Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 million nayo installment 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Shalom, shalom. Hallelujah. Mũtigaikare mwĩrigĩtwo. No ndĩrenda kũina rũgĩ rugaga. Mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo, mũtigaikare mwĩrigĩtwo thĩinĩ wa ciĩranĩro njerũ. Ũkĩrai mwĩthagathage gũikara na ũtheru, tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu, tigai mathangania mothe ngoro-inĩ cianyu. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai. Ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, ndamũthaitha mwĩmenyerere, mũikarage ũtheru-inĩ, rũmagiai ciĩranĩro, mũgĩe na hinya wa irathimo, tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũka kwa Mwathani, tondũ mũthenya wĩ hakuhĩ wa gũka kwa Mwathani. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai, tũkamwona ũthiũ kwa ũthiũ. Jesu mũrũ wa Ngai. Nĩtũikarage twĩiguĩte, nĩtũikarage twĩiguĩte, nĩtũikarage twĩiguĩte, nĩtũikarage twĩiguĩte. Tũrĩ ciana cia mũthenya twĩyohe gako ka wĩtĩkio o hamwe na wendani kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtukũ kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtukũ Jesu. Jesu mũrũ wa Ngai Jesu, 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 Jesu mũrũ wa Ngai Jesu, Jesu, tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai tukamwona. Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai Oh, Jesu, Jesu mũrũ wa Ngai tukamwona. Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Mwana wa Ngai, Jesu Emmanuel, mũrũ wa Ngai Emmanuel, Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Jesu mũrũ wa Ngai Jesu, Jesu witu, Jesu mũrũ wa Ngai witu, tukamwona. Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai Tukamwona ũthiũ kwa ũthiũ Jesu mũrũ wa Ngai. Mwathani nä tå ragå nä tå ragå ngatho nä tandå wa wega waku nä tandå wa ũtugi waku nä tandå wa mũthenya wa ũmũthĩ nowe mwathani ũharĩrĩirie na ũkaũbanga nĩgetha ũtũtungatĩre nĩgetha ũtũthamakĩre nĩgetha ũtwarĩrie nĩgetha wĩke maũndũ mega kũrĩ andũ mũthamaki maratwĩrorera maratũthikĩrĩria mũthamaki marathiĩ na mbere gũkũra kĩwĩtĩkio nĩ tũmenye mũthamaki kĩrĩa gĩgũkenagia nĩ wĩtĩkio na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgũkenia hatarĩ na wĩtĩkio nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũroka kũigua kiugo gĩaku maandĩko maku matũraga atĩ kiugo gĩaku mũthamaki nĩkĩo kĩrehaga wĩtĩkio na nĩtũmenya mũthamaki kiugo gĩkĩ nĩgĩgũtũhe wĩtĩkio kwĩna mũndũ mũthamaki maracenjia nĩtũmenya mũthamaki kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kwĩna andũ marahona kwĩna andũ mũthamaki marambarario kuma level ĩno nginya level ĩrĩa ĩngĩ magongona mothe moru mũthamaki manathamaka matikwaria rĩngĩ wega waku mũthamaki nĩguo ũrauta wĩra ũtugu waku mũthamaki nĩguo ũrauta wĩra ũhotani waku mũthamaki nĩguo ũronekana twandĩkĩra favor na ũhotani waku nĩgetha mũthamaki nĩ ũgũtũhũthĩra nĩgetha mũthamaki nĩ ũgwĩtĩkĩra kwaria thĩinĩ witũ mwathani nĩgetha nĩ ũkũhũthĩra tũnua twitũ twarie meciria maku na uge waku Jehova twacenjia rĩera rĩrĩ twakania mwaki waku twatangatha ũhoti waku mũthamaki twarehe rungu rwa magũrũ maitũ mahinya mothe ma ngoma mũthamaki mothe morĩa moru twatangatha matingĩthamaka we mũthamaki nĩ wathamaka thĩinĩ wa gũkũ studio no mũthamaki nĩwe rĩu ũraruta wĩra Jehova kwĩna andũ makinyĩte mũthia kwĩna andũ mũthamaki maretĩkĩria andũ marwarĩte kwĩna andũ mũthamaki maretĩkĩria andũ meretwo nĩ megũkua na mũthamaki we nĩ wacenjagia gĩkuũ we mũthamaki nĩ ũgarũranagia gĩkuũ nĩ tũgũtĩĩte nĩ tũkwendete gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ mũthamaki ũhotanaga tawe nĩ tũrakwambararia nĩ tandũ ũrĩa ũgwĩka kiugo gĩkĩ mũthamaki kĩna hinya gĩkĩ mũthamaki gĩcenjagia kũrĩa gũtangĩcenjeka gĩkagarũra kũrĩa mũthamaki kũroneka kũmĩte na nĩ twĩtĩkia kiugo gĩaku nĩ nyundo na kiugo gĩaku mũthamaki nĩ mwaki nĩ gĩgũcina kĩrĩa gĩothe kĩũru na mũthamaki hinya waku wonekane na ũtugu waku nĩtwakwerekereria nĩgetha wĩke ũrĩa mũthamaki kwagĩrĩire thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ kuma Kenya ona nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ hau kiumia kĩgima kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Aramithi ya last week koguo tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you so much. Mũthĩ arĩ tarĩki 22 June 2023 na kũririkana ĩkorwo ndũbairĩte returns onokorwo ndirĩ mũrĩhe nĩ thirikari kuga ũguo akorwo ndũbairĩte returns thikũ no irakuhĩrĩria gũthira nĩ wega tũkũririkane tondũ na ũrĩa mũhonoku no ũrabairwo returns. Mũndũ wangĩ ũnjĩraga ona tũrĩ ahonoku Yes. ndũngĩmahĩtũka ndũngĩma assume Nĩguo. Ndĩciona makanitha nĩ marabairwo returns. Yes. Tondũ makĩrĩ na pin. Yeah, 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 yeah. Koguo andũ matikariganĩrwo nĩ hau nĩ handũ ha bata mũno na handũ hau wega ndwamenyire Ĩĩ. tondũ wa kũririkania nĩ kwĩ mũndũ wĩkaga ũndũ tondũ ndararirikana kana ndoĩ kana ĩ tondũ tugaga na ũmenye igoti nĩ rĩkuohaga nĩ ũndũ wa ignorance. Kwanja handũ hakinya nĩ kũruta rĩ Ĩĩ. nawe mũndũ endaga ho mũno we Auga ndoi. Ndariganĩire. Ĩĩ. Rĩu koguo karibuni sana, thank you mũno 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 makĩria kũrĩ arĩa maingĩrĩte, akina Jacqueline Njiro, Gladys Maina, Wangũi Ndung'u R, mũndũ gwĩtwo na J Jane Waweru, Lydia Mwangi, mũndũ gwĩtwo Harun Kamau, Sifira Blessings, Ann Kahiga, Florence Kimani, Jerry Jesh, mũndũ gwĩtwo Eunice Chege, Ann Wanarua, thank you Eliza Wanarumoro, Mũndũ Regina David, Patience Mboro, Lucy Ngena, Elijah Muriuki, Nene Karen, Billionaire, Rose Wainaina, Heaven Sounds, mũndũ gwĩtwo Penina Benjamin, Ezekiel Ndongo, Mary Ndathe, Jane Murungi, mũndũ gwĩtwo Mary Mwethera, asante sana Favorite Kubai, asante wĩ kũrĩa Meru, Kajiado ndakora Ann Muthoni, Ruiru ndakora Esther Kamande, Sydney ndakora Highly Favored, Shix Kapianga ndakuona, thengiũ mũno makĩria wa Mwĩ Rainbag wĩ gũkũ, Shiko Sistine Maleki Hanan wĩ gũkũ Ann K, mũndũ gwĩtwo Scholar W Nguju, asante sana Jenny ndakuona Baghdad, tugakora Monica Blessed, Beatrice Marango nake gũkũ, Beura ndakuona John Mashari, asante mũndũ gwĩtwo Pati Angela Mwangi wĩ kũrĩa Syokimau, asante sana. Sarah Ndung'u Gaf, thank you ndakuona nawe, thank you muno. Grace Gaps Njogona ndakuona gũkũ mwena Penny na Benjamin, asanteni sana. Gladys ya Gatarugai, Janet Ndung'u ko Germany na andũ a Switzerland nĩ maranegena mũno tũcokete kũmageithia. Karen wĩ Switzerland, please geithĩka na ũngeithĩrie arata anyu hau me Sweden, asanteni sana. Margaret thank you wĩ kũrĩa Thika. Gladys Watari asante sana. Jerry Jesh ndakuona kũrĩa US. Marurui ndakora Liz Ng'ang'a, Veronica Njoroge ndakuona, Lydia Favor, kina Tabe Wangoi, thank you so much. Na ndona mũrĩ aingĩ mũno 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 mũgana ũingĩ mũingĩ, na ndĩreciria mburu ũmũthĩ he kaũndũ ĩraria. Nĩ yanũtwo na ihenya. Ndarigwo nĩ kĩrĩa gũtuĩkĩra nginya hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ gũtirĩ ũtagwo Ĩĩ. tũrekwo atĩ kĩrĩa Ũngĩrora nginya cati nĩ irakuanĩrĩria mũno. nĩ ikwanĩrĩirie actually. Rĩu ũndũ ũcio Kwĩ andũ marakenio nĩ hau mũno. Mburu he ũndũ ĩrenda kuga ũmũthĩ. No mekwanja mburu na mene ya heaven. Wow. Ĩrũgamĩrĩire heaven, ĩrũgamĩrĩire grace. Ĩĩ. Na root meaning ya mburu na kĩhibirania rĩ nĩ mũrũthi. Wow. Ĩĩ. Kwanja rĩu hau ha heaven wahota kuona open heaven. Simon wĩ kũrĩa Tasia, thank you so much. Na Charity ndakuona wĩ kũrĩa Ruiru, Dallas Liz asante, na Dubai mũndũ gwĩtwo Mary Mwĩkida kora Mso na arĩa angĩ othe maratwĩrorera, karibuni sana. Nginya andũ a Naikuru ndona kina Mary, asanteni sana. God bless you so much Gladwell na kina Mpole, karibuni sana nigetha muthenya wa umuthi tukorwo tukigwa kiugo mbere ndaya kamũiria ngaribicĩte Reverend officially. Nĩ wega gũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe kuma Kenya ona nja wa bũrũri, asanteni sana. Bethel Gardens ndĩreciria nĩ ũhoro tũramiugĩra tondũ ndĩreciria nĩ kũinĩkĩrĩria ĩrainĩkĩrĩra biũ, hatingĩaga tũnyamũ twĩrĩ ũguo kana hihi tũtatũ tũtigarĩte. Koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda Bethel Gardens na nĩ ũramĩnyotagĩra no ũgakora hihi ndũrebangĩte wega, wĩna 200,000 nĩ ũkũhota kũigĩrĩra deposit. Bethel Gardens ĩ harĩa Gĩtengera. Mũndũ ũĩ CBD ya Gĩtengera wega, kuma CBD ya Gĩtengera gũkinya mũgũnda-inĩ ona ĩkorwo nĩ ũrathiĩ kahora atĩa ndũngĩkĩria ndagĩka 10. Koguo it's about 10 minutes or less depending na speed yaku kuma highway-inĩ o ĩyo ya Gĩtengera gũikũrũka ũguo wĩ harĩa Ola ũingĩre ndagĩka 6 ũkinyĩre mũgũnda, ũramba ũkahĩtũka Quickmart supermarket na arabu Gĩtengera gũtirĩ bengi gũtarĩ bengi ciothe makambuni mothe, ndigwĩciria he wabici thaa ici itaingĩrĩte kũrĩa Gĩtengera na ihũthĩtie mũthiĩre wakuo nĩ expressway. Ũguo kũingĩra Gĩtengera kũhanĩte mũciĩ mũnene nĩ ũndũ wa expressway, tondũ wauma expressway ngwĩciria kũingĩra Gĩtengera ndũranina ndagĩka 10 wĩ wauma expressway, tondũ no kũingĩra harĩa ũthiĩ wĩyunĩre harĩa Athi River, then hiyo inakuwa mzuri. Mũgũnda wa Bethel Gardens Kitengela, oho no wega kuga mburoti ici nĩ cia 50 by 100 in size, tũrendia ciringi 1,000,000 cash na mweri ũmwe ũrĩhe na mweri ũmwe cash, na ndũkariganĩrwo atĩ haha mwakĩre ũrĩa wakĩtwo area ĩno ũkĩambata gũkinya harĩa nyũmba-inĩ kana harĩa tũrakĩendia, ngwĩciria nĩ ũgũkorwo already wĩna design meciria-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, tondũ ũgũthiĩ ũkĩroraga iria ingĩ ũrĩa ciakĩtwo, tondũ kwĩna mĩakĩre mĩnene na mĩega ĩtongoretio nĩ nyũmba cia bungalow, maisonette na ingĩ we ciakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu cia kambuni itiganĩte ona andũ kĩũmbe arĩa makĩte itũra rĩrĩ. Na ngĩkwĩra ũhoro wa Acacia Premier Gateway, Acacia Premier Villas, Osoit Gardens, Baraka Gardens, gatagatĩ ka estate iria ciothe cihumbĩte riri itũra rĩrĩ rĩgatuĩka the face of Kitengela. Ngwĩciria ndigũkorwo ngĩhĩtia, akorwo nĩ cukuru ũkwenda mwana waku athiĩ, kwĩna Acacia Crest Academy, Oloika International School, The Bruce School. Nĩ mamwe ma gatagatĩ ka macukuru marĩa marĩ itũra rĩrĩ, Senior Chief Mutunkei Primary School, na toro ũguo na kanitha cia Rĩteraini Catholic Diocese, ACK Diocese, Rĩrĩni-inĩ no Free Pentecostal Church, AIC Oloika cia Rĩteraini. Koguo kanitha, cukuru and everything. Ũkiumĩra ĩyo ona petrol station, supermarket ĩyo hau mbere. Ngwĩciria we kũingĩra Gĩtengera taũni rĩ, no anga hihi ũrabatara tũũndũ tũngĩ twa kũingĩra taũni, but all the same maũndũ mothe me lane-inĩ ĩyo yothe. Ũndũ ũgũgũkenia nĩ atĩ we ũragũra na installment 1.1 million nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũruta deposit ya 200,000, icio ingĩ tũgũtware o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nona we ũracagũra handũ ũngĩaka mũciĩ wa retire, we ũracagũra handũ ũngĩaka mũciĩ handũ hega hena maĩ na thitima, this is the place to be. Na ndũkariganĩrwo atĩ thaa ici gwaka to gwaka. Ĩĩ, he kanyũmba ũngĩũka ũthogothanie itũra rĩrĩ ũingatwo piũ. Ĩĩ, koguo no wega ũke ũrore kĩrĩa kĩrakwo nĩgetha wake nyũmba ĩtangĩcambithia iria ingĩ, nyũmba woka gũcemania na itonga iria ingĩ, koguo ũka wake kĩndũ kĩhana o gĩtonga. This is the face of Kitengela, na koguo nĩ ngwenda ũke inbox ngũikĩrie mabu itigarĩte plot around 2 or 3 0798 008 008 0798 008 008. Koguo wenda handũ ha gwaka, handũ accessible gũthiĩ Nairobi. By the way, kuma Gĩtengera kũingĩra Nairobi mama wendire kũnina ndagĩka 20. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ waingĩra expressway rĩ, wakĩingĩra taũni. Nĩ ma. By the way, kũingĩra tu expressway no waingĩra taũni. Wĩ taũni. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩguo mũciĩ wa Gĩtengera. Ndikana ndũracera Gĩtengera. Ĩni nĩ njerete nĩkorwo tũthiĩte nawe no nĩtũgũthiĩ hĩndĩ ĩmwe nawe. Tũthiĩ nĩgetha rĩrĩ akorwo nĩ nyama ĩrĩa njega. Hena handũ tũngĩrĩa nyama kwanja nĩ ũkĩĩ nyama na tungatĩri. Ũtarĩ ĩĩ nyama na tungatĩri. Nyama na tungatĩri nĩ itũroraga wega. Rĩu ona mahĩtia marĩa meho nĩ atĩ nyama ciothe iroretio kĩrabu. Niĩ ũndũ ũcio nĩguo ndĩramaka. Na nĩguo batara. Nĩ kũrĩ nyama itarĩ kĩrabu? Kũndũ ndonete no kĩnamba. Mũkawa ndakorire mbucĩrĩ ndatwarĩte andũ aya ngĩkora chef nĩwe bishop. I mean, chef nĩ bishop. Ĩĩ. Wow. Tiga kũu na haha Kiambu Road nĩ harĩ. By the way, haha Garden Estate nĩ harĩ. Ehe. Ĩtagwo atĩa? Woima kwa Njagĩ. Tona Njagĩ by the way nĩ aikarĩtie ũngĩenda kũrĩa kanyama ka ngũkũ eke. Woima kwa Njagĩ, hau mbere he handũ ndiririkana hetagwo The K, onao matirĩ kĩrabu. Nyama theri na nĩ mũkawa. Hega mũno kwanja me nyama njega mũno. Ĩĩ, ndiririkana hetagwo The K, but nĩ harĩ. No ti nyingĩ. Nyama nyingĩ ciĩ kĩrabu. Atĩ andũ honoku matirĩaga nyama. Rĩu ũkoraga rĩu matũkĩria wara tũgatũmana. Cigakĩgĩrwo. Na nĩ ngwenda by the way investors mecirie ũhoro ũcio. By the way, by the way. Ũgĩũka ta haha bypass, ta hau bypass ũngĩiga rĩ. Ciana na atumia makiuma kanitha rĩ. No ũtangĩkarĩa choma. Nĩkĩ kwanja mũtecirĩtie ũhoro ũcio? Rĩu kũrĩa kũngĩ andũ marĩa mehithĩte. Na mena marĩa hau ũkĩrĩa. Thĩna rĩ reke ngwĩre no ũhũrwo mbara. Competitors makerehe thĩna ĩ. Gũkũ gũtirĩ nyama ĩtarendio handũ hatarĩ njohi. Nĩkĩ wĩ? Ĩĩ, nĩ woka gũthũkia biacara. Ĩĩ. Na rĩu nĩ kũrĩa kũngĩ mũndũ arĩa ehithĩte. Ĩĩ, kwanja. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩũka wĩtie na jirani haha eke atĩrĩ. No ikare hana korwo ũrĩa wĩ haha etĩtie kĩrĩa we. Ĩĩ, ũcio nĩguo thĩna. Eka atĩ. Rĩu investors he biacara ĩramũra o ũguo. Ũguo mũbatara. Kwanja ũngĩhingũra joint nyingĩ. Nĩ ũkũmũha ũgathiĩ ũkahingũra branch Nyĩrĩ, ũkahingũra Mombatha, wanyita Christian. Kwisha. Anyway, karibuni sana nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa kiugo. Na thank you kũrĩ arĩa ma-subscribe-ĩte na arĩa ma-join-ĩte. Akorwo ndũ-subscribe-ĩte, make sure nĩ wa-subscribe, na akorwo ndũ-join-ĩte, make sure nĩ wa-join. Tũcoke tũririkane andũ a diaspora na kuma kana andũ othe a nja wa bũrũri arĩa me Kenya. Twĩna andũ aingĩ mũno arata aitũ matwĩroragĩra me nja wa bũrũri me gũkũ, mageithĩke mũno na marĩ gũkũ. Marĩ me gũkũ aingĩ mũno. Ĩĩ. Nasalimike sana. Ĩĩ, mageithĩke mũno. Nĩguo. Yes. Yes. Karibu sana. Thank you mũno barothi. Niĩ ndoka ndĩ na thayũ. Nĩguo. Na nĩ ngenete nĩ Ngai. Yes. No no ndĩrarakarĩte ira. Rĩngĩ. Rĩngĩ. Na gĩkĩ kĩrĩa ndakarĩtie, he mũtumia rĩu ma nĩ ũrakario nĩ ngoma. Ĩĩ. Rĩu mũtumia na wĩra mwega mũno na nĩ arokire nĩ wega tondũ nĩ arahũrire thimũ na aroka no nĩ ndĩraiguĩte ndakarĩte. Mũtumia ena wĩra, araiga wĩra nginya biacara njega mũno. No hĩndĩ ĩrĩa makastoma moka rĩ, atĩ anyitagwo nĩ toro. Customer matarĩ ho ndangĩcũnga. Arahĩtio nĩ customer no ũrĩa ũkĩte kũgũra. Maumanĩte ũguo akakoma. Aonetwo nĩ customer na angĩigua. Atĩ arĩũkĩra customer athiĩ. Customer akorwo ndarenda kũnyenderia na agĩtigwo akomete. Ũguo nĩguo aninaga biacara. Gĩtoro kĩmũnyitaga ndamenya akiumaga kũ. Hĩndĩ ĩrĩa customer cioka, hĩndĩ ĩrĩa customer itarĩ kuo ndangĩcũnga. Ona ũũ nĩ customer producer agacũnga na ndũĩ ũrĩa acũngaga aingagwo nĩ toro tondũ macemania na mũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ũgũtũra ndũgatherema kĩwĩra nĩ ũkuona rĩu gawĩra ndũgatherema. Rĩu anyitagwo nĩ gĩtoro makacoma moka ona mangĩara raini hau egũkũmona okorwo nĩ ithaa rĩu ndiguĩte ndakarĩte. Nĩguo kwanja ta thaa ici maraga. Na igaga mbeca. Ũrĩa wonekana ũcũnge rĩ, ũgũcoka ũikare atĩa? Rĩu nĩkĩo nĩ arakarĩte kĩndũ kĩu kĩrĩa ndakarĩte borothi rĩ nĩ mũtumia ũngĩ mwaji maji mũtumia ũmwe ena masters athomete piũ no mũndũ wothe okorwo nĩwe mũrutithania wĩra, muge nĩ mũkũiga wĩra kana mũkũiga kambuni kana okorwo nĩ mũgũteithania kana nĩ ũkũmũteithia, ũkoragwo na injini ũtukũ ĩgakũhũra ĩgakũra mũndũ ũcio mũtikarute wĩra nake. Ĩĩ, waruta ĩgakũra tiga ũguo maruta wĩra nake nĩ tũgũra nginya mwana waku ũgetigĩra kamũruti kũruta wĩra nawe. Ũguo nĩguo aga wĩra na nĩ mũthomo mũndũ wothe marutithania wĩra nake nĩ kũhũrwo ahũragwo kana akanjia kwarĩrio nginya mũthenya. Ĩĩ, rĩu ũcoke ũnjie ndingĩrakara nĩkĩo toka kwaria ũhoro wa wĩtĩkio nĩgetha tũmenyithie andũ ũhoro wa kũrũgama na wĩtĩkio nĩ tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩga barothi ta mũndũ wothe ũragoma na wĩtĩkio tondũ warũgama na wĩtĩkio mũndũ mahanĩka kwĩ andũ makoretwo makĩngenia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrutana ũhoro wa wĩtĩkio rĩ magetĩkĩria andũ ao, magetĩkĩria their sisters. Angĩkorwo he mũndũ ũrangenia nĩ mũthuri ũmwe, ĩ mũthuri nĩ angenirie kai ĩno menya aretĩkĩirie sister yake. Sister yake ndararagia na ndaraiguaga na nĩ operation ya tumor arekirwo ĩra disappear na nĩ kũmwĩtĩkĩria tu. By the way, ũmũthĩ testimony ndĩ nacio baruthi, andũ metĩkĩrie aciari o mena diabetes igathira, andũ metĩkĩrie aciari o mena mĩrimũ ya arthritis igathira, kũmetĩkĩrie tu ũguo. Na ũmũthĩ bũrũri nĩ ngwenda tũrikarikĩre nĩgetha tuone ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrĩkie mĩthemba ĩrĩa twakinyirie harĩa 10. Ĩĩ. Tũkĩthoma tu wa mbere atĩ no ũkorwo wĩna wĩtĩkio no ũparetĩre level ya no faith. Na ndĩrenda twambe tũrĩe foundation tũtanathikĩria maũndũ marĩa twenda gũthikĩria haha. Tũthome John 20. John 20. Yes, Johana 20 ke twenje mũhari wa 25 tũrĩ gũcũthĩria harĩa tũkinyire tuone hitho ya wĩtĩkio nĩ kĩ na tũgire bũrũthi no ĩkorwo na maũndũ maya mangĩ mothe no ũtarĩ na wĩtĩkio ndũngĩhota gũkenia Ngai. So koguo wĩtĩkio nĩ wa bata mũno na toro ũguo wĩtĩkio nĩ ũtũmaga nginya maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere, nginya biacara ithereme, ihiko irũgame. Wĩtĩkio, Johana 20 mũhari wa 25. 25. Yes. We banze we. Pork center ni mingi Thika. Nani akule pork? Haya. Johana. Rĩu me hakuhĩ nginya ũkora nginya kwĩna gwa thamaki. Ndĩreciria in fact ndĩrauga wega no bado. Mbere ũguo uga nĩ ma no bado. 25. Tondũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuonete Mwathani. No we akĩmera atĩrĩrĩ, itonete irema cia mĩcumarĩ moko-inĩ make. Ũyũ nĩ Thomas. Arutwo moka mamwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tuona Mwathani na nĩ ma nĩ Mwathani. Thomas athiĩte cuguri ndiũĩ athiĩte kũ no menya nĩ Jesu arĩkia gũkua arabu rĩ wiki ĩyo rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kĩ ũguo no rĩu rĩ Jesu akĩriũka. Thomas ndetĩkĩtie ũrĩa arĩ tũngĩra wĩtĩkio kĩ ũigua kiugo ũgetĩkia kiugo kĩu Jesu nĩ ugĩte ndũkiugaga tondũ ageka atĩa no Thomas ndetĩkirie ũguo. Haya, Thomas mena meeting ya fellowship rĩ we thiĩte gũcuguri ciake na tũthiĩ kana ena mũtumia no menya etagwo mahatha tondũ athiĩ gwĩ brother wenge ya mahatha tũthiĩ kũrĩa athire no arĩ cuguri cia ciake. Jesu agĩũka ndarĩ kuo. Arutwo moka makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu uma gũkũ nĩ twamuona. Thomas akĩmera atĩa? Tũigĩrĩre Thomas emerire. Tondũ wega andũ mathikĩrĩtwo mahũthagĩra rĩtwa Thomas na ga statement kanini no matingĩhota gũtarĩria Thomas ũyũ magwetaga nĩ ũrĩkũ na nĩkĩ ekire. Atĩ tondũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuonete Mwathani. Ĩĩ, nĩ twamuona. No we akĩmera atĩrĩrĩ, itonete irema cia mĩcumarĩ moko-inĩ make na ndonyie kĩara gĩakwa hau irema-inĩ cia mĩcumarĩ na njoke ndonyie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩtĩkia ũhoro ũcio. Niĩ ndĩ Thomas ndirenda wĩira. Niĩ ndikwenda kwĩrwo. Niĩ ndĩrenda kwĩyonera. Ũmenye wĩtĩkio ti kuona. Wĩtĩkio nĩ kũigua. Wĩtĩkio umanaga na kũigua, koguo waigua ũgetĩkia. Bũrũri ndakwĩra ũmũthĩ biacara rũciũ nĩ ũkaiga makacoma nĩ magoka ũgetĩkia ũguo. Bũrũri tũkwĩra ũmũthĩ atĩ nĩ warathimwo gũtirĩ mũndũ ũgĩkoraga ũgetĩkia ũguo atĩ ona mangĩita maĩ hau nja ndũgwĩkwo ũndũ ũgetĩkia ũguo. Thomas nĩ erwo no ndanetĩkia auga niĩ no nginya hutie na ndĩyonere nginya irĩma nĩ ndonire agĩthecwo reke nyone irĩma icio. Ĩĩ, arabu ũgwĩthiĩ atĩa? Thutha wa kiumia kĩmwe arutwo ake marĩ nyũmba rĩ marĩ nyũmba rĩngĩ Thutha wa kiumia kĩmwe, ehe. Na Toma arĩ hamwe nao ona gũtuĩka mĩrango yarĩ mĩhinge rĩ. Rĩu Toma rĩ akĩona fellowship we ndĩratĩra mũno ndikũmĩtĩra rĩngĩ tondũ ndatĩra nĩguo kũrokwo reke njikare nyone gũgĩũkwo na agĩikara. Ona gũtuĩka mĩrango yarĩ mĩhinge rĩ, Ehe. Jesu agĩũka. Eh, mĩrango yarĩ Mĩhinge. Hau nĩho hangĩ kũu nĩ kũhunjia hunjia tiga kũrutana ũhoro wa wĩtĩkio rĩu nĩngĩahunjia hau. Ĩĩ. No rĩu to kũhunjia nĩ hunjia hau. Ehe, yarĩ mĩhinge no akĩingĩ so koguo ndũngĩhingĩra mwathani mĩrango. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ no aingĩre. Ĩĩ. Na koguo no wega bũrũri ona arĩa marathikĩrĩria maraigua hihi mũrango to hingĩtwo. Ĩĩ. Mwathani no aingĩre gwĩ kũhinge. Ehe. Jesu agĩũka Yes. akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao. Ĩĩ, koguo no aingĩre gwĩ kũhinge arũgama kũ gatagatĩ tondũ nĩho hake. Ĩĩ. Ehe. Akiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gĩai na thayũ. Gĩai na thayũ. Ehe. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩrĩ, Eh, naiguaga ũrĩa Toma aragia. Okire ndaire, okire na message ya Toma. Toma wĩha, ũka. Toma, we Toma. Ehe. tonyia kĩara gĩaku haha. Eh, Toma ugĩte atĩa? Niĩ itangĩtonyi. Koguo Jesu nĩ aiguaga, o ugire no ũrenda gũtonyia kĩara ũka, rehe kĩara kĩu. Ehe. Rora moko makwa. Rora nginya moko kwĩna arama. Tambũrũkia guoko gwaku ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa. Ikie nginya haha hena irima rĩ harĩa ndathecirwo. Ikia ho. Ĩĩ. Ehe. Tiga kũgĩa na nganja. Tiga kũgĩa na nganja. Ehe. Ĩtĩkia. Atĩ? Ĩtĩkia. That's it. Toma, tiga kũgĩa na nganja ĩtĩkie. Na ndoka kũrĩ andũ arĩa maratũrorera haha tũkĩanjĩrĩria ũhoro wa kũmenya hitho ya wĩtĩkio na level ici 10 cia wĩtĩkio. Tiga kũgĩa na nganja ĩtĩkia nĩ ũkũhika. Tiga kũgĩa na nganja ĩtĩkia nĩ ũkwandĩkwo wĩra. Tiga kũgĩa na nganja ĩtĩkia nĩ ũkũheo promotion. He sister wanyandĩkĩra testimony haha atĩ athikĩrĩirie kiugo gĩkĩ na agĩtĩkia. In fact tũkahoya mahoya ma Monday, twahoire mahoya very serious twĩ live na na ndokaga gũbundithia no tũkĩingĩra mahoya very serious atĩ etĩkĩririe atĩ ndaugire mũthenya ũyũ ũngĩ no nginya ume na kĩama. Mũthenya ũngĩ boss amwĩtire akĩmũhe promotion na akĩmuongerera mũcara. Ĩtĩkia tiga kũgĩa na nganja onawe no gũthiĩ mũrĩmo. Ĩtĩkia tiga kũgĩa na nganja nĩ ũgwaka. Ta cokera hau part ĩyo rĩngĩ tananjĩrĩria. Ehe. Atĩ agĩcoka akĩra Toma atĩrĩrĩ. Akĩra Toma atĩrĩrĩ. Tonyia kĩara Na nĩ kwĩna gĩakwa. Toma ingĩ tũrera haha. Ĩĩ. Eh, atĩ niĩ bũrũri no mũgĩtirwo mũkiuga hau no nyonire. Ĩĩ. Eh, no nyonire. Ndĩtĩkagia itone. Aha! Ũranjia njĩtĩkĩtie cancer nĩ atĩ no nyonire kĩara kĩu nĩ gĩeka atĩ. By the way, he mũndũ ũrangenirie mũno. Thank you sister. Ũraumĩte tũthikagĩria from Canada. Toe nake ira kũrĩa kanitha-inĩ aroka. Na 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 aranjĩrire testimony ĩrangenia mũno mũthuri wake. Mũthuri mũkĩtũ magĩtũrũmĩra mũno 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 mũno. Na na agetĩkia hinya wa kĩrĩa mũndũ araria. Atĩ kĩara gĩake gĩbutha kĩa mũthuri. Gĩbutha na akĩigua atĩ hinya wa kwaria. Rĩu mũthuri atũragarageria kĩaria kĩara gĩakwa ti gĩbuthu. Kĩara gĩakwa ti gĩbuthu. O ũguo we kĩara ndũrĩ mũbuthu we. Ĩĩ. Ĩgũmenya kũrĩa ĩkora nĩ ũbuthu nĩ ũrathirire. Rĩu era mũtumia nona. We ithe ndiarĩirie kĩara, aragĩria maũndũ maku ndarĩirie kĩara. Nĩ mũthuri kwanjĩrĩra. Atĩ ũguo ndaingire kĩara, arĩrie nginya ciana, arie maũndũ. Mũtumia angĩoka kaũndũ gaku gatarĩ kũhotwo. Ririkana kĩara gĩakwa ndakĩarĩirie. Thĩna nĩ ũmwe, no wende gwĩka ũguo na wĩtĩkio, Eh. no andũ arĩa makũrigicĩirie makorwo ti etĩkia. Mũndũ akũra gatheka. Rĩu ũrakeria kũrũkire tondũ rĩrĩ. Wĩciragia mũndũ ahonaga ũguo. Andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Please mathikĩrĩrie kiugo gĩkĩ tũrathoma ithuothe. Tondũ reke ngwĩre kwa gwĩ topic nditũ. Na topic waguo nĩ kũrũmĩrĩra mwĩroreri. Nĩ ũndũ ya gwĩtĩkia. Wĩtĩkie barũthi? Tondũ ndĩkĩigua andũ wĩtĩkio ũngĩ ndĩkĩigua andũ makiuga ta wa ũrimũ, nĩ Yes. kũwĩtĩkia tarĩ ũrimũ. Yes. Tondũ rĩrĩ, amwe andũ arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa society, he maũndũ ũngĩka mone ta wagũrũkire. Ĩ warie kĩũndũ marigwo warie kĩwe. Ĩĩ. Ĩ. O maretha mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, nawe ũka kũmera tigai kũmaka. Kũnjĩtigwo atĩ nĩ mũhonu. Ririkana he hĩndĩ Paul makagia rĩ, aheanaga gĩathĩ, yarĩ Sunday ya gĩathĩ, na nĩ acereirwo, kwanja endaga kũhunjia atĩ nĩgetha ainũke. Nĩ imagine Paul makĩmũnengera ibada, makĩmũnengera mic, Ĩĩ. Sunday ahunjie. Kwanja kwarĩ Sunday. Kĩhunjia, anĩ nĩ mathaa, tuge nĩ ta mathaa ma thaa thita, kĩhunjia, kĩhunjia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, kĩhunjia nginya thaa igĩrĩ, Ĩĩ. thaa thita cia ũtukũ, Paul harĩa pulpit-inĩ na ũrahunjia. Na egũka ahunjie ainũke. Ũngĩarĩ kanitha ya Paul, kwanja kwa ndũrenda gũikara ũngĩuma tene. Ĩĩ, gĩtiathiraga. Rĩu rĩ, brother ũmwe wetagwo Eutychus rĩ, Ĩĩ. rĩu nĩ endaga kũigua kiugo. No rĩrĩ gwenda tu, akiona rĩu nĩgetha njigue kiugo gĩkĩ ndigakome reke thiĩ ndirica-inĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ ndirica nĩgetha ahũrwo nĩ kaheho harĩa ndirica. Ndirica-inĩ. Agĩthiĩ agĩikara ndirica. Ĩĩ. Koguo agĩikara ndirica ũguo, eka rĩu nĩ arahũrwo nĩ kaheho na nĩ arai. Brother ĩkĩriganĩrwo gĩcũnga. Na ĩ ngoroba ya kau. Ke brother harũrũke thĩ. Akĩgwa na agĩkua. Hĩndĩ ya gĩathĩ. Ĩĩ. Magakorwo makĩona, Paul ahunjĩtie harĩa kĩhunjio. Nĩ akua brother. Ndarĩ ho. Ti kũrũgamia mitha. Kai. Agĩikũrũka, agĩikũrũka nginya thĩ akĩmera ti mũkuo. Paul akĩamba gũtiga kĩhunjio. Ĩĩ, na memerire atĩ atĩ ti mũkuo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ mũkuo, no mera ti mũkuo. Nĩ mũkuo no mera ti mũkuo. Athire agĩikũrũka thĩ, mũti mũkuo, agĩikũrũka thĩ, akĩambata nake. Rĩu nĩguo tũreta wĩtĩkio. Aya andũ othe maruga nĩ mũkuo, no weragwo ti mũkuo. Ruga biacara nĩ thiru, no uga ti thiru. Kĩhiko gĩtingĩrũgama, no uga nĩ gĩkũrũgama. Ciana cigĩthoma, no uga nĩ irathoma. Ĩtĩkia, tiga nganja. Thomas erirwo atĩa? Thomas okere hau, Thomas erirwo atĩa? Na nĩkũ kwĩ andũ maretĩkia wethete visa mĩaka ta ĩtano kana green card. Na nyonaga nginya mũndũ ũrĩa marĩ na Elijah harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ, onake ngwĩciria nĩ abundithagio wĩtĩkio. Ũrĩa wa gatu, ũrĩa wa gatu. Ĩni, nĩ abundithagio wĩtĩkio. Ĩni. Ngĩririkana story ĩyo wega rĩ, nĩ abundithagio wĩtĩkio. Ũcio nĩ wĩtĩkio. Kwanja atĩ thiĩ ũrore na hatirĩ. Rĩa mbere rĩake rĩrĩa nĩ harabatara wĩtĩkio. Tondũ he gũthũthũra rĩa kana, hatirĩ. No menye brother ĩyo ndĩahoyaga, no egũnyite ũguo, ũrĩa ũhoyaga nĩ Elijah. Bible ndugĩte nĩ ahoyaga. Ĩyo yarĩ ya gũtũmwo. No yarĩ kĩrathi. Actually yarĩ kĩrathi kĩa wĩtĩkio. Tondũ gũtũmwo kũu guothe nĩ gũkinya rĩa gatano uge, gũtirĩ. Tũtigane na ũndũ ũyũ, reke tũgarũrũke. Wata kũrigwo karĩge kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrathekirie andũ mũthenya ira mũtumia ũraenji njerũ ndĩatiga nĩ athikĩrĩria. Anjia atĩrĩ, rĩu thaa ici niĩ I wish korwo no hote gũthiĩ. Tondũ nĩ ingĩũka nginya miracle service ĩno. No ndingĩhota nginya gũthiĩ, ndingĩũkĩra nginya harĩa ndĩ. Mwĩrĩ wakwa wĩna ruo na ndirahota nginya gũthiĩ. Ndĩramũria atĩ ũrenda atĩa? Ndĩrandĩka message, ona message ona ĩ haha. Ndĩramwandĩkĩra, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũrenda gũthiĩ? Thiĩ. Akorwo gũthiĩ njia gũthiĩ. Ũguo tu nĩ ndĩreka atĩa? Ndĩikara ngiri wanyandĩkĩra. He nyanjirie gũthiĩ ruo, wanjĩra ũguo ruo rũthirire na ndanjia gũthiĩ. Ona gũkĩendete gũka. Ndamũria ũrenda gũthiĩ? A nĩ message ĩgũkũ nĩ tuma haha. Ũrenda gũthiĩ? Ndũthiĩ. Ti ũguo nĩ ti ũrenda. Wĩna ruo mwĩrĩ ndũhana nginya ũkĩra thiĩ. Okĩra no gũthiĩ athire. Na bũrũri thĩna ũkoragĩrwo hau. Tondũ ndakũria andũ othe marigĩirwo ciama nĩ Jesu. No nginya ũngĩbutia meciria maku. Ũngĩkĩra meciria maku nĩ ũguo. Ũngĩrwo nĩ ũndũ tarĩu ũrĩa wenda guoko ũrĩa kwarĩ kwa njuo ũyũ, anamenyerirwo atĩa? Tambũrũkia. Na Jesu nĩwe ndatambũrũkagia. No arerwo atambũrũkie. Rĩu ũmenye ũhũthĩre meciria maku. Jesu nditambũrũkagia gũkũ. Nĩkuo kũrwaru. No ũrerwo ũtambũrũkie nĩkuo kũrwaru. Nĩ wakwĩrwo ũtambũrũkie. Nĩgetha ndũkarore ũrĩa ũkũhanaga mbere, mbere ũtambũrũkie. Ũrĩa ũrakwĩra nĩ amenya nĩguo gũtambũrũkia. That's the thing. Na hau nĩho tũraga nĩkĩo ndũrĩrwo makĩheo makerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũthiaga ũkĩra njia gũthiĩ. Ũcio rĩu nĩ wĩtĩkio. Koguo ũrĩa ũrakwĩra ndawakaga na past. Aca. Ndawakaga na history. Aca. Ti gwitũ nĩ kũrĩ mũrimũ mũna. Kwanja bũrũri ũhoranĩte na ũhoro ũcio ĩ. Ti gwitũ nĩ tũroraga ũndũ fulani. Wona ta kĩro waku. Ndika mũndũ nĩ arĩũka ũmũhoere akwĩrage mũhunjia nĩ ũrarika nĩ ngwĩrire gwitũ nĩ kũrĩ mũrimũ ũyũ. In case ndũkariganĩrwo. We Toma we. Tiga nganja, ĩtĩkia. Ũrĩa waigua, ĩtĩkia. Ũrĩa mwathani ugĩte, ĩtĩkia. Nĩkĩ tũrenda wĩtĩkio kũrĩ? Rĩu tacokera hau nĩgetha ndianjĩrĩirie, nĩ ngũkora ndanjĩrĩrio rĩu. Ngwambĩrĩria ndanjia kũgweta wĩtĩkio wa mbere. Ndĩrenda kuma kũrĩ foundation to kwĩna andũ aingĩ ũmũthĩ barũthi. Ngai arĩtie igũrũ rĩao. Ta imagine Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩa? Ndĩramũtwara bũrũri wĩna iria na ũkĩ. Nũ wauga? Nĩ Ngai. No henanie. Aca. Augire ndĩramũtwara bũrũri wĩna iria na ũkĩ. No akĩmera kũu rĩ, kwĩna andũ a anaki, andũ anene mũno. Koguo mabatiĩ ũrĩa mwathani aria metĩkie ũguo. Na mamenye mwathani tondũ nĩ auga nĩwe ũgũkinya kuo. No mathiĩ makĩona mathĩna marĩa marĩ kũndũ kũu. Makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arĩtie. Na andũ aingĩ kĩrĩa kĩmagiĩte nĩ kwaga kũnyita kĩrĩa Ngai arĩtie. Rũgama na kĩrĩa Ngai arĩtie. Kana kwĩna mbara kana gũtirĩ ũrĩa arĩtie. Ndũngĩcenjia. Kiugo gĩake kwanja rĩ, gĩkĩrĩ maandĩko maugĩte kiugo gĩake nĩ settled in heaven. Already nĩ igũrũ nĩ arĩkĩtie maũndũ macio mothe. Koguo auga ũndũ akoragwo arĩkĩtie. Bũrũri mũndũ wothe agĩciarwo Ngai akoragwo arĩkĩtie destiny yake. Ti kũmĩthondeka amĩthondekaga, akorwo arĩkĩtie na destiny yake. Maandĩko maugĩte anyitaga kĩambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩrĩkĩro kĩambĩrĩria-inĩ. So kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, ũguo nĩwe destiny yaku. He knows your tomorrow. Thomas erirwo atĩa? Mũcokere gwa Thomas. Hey. Agĩcoka akĩra Toma atĩrĩrĩ, tonyia kĩara gĩaku haha. Toma, ĩka atĩa? Tonyia kĩara gĩaku haha. Ehe. Rora moko makwa. Rora nginya moko makwa. Tambũrũkia guoko gwaku ũigue mbaru-inĩ ciakwa. Tambũrũkia nginya guoko, nginya mbaru-inĩ ciakwa. Ehe. Tiga kũgĩa na nganja. Tiga kũgĩa, cokera rĩngĩ hau, tiga kĩ? Tiga kũgĩa na nganja. We mũtumia ũyũ, tiga kũgĩa na nganja. We mũthuri ũyũ, tiga kũgĩa na nganja. Ũyũ ũratwĩrorera, ndũtige kũgĩa na nganja. Nĩkĩ wĩna nganja? Atĩ no mũthuri wakwa no acenjie atige njohi. Ndũtige na nganja. Kamũtarĩria kanitha nake. Atĩ ciana icio rĩ igũtuĩka masters holders. Atĩrĩrĩ, ũtacokera hau atĩ mũthia kanitha nake. Wĩra mũndũ akauga, ũũ. Mũhunjia, Nĩ ũmũĩ. Ngai, Njoroge. Ũigire kanitha. Oigire kũu ndakaingĩra. Njoroge niĩ kuma hikirie ndarĩ ahoya. Nĩnjũĩ ona mũndũ okĩte ũmũhoere mũthuri wake acoke ainũka akiuga ai no Ngai ũcio ndahana no korwo nĩ twahoya. Athuri mangeragia mokĩte mahoya. Rĩrĩa mũtumia ũngĩ, "No, mũkĩte na mũthuri waku, cokeria Ngai ngatho. Mũthuri okĩte deliverance, cokia ngatho. Tondũ moko makahoerwo deliverance ĩno, ĩyo ĩngĩ moka next year. Tondũ atĩ athuri moe mahoerwo rita rĩu, nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Ndĩmwe hoire mũndũ ũyũ mũthuri nĩ egũcoka kanitha acoka ainũka akamũkora mũtaro. Oiga, "Ai." No no ndĩramenyaga. Agathangania nganja igĩagĩrwo hau Nganja! amũkora mũtaro. Ĩĩ. No wakora tondũ nĩwamũkora mũtaro ndegũcoka. Ona tiga tũguo no akorwo ndaracenjia tondũ mũtaro. No akorwo Kũrĩ o wĩra ũrarutĩka arĩ o kũu mũtaro. He mũrata wakwa, he mũrata wakwa ndera atĩrĩrĩ, anjĩra rĩu atĩ nĩ arathire thibitarĩ. Areka operation. Nĩ amwĩra nĩwona ũguo Ngai arenda kũhũthĩra ũguo nĩgetha akũrute ũndũ. Tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩhũthĩra. Nĩ kũrĩ ndaugire haha Johana, Johana ũrĩa wathire akĩmerio nĩ kĩũngũyũ ndukũ ithatũ. Mũtumia akeciragia kũ? Amwĩra ndainũkire. Kirĩge njohi-inĩ. Imagine John akĩinũka ĩ, akĩra mũtumia atĩ niĩ ngoretwo nda ya kĩũngũyũ ndukũ cigana. Na imagine ũkĩra mũtumia waku gũthĩ Nda ya ona no etĩkie, nĩ John tiga ithako ĩ. Nda ya kĩũngũyũ. Kũu atĩ Jona atĩ ngoretwo kĩ? Coke gũkorwo kwarĩ na sherehe ta ĩno ya Kwanja- Basha. Gũkorwo kwĩna Basha, kwĩna sabarira rĩngĩ. Ndĩciragia no nginya korwo mangianĩte na mũtumia hanini. No imagine atĩ ndukũ ithatũ kũ Nda ya kĩũngũyũ. nda ya kĩũngũyũ kũrĩ kwaiguĩka kakwĩngĩ kĩũngũyũ mũtumia ndĩ ndaigua kĩũngũyũ kĩmeretie mũndũ atĩ watahĩkwa kũ gagũngia igũtũthubũra nĩgũkweheria we ũrĩa nĩ kĩũngũyũ ndukũ ithatũ Jona he ũrĩa ũyũ we Jona. He kũndũ ũrarĩ. Twĩre. Kũndũ ũrarĩ so koguo no nginya korwo magianire mũtumia atanetĩkia Jona ararĩ nda ya kĩũngũyũ. Wamwĩra ngweciria nĩ kĩũngũyũ mũndũ. Ĩĩ nĩ ngoja agĩtire kĩũngũyũ nginya handũ nyũmba kĩũngũyũ nyũmba. So he maũndũ mangĩ bũrũthi mokaga ndũrabatara nganja ũrĩa mwathani aria na no mũthĩ ndĩrĩa nyambatie wĩtĩkio wa andũ. Andũ makũrie wĩtĩkio wa andũ ngĩtarĩria ũhoro wa makinya maya ũkũrie wĩtĩkio waku ũrĩa Ngai wothe arĩtie ũmũthĩ ũtige nganja. Na wanjie na nĩngũkuonia ũrĩa nginya mũndũ akũragia wĩtĩkio na barũthi mũndũ etĩkia anjagia kwaria gwĩtĩkia. Wĩtĩkio no nginya warie ũndũ ũcio koguo nĩkĩo kahaha he Thomas. Thomas tondũ gĩte we no nginya ahutie Jesu kĩno kĩnyambe njoke tu level ya Thomas tu Thomas kĩhutie no ũtige nganja. Tũthomera verse ĩyo ĩngĩ tũrĩkĩrie hau nĩgetha twanjĩrĩrie haha. Ehe. Nake Toma akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Igua rĩu, igua, igua, igua. Watakia tondũ nĩ wanyona. Igua Toma rĩu, igua Toma. Atĩ rĩu Toma ta igua ũrĩa auga Toma rĩu. Nake Toma akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Igua, igua, mwathani wakwa na Ngai wakwa. Toma rĩu nĩ hehenjeka, akĩona. Na rĩu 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 andũ haha matangĩona. He mũtumia ũrokire anjũria atĩrĩrĩ, atĩ hihi barothi ha? Barothi, hi, ha. Mũthekaga. Anjĩra atĩrĩ, na ũmũthĩ ndikũ, but ndanjia kwandĩkithia point ndikũhiũha. Atĩ na mũhunjia ndũkahiũhage mũno. Nĩ mũtumia mũkũrũ. Areta mũirĩtu wake. Hau, hi, ndũkahiũhe mũno. Barothi. Rĩu ndĩrona rĩu aya, rĩu ona barothi, ona nĩ etĩkia. Rĩu kwĩ andũ matonete. Matingĩtĩkia. Atĩ reke nyone niĩ mũndũ, niĩ no nginya nyone kĩonje gĩgĩtwara, njĩtĩkie nginya hononagia. Ti ũguo, ti ũguo, Atĩ athiĩ ngahoera kũu. Nĩ cionje cigana ciĩtwarĩte Nĩ kũu? cigana? Ndathiĩ thibitarĩ Kuma rĩrĩa ũkĩrie. kanitha kuma rĩrĩa ambirie kanitha. Ũĩ kĩrĩkũ? Ta njĩra kĩonje ũĩ. Ũĩ gĩtumumu kĩrĩkũ? Gũkũ area, tiga iria macaragia, magoka makahonaria. Magabĩki. Koguo to matũhetũkanaga gũkũ bara. Toma na ingĩ. Ndigũkĩenda kuga haha tondũ ndĩmũtokeria haha ngerie na rũrĩmĩ rwa kĩonabii haha na ndikwenda kwaria ĩ. No nĩ njũĩ nginya haha ũguo. Haha, gatingĩaga toma. Kwanja, kwanja mũndũ ũrĩa werirwo atĩ ihinda ta rĩrĩ. Mwaka, nĩ mwaka, mwaka ũkĩte. Kandorete ha tiga ũguo ona bũrũri ũrĩa wagera kũnene ndũke Zakaria. Zakaria kanitha-inĩ akĩhoya. Nĩho hamangagia. Kanitha-inĩ akĩhoya. Na nĩ ahoyaga agĩe mwana. Mũraika oka. Harĩa mũtĩ-inĩ wa matawa aumĩra hau. Amwĩra Ngai rĩ. Nĩaiguĩte ihoya rĩaku na nĩarahoyaga nĩguo nĩarahoyaga agĩe mwana mũraika oka amwĩra atĩrĩrĩ ihoya rĩaku rĩ nĩrĩiguĩtwo na mũtumia waku nĩekũgĩa nda amwĩre tiga kũhenia rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ Na ũrahoya macokio. githĩ ndũrahoyaga ũgĩe mwana na mũraika nĩoka nĩa confirm. Nĩ igana mangĩenda mũraika oke. Ĩĩ, tiga ũguo ona angĩ tiga ndakarie oke tu mamwone tu ũguo na akiri acoke athiĩ ndĩrakona kwandĩkwo ibuku gũkũ Facebook ndona mũraika. Ash, I've seen an angel. Ti andũ a Ngai makĩte. Ndĩrakwa kai ndĩrakwa anyumĩrĩra ũguo ũtheri. Ndĩrakwa no kũhũrĩrwo thimũ. Ndakwĩra. Baruthi ndĩna rũgano. Eh, ũrĩa ndaumĩrĩirwo nĩ mũraika. Ĩĩ, na rũrũ ndĩrenda ruo na ihenya. Rũrũ nĩ rwega. Ũcoke mũndũ ũkĩre TikTok Ĩĩ. kuma hau anjie kuonania Ĩĩ. ũrĩa mũraika arokire. Rĩu nĩ uma mũraika nĩ oka na nĩ amwarĩria. Kinya mũraika akĩona nĩ maragiana akĩona thĩna ũyũ nĩ kwaria mũno. Ĩĩ. Akĩmwĩra rĩu nawe nĩ tondũ ndũnetĩkia Ĩĩ. ndũkwaria rĩngĩ ngũgũtuma kanua nĩgetha tondũ waria rĩ nĩ ũkũgiria kĩama gĩkĩ gĩkĩ ũgũikara ũtekwaria nginya mwana ũyũ agaciarwo. Ĩĩ. Hau hau nĩho thĩna Ĩĩ. ũrokĩra. Nĩwona hau niĩ hau nĩho ndĩna icio naho tondũ andũ angĩ no mekirwo ta Zakaria nĩgetha kĩama kĩringĩke. Kwĩ andũ mabatiĩ gũkirio kwĩ andũ methũkĩirie ciama cia hana kwaria. Rĩu nĩ njũĩ mũtumia na mũthuri maratwĩra na nĩwona nĩwe rĩu we nĩwe ũrerwo tondũ ingiuga ũndũ nĩ ũgwĩkĩka wambagia ũkanjagĩrwo hau. Ũrerĩte we na ithe akorwo ithuĩ he andũ haha marera no ũguo haha we nĩwe kwanja hĩndĩ ĩrĩa twetĩkirie ũndũ twahoirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathuria mwaka na tũgĩtĩkia ũguo na waragia o nganja. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ndĩramenya ũrahunjĩrio na nĩ akinyĩrwo nĩ kĩhunjio gĩkĩ. Ĩĩ. Tondũ he andũ makuagĩra ngoro gatagatĩ-inĩ. Atĩ, ai no kaĩ kaũndũ karanjĩra ndirona ĩ. Ũkarigwo ũ rĩu tũgũthiĩte wega. Kwĩ andũ barothi mabatiĩ gũkirio matikanarie rĩngĩ. Zakaria rĩu nĩ tondũ ũguo Ĩĩ. kwaria gwaku nĩ gũkũgiria kĩama gĩkĩ kĩringĩke. Mũraika nĩ oka na nĩ amwĩra wega mũno. Ĩĩ. Nĩ ũkũgĩa kwanja mwĩre wega mũno ihoya rĩaku. Ha, ũmenye kwanja rĩrĩ kĩrĩa kĩngenegenete arĩ kanitha-inĩ ahoyagĩra andũ aya angĩ kwanja ona ti iria ahoyagĩra andũ angĩ marĩ nja othe werĩ kũu nĩwe wacinaga ũbumba kwarĩ rita rĩake rĩa gũcina ũbumba nĩ gũcina acinaga ũbumba mũraika akĩmumĩrĩra akĩmwĩra ũĩ we ihoya rĩaku nĩ rĩiguĩtwo na nĩ ũkũgĩa mwana ona tiga ũguo ona nĩekwĩrwo nginya agetwo atĩa agetwo John agetwo John no nginya aca ndetĩkirie akĩrwo nawe nĩkĩ na tondũ Ngai nĩapapacĩte kũmũhe mwana nĩgetha agocithie narĩ ndungata ya kĩgongona yatungataga kĩgongona-inĩ no ndarĩ mwa Ngai akĩmenya reke ndĩmũhumbe kanua. Aremwo nĩ kwaria tondũ gaka kanua aria nĩko karamũhĩngĩca. Kwĩ andũ bũrũri thaa ici megũbatara Ngai amakirie tondũ nĩo maragiria ciana ciao irathimwo. Thĩna Ngai nĩ kanua. amakirie tondũ nĩo maragiria nginya atumia ao marathimwo. Ngai amakirie tondũ nĩo maragiria nginya athuri ao marathimwo. Ũkĩaragia mũno Thĩna nĩ kanua. ũkaria biũ. Atĩ we wĩigie nduka we nduka kũ. Atĩ nduka kamakis kamakis nĩ ĩrĩa ne Koguo rĩ wetera mbe ikare ta mĩaka ĩrĩ wĩiguithanie nene. Atĩ rũgiri ũrenda kũgũra mũgũnda kũ. Aha! Ũretha store kũ. Ĩĩ. Rĩu kwĩ andũ mabatiĩ makirio matige kwaria mũno tondũ kwaria kũrĩa nĩ kũragirio wĩtĩkio ũrute wĩra. Atĩ ũrenda gwaka Eh. ng'ania wanyu rĩ Hey. na andĩkĩtwo nĩ thirikari mĩaka Ĩĩ. 20 na ndarĩ aka rĩ we we ũgwaka atĩa? No wake ũtarĩ rũni? Ĩĩ. Hey, kũ no nginya wake na rũni no ũgũkũhe we. Eh? Atĩ ũcio nĩ baba na mami nĩguo meranaga. Kwetu direct. Bũrũri tũkakwarĩria andũ haha tigai nganja ĩtĩkiei. Na ndeciria ũtanĩma nĩ ũtũhe verse ĩyo ya Zakaria. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ Ehe. mbere ya mwĩtĩkanĩirie ũndũ na mũndũ ũkamba Yes. kũmũthomera ũrĩa Ĩĩ. Zakaria ekirwo. Gwathiĩ tũtirĩ haha. Nĩgetha rĩrĩ waikara ũkĩmũtũmagĩra verse ĩyo ũkamũririkania ndakae kwaria. Atĩ mwarĩkanĩra atĩ nĩ mũkũiga wĩra. Ĩĩ. Immediately mũge Tondũ he andũ he andũ wĩiganwo na njui wĩiganagĩra ũndũ gacoka ai na kaĩ harĩa ndĩrona Atĩ akarigwo kĩrĩa. no kwa ngoro na ihenya we na ndũgeterere thikũ. Tũthomere ke tũthomere barothi. Tuge tũraria ũhoro wa wĩtĩkio ruka ĩmwe. Ruka ĩmwe. Reke twanjĩrie hau 11. Ĩĩ. Ningĩ tũtikĩrĩ ateng'eri atĩ mũno atĩ no nginya tũrĩkie maũndũ maya. Ruka ĩmwe Ĩĩ. 11. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Zakaria Ehe. na akĩrũgama mwena wa ũrĩo. Ah, waruthi, manjĩrĩrie rĩrĩ. Ĩĩ. Ah, manjĩrĩrie kĩrĩ 10 nĩgetha manyite ũrĩa harathiĩ na mbere. Ĩĩ. Rĩrĩa ihinda rĩa gũcina ũbumba rĩakinyire, Ĩĩ. kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩonganĩte nĩ ũndũ wa kũhoya Ehe. nĩ kĩahoyagĩra na kũu nja. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩahogera nja. Ĩĩ. Ĩĩ, Zakaria ahoyagĩra thĩiniĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Zakaria Ehe. na akĩrũgama mwena wa ũrĩo Ĩĩ. wa kĩgongona Ĩĩ. kĩrĩa gĩa gũcinĩra ũbumba. Okay. Rĩrĩa Zakaria amuonire Ehe. akĩhahũka na akĩiyũrwo nĩ guoya. Akĩhaũka akĩgĩrwo nĩ guoya. Ndeciragio no gũkwo. Ĩĩ. No mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Zakaria, Zakaria, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra. mahoya maku nĩ Mahoya marĩa mahoya marĩa hoete nĩ maiguĩtwo. Mũtumia waku Elizabeth nĩ agũgũciarĩra No mwana igua mũraika wake. arauga atĩa? Arauga atĩ mũtumia waku kĩ? Elizabeth. Oĩ nginya mũtumia kana rĩtwa. Eh, nginya mũtumia ake nĩ oĩkaine na rĩtwa. Ĩĩ, atĩ mũtumia waku Elizabeth. Ndamwĩra mũtumia a a amũgweta nginya rĩtwa. Ĩĩ. Ĩĩ, tamaka wahikania ndũgecirie no ũguo. Rĩtwa rĩu rĩrejecagwo nginya igũrũ atĩ mũtumia wake basi no. Rĩũkĩre nginya igũrũ no. Eh, koguo ũtanamũcenjania menya rĩtwa rĩu no ũkũhura igũrũ. Rĩtwa rĩu rĩ. Igũrũ kũĩkaine mũtumia kũneng'ania. Ĩĩ. Arabu nĩ woka na ũngĩ. Okay, ti hau tuma. Ehe. Topic for another day. Ĩĩ, ehe. Eh, mũtumia waku Elizabeth Yes. nĩ agũgũciarĩra mwana wa kahĩĩ. Konje tu arerwo nginya wa kĩ? Nĩ ũgũciarĩra mwana wa kahĩĩ. Ehe. Nawe nĩ ũkamũtua Johana. Na, erwo nĩ ũrahoyaga iheo nĩ rĩiguo. Mũtumia heo nginya rĩtwa rĩake nĩgetha ndakagĩe na nganja. Ĩĩ. Erwo nĩ ũkũgĩa kana na erwo nĩ ga kahĩĩ na erwo nginya rĩtwa. Ĩĩ. Nĩ ũgakena Erwo nĩ ũgakena na ũcanjamũke na ũcanjamũke nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wake. na andũ aingĩ nĩ magakenio nĩ Ĩĩ. gũciarwo gwake. Oh my God. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩkĩrĩ njega. Ĩĩ. Ona brother. Mũthĩnjĩri pastor. Ĩĩ. Pastor. Akuga atĩ rĩu kuma hau pastor. Nĩ gũkorwo nĩ agatuĩka mũndũ mũnene maitho-inĩ ma Mwathani. Agatuĩka mũndũ mũnene maitho-inĩ ma Mwathani. Ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei Ĩĩ. ona kana kĩndũ o kĩngĩ Ĩĩ. kĩrĩa tu kĩngĩtũma mũndũ arĩo Ĩĩ. na nĩ akaiyũrwo nĩ roho mũtheru kuma ũgo. Rũgamo hau 18 rĩu tondũ ho tũrenda. Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ, Eh, kĩũria mũraika. ingĩmenya ma ya ũhoro ũcio atĩa? Ũguo aria rĩ ngũmenya nĩ atĩa nĩguo ũguo aria nĩ ma. Ĩĩ. Ũguo ũguo aria nĩ ma no aria maũndũ macio maingĩ Ĩĩ. ngũmenya atĩa nĩ ma. Eh, ngũmenya ona ndakĩrĩ andũ aingĩ maroria ũguo ũguo mũraria rĩ niĩ ingĩmenya atĩa Ngai nĩahononagia. Eh, ingĩmenya atĩa angĩkorwo ndũrĩte hoete hike. Eh, na nginya ũrĩa tũrĩ nake nĩarandigire. Ĩĩ. Eh, ũngĩ ingĩmenya atĩa nĩngũhika. Ĩĩ. Eh. Augire atĩa? Hau nĩ hega bũrũri. Macoke hau mweri wa 18. Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩrĩ, Eh. ingĩmenya ma ya ũhoro ũcio atĩa? Ingĩmenya ma ya ũhoro. Question mark. Ĩĩ, ma ya ũhoro ũcio atĩa? Nĩ kĩũria. Ehe. Niĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ Kĩũria ũrakĩhoyaga ũgĩe mwana wake Ĩĩ. na wĩ mũkũrũ. Ndũngĩragĩkirĩte. Ndĩrehe kĩrathimo ngũha nginya wĩna mĩaka 70 Ĩni. na gĩũke tondũ Na wahoya. gĩkinyanĩre. Koguo nĩ mũkũrũ no nĩ ahoyaga. No rĩu gĩũka ndaretĩkia. Ĩĩ. Ĩĩ. Arauga niĩ ndĩ mũkũrũ arabu Ona mũtumia wakwa arĩ na mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, koguo niĩ ndĩ mũkũrũ Ĩĩ. na mũtumia ngwĩciria mahoya maya barũthi ũkorwo ti ũguo rĩ amahoete tene. Ĩĩ. Ĩĩ, no nginya akorwo akĩmahoete Most mwanake. likely. Ĩĩ, amahoete mwanake no mahoya maya rĩ marĩ o kwa Ngai. Ĩĩ, nĩ tũrarĩria andũ haha ũguo nĩ tondũ kwĩ andũ mahoire mĩaka ĩtano mahoya no marĩ o kũu kwa Ngai. Ĩĩ, no ũkore rĩu nĩ maririkanwo ũkahĩa ĩ ndahoire oi. Ĩĩ, nginya nĩ wariganĩrwo tondũ wahoire ũkĩona ta mataracoka ũgĩciria mathirire kwa Ngai no marĩ o kũu. Rĩngĩ ahoete mwanake rĩu akũra rĩ gĩtiga kũmahoyaga. Koguo ona mangĩikara no Ah, ĩni ndũkũrikana tukiuga kũrĩa nĩ kũrĩ mbakũri Eh. ciria ciĩkĩragwo mahoya na kaiyũra nĩguo gĩkagwo atĩa ũhoro wa mahoya tũgĩcũthie tuonire maũndũ macio Eh. ĩĩ ehe We. haha nĩ hega Haya. haha nĩ harĩa barũthi nginya igua tokwaria na thiomi ehe Niĩ ndĩ mũthuri mũkũrũ na mũtumia wakwa arĩ na mĩaka mĩingĩ. ĩĩ Mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, eh niĩ nĩ rĩu haha nĩ hau hau- Gabrieli. hau nĩho kwanja mũraikara mwĩra atĩa Mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Eh. niĩ nĩ niĩ Gabrieli. akĩona rĩu we kamba ũmenye rĩtwa Ĩĩ. Eh. niĩ ndĩ Gabrieli Eh, Zakaria niĩ ndĩ Gabrieli Ĩĩ. Ĩĩ, ehe Niĩ nĩ niĩ Gabrieli. Eh. Ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Ngai. niĩ ndũgamaga mbere-inĩ ya Ngai niĩ ĩĩ koguo nguĩte presence njũkĩte nayo Aha. Nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ĩĩ ngwarĩrie na ngwĩre ũhoro ũyũ mwega. niĩ ndũmĩtwo ngwarĩrie na ngwĩre ũhoro ũmwe haha rĩu nĩho we ũrandĩka underline verse 20 ĩyo nĩyo rĩu ĩkuĩte ũhoro ehe Na rĩu nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria. Eh? Imagine mũraika akĩaria ndũmĩrĩri ĩyo verse 20. Atĩ kũringana na ũrĩa muona ũcio no akiririo tondũ Ngai ndangĩrũgamia ũrĩa aigĩte nĩ ũndũ wa kwaria gwake. Ini nĩ ũguo hau akĩrĩ ho, ehe, mathomere hau. Rĩu nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria nginya mũthenya ũrĩa ũndũ ũcio ũkahinga, tondũ ndũnetĩkia ciugo ciakwa, o icio ikahinga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Macokere hau rĩngĩ tondũ nĩho ndĩrenda. Atĩ na rĩu nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria. Na rĩu ũgũkira ũremwo nĩ kwaria nĩkĩ? Nginya mũthenya ũrĩa ũndũ ũcio ũkahinga. Tondũ ndũnetĩkia ciugo Tondũ ciakwa. Ndũnetĩkia ciugo. So koguo barũthi no kwario kiugo wage gwĩtĩkia. Ĩĩ, kĩario kiugo Ngai uge ũndũ fulani wage gwĩtĩkia ũguo aria amũrie nĩ tondũ ndũnetĩkia kiugo kĩu, ndũgũcoka kwaria ngũtuma kanua gaku. Ĩĩ, na tiga ũmake. Ha, rũga barũthi, rũga mũhari wa 60, mũhari wa 59. 59. Ĩĩ. Mũthenya wa ĩnana wakinya, magĩũka nĩguo marũithie kana kau. Thoma 57 onakorwo thoma. Haya. 57 kemanyite. Andũ, okay, na rĩrĩ, ihinda rĩa Elizabeth rĩakinya rĩa gũciara, agĩciara Ũme kahĩĩ. Ũrĩa ndararia mĩĩrĩ ĩno yothe mena mũtumia. Oh, ĩĩ. Ĩĩ, ona kinya mũciĩ rĩ, ngona thĩna mũingĩ mũno. Rĩu erire mũtumia atĩa? Ĩĩ, oire ndiretikia rĩu maranagirie na kwandĩka, "I encountered an angel. You're going to conceive." Mũraika nĩ okire na njĩrire nĩ gwĩka atĩ ũguo, na nĩkĩo itararia tondũ ndinetĩkia. Mũndĩkĩgĩa na karatathi, koguo wĩharĩrie nĩ gũkua mwana. Na ndĩretĩkia rĩu rĩ Johana nake no mũtumia wake nĩ agĩa mwana. Ndenda rĩu wone experience yake nararia ona andũ nginya kũu barabara. Niĩ ndaministry rĩngĩ nginya harĩa mbere agĩa kĩministry ta ndaragia. By the way. Ndangĩa ministry rĩngĩ, ndaragia nginya mĩeri 9 ĩgĩthira. Haya, rĩu haha nĩho agĩe mwana rĩu mũtumia na ndarĩ araria. Reke tuone, haha nĩho ndĩrenda. Acirika moigaga atĩ Acirika, ĩĩ, ndetĩkirie ũrĩa ndĩtĩkie mũtumia no atumia matikiraga we. Atumia arĩa merire. No nginya korwo mũtumia nĩamenyerire erirwo ndakarie, ndakarie andũ akĩria. Ĩhĩ, ona aumĩra rĩ, andũ makĩmenyere. Nona hauma tatekate hau hanini, o hau tu tanoka hau. Hau hau, o hau tuma wone auma. O harĩa twendi. Ĩĩ, o hau twendi. Haya. Ĩĩ. Na rĩu nĩ ũgũkira ũremwo nĩ, okay, ehe. Hingo ĩyo yothe andũ nĩ metereire Zakaria na makarigagwo nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte aikare mũno ũguo thĩinĩ wa hekarũ. Koguo nĩ monire nĩ ikara ũrĩa ataikaraga ũũ, nĩ ikara. Ĩĩ, a encounter Ngai aikara mũno, akĩrwo ai kamohoya manenehirie atĩa, nĩ ikara mũno, arabu Rĩrĩa magĩciria atĩ oimire ndaigana kũhota kũmarĩria, magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki arĩ thĩinĩ wa hekarũ. Koguo mamenyire kä gå kira, koguo he må kirä å ngä kira andå mamenye we wä må kirie, we wä na Ngai maithe. Ndĩrona ũguo he mũndũ mwaria biũ kana ndarakamenya ũyũ. Ĩ, ũyũ nĩ onete Ngai. Kĩu monire ũyũ ona materĩtwo nĩ onete kĩoneki. Tondũ ndana tũthiĩ rĩu hau. Coke 57. Ĩĩ, hau nĩho horo kirĩte. Haya, na rĩrĩ, ihinda rĩa Elizabeth rĩakinya rĩa gũciara, agĩciara kahĩĩ. Agĩciara kahĩĩ. Andũ a itũũra rĩake na a mbarĩ ciao makĩigua atĩ Mwathani nĩ akĩrĩrĩirie kũmũiguĩra tha. Andũ makĩigua, ĩĩ. Nao magĩkena hamwe andũ nake. Magĩkena hamwe nake, o ũrĩa mũrĩka augĩte noguo kũrahinga, arabu Mũthenya wa ĩnana wakinya, magĩũka nĩguo maruithie kana kau. Koguo nduka ya mbere ĩka atĩa? Zakaria nĩona nĩ arĩa araria nduka ya mbere ya kerĩ, na mwana nĩ okire na ndararia. Brother arĩ oho nĩ atumĩtwo kanua. Ya gatatũ ndarĩ araria. Bado. Ĩĩ, ya kana mathiĩ gwĩka atĩa? Kũgimaria, kũruithia kana, ehe. Nao mendaga gũgatua Zakaria. Mendaga gũgatua Zakaria. O ta ũrĩa ithe etagwo. No nyina akĩaria akiuga atĩrĩ, aca, gegwĩtwo Johana. Nĩguo amenya na kĩ? Okay, tiga tuone amenya na kĩ, ehe. Haya, no nao andũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wa mbarĩ cianyu wĩtagwo rĩtwa rĩu. Nĩkĩ ũramũtua Johana? Nĩkĩ rĩtwa rĩu no nginya rĩngĩtuanwo? Mamu wanyu atagetagwo, baba wanyu atagetagwo ũguo. Ĩ, na ndagĩtuo rĩtwa rĩrĩ. Ĩ, abatiĩ gwĩtwo rĩrĩkũ we? Ehe. Nao makĩũria ithe ũrĩa angĩenda gatuo na ũndũ wa kũmũheneria na moko. Akĩmetia kahengere ga kwandĩkwo, nake akĩandĩka atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩako nĩ Johana. No agĩtia handũ ha kwandĩka. Ĩ, ndahĩria ha kwandĩkwo, akĩandĩka kĩ? Johana. Johana. Ĩ, haya, mũraika augĩte agetwo atĩa? Johana. Koguo aria kĩ ũmenye nĩkĩ atetĩkirie? Nĩ ciugo ciao ciria mũraika aria. No rĩu thaa ici rĩ, nĩkĩ araria? Kiugo kĩrĩa mũraika aririe. To mũraika augĩte nĩ Joha, andĩka Johana ũrĩa mũraika aririe. Ta thoma hau rĩu, hau nĩho hega. Hau nĩ hega piũ. Nao makĩũria, okay, ehe, akĩmetia kahengere ga kwandĩkwo, nake akĩandĩka atĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Johana. Naguo ũndũ ũcio ũkĩgegia andũ othe. Ĩĩ, makĩmaka. Makĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtumia kugĩte nĩ Johana, nake andĩka Johana. Haya, nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? O hĩndĩ ĩyo akĩhingũka kanua. Rĩ? Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ andĩkire ũrĩa mũraika aririe, koguo hĩndĩ yanjirie kwaria ũrĩa mũraika aririe, noguo ahingũkire. Koguo nĩetĩkirie wetwo. Borothi gwĩ ciama ingĩ ihanĩkaga wanjia kwaria ũrĩa Ngai araria. Ciama ingĩ ũtarĩ ari ũrĩa Ngai aririe gĩtingĩringĩka. Ĩĩ. Ari ũrĩa Ngai aririe igũrũ rĩa ciana ciaku, ari ũrĩa Ngai aririe igũrũ rĩa mũthuri waku, ari ũrĩa Ngai aririe igũrũ rĩa biacara, wanjie kwaria ũrĩa Ngai aririe, kanua nĩ kahingũkaga. Kwĩ andũ thaa ici after ndũmĩrĩri ĩno ciama ikũringĩka tondũ mekwanjia kwaria ũrĩa Ngai araria. Andĩkire Johana nĩkĩ? Tondũ ũguo nĩguo mũraika aririe. Ũmenye mbere ndetĩkĩtie ciugo, rĩu nĩ etĩkia, rĩu nĩ andĩka, andĩka. Haya, ta cokera hau rĩngĩ. Cokera hau rĩngĩ. Hau nĩ hega we. Hai. Ato nao makĩũria ithe ũrĩa angĩendaga tuo na ũndũ wa kũmũheneria na guoko. Makĩmũheneria na guoko. Akĩmetia kahengere Rehe handũ ga nyandĩke. kwandĩkwo. Rehe nyandĩke. Nake akĩandĩka atĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Johana. Mwĩtei Johana. Koguo nĩ etĩkirie rĩtwa rĩrĩa rĩu. Andĩka ũrĩa mũraika amwĩrĩte. Ngwĩciria onake nĩ amakire gwoka. Wega agĩũka. Twaingĩtĩkĩtie ndingĩ. Ona tiga gwarigoka Ngai arakĩriganĩrwo nderĩtwo ngari agoka Ngai akĩriganĩrwo nĩgokire. Nĩkĩ itararia. Ũrona no ndũngĩaria. Nĩ na nĩgokire. Tondũ etĩkirie. No uthĩ na ndĩrarire kwandĩka ũrĩa mũraika aigire atĩa. Na nĩ kwanjia kwandĩka ũrĩa Ngai arĩtie. Na nĩ kwanjia kwandĩka ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa kĩhiko. Na nĩ kwanjia kwandĩka thaa ici ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa mũrũ. Na nĩ kwanjia kwandĩka ũrĩa Ngai arĩtie igũrũ rĩa andũ anyu. Andĩka. Ti ũrĩa andũ marauga. Ti ũrĩa kwanyu kũhana. Ndũgathiĩ kuga Zakaria kũu atĩ andũ kwanyu nĩ gwa Zakaria, ti kwanyu nĩ kwa mũrimũ, ti gwitũ gũtirĩ kĩũndũ gĩkĩ, gĩkĩ nĩ gĩa gwitũ. Andĩka ũrĩa Ngai arauga. Andĩka maandĩko mũgĩte hau wagwĩta atĩ o rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio ũkĩgegia andũ othe. Ũkĩgegia andũ othe. Ũkĩgegia andũ othe, andũ makĩmaka. Rĩu hau hau ũrathoma nĩho ndĩrenda. O hĩndĩ ĩyo O hĩndĩ akĩhingũka ĩrĩkũ? kanua. O hĩndĩ ĩrĩkũ? Koguo hĩndĩ yandĩkire tu hĩndĩ ĩyo. Koguo igũrũ rĩetereire ũguo. Igũrũ rĩikarĩte rĩetereire ũguo. Wetereire ahingũrwo kanua, no nĩguo rĩrĩ narĩo nĩ kũmweterera rĩmwetereire. Ũguo nĩ kwandĩka ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ kwanjia kuga ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ andĩka, hĩndĩ andĩkire ũguo anjie kwandĩka John igũrũ rĩkĩanjia mwĩharĩrĩrie nĩ hĩndĩ. O nĩ hĩndĩ. H akĩandĩka N igũrũ apa. O hĩndĩ ĩyo, cokereria hau o hĩndĩ ĩyo. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũka kanua. Naruo rũrĩmĩ rwake rũkĩregera. Rũrĩmĩ o hĩndĩ ĩyo, koguo rũtikarire. Koguo igũrũ rĩetereire tu arie ũrĩa Ngai arĩtie. Operation ĩyo no nyende kuona ũrĩa yathiaga. Gaka ga video no kogũtikĩragwo igũrũ. Acio rĩrĩ mahetwo wĩra akĩrĩkia kwandĩka ũguo mũhihinye oni. Atĩ kahea kahoreirio. Harĩa kahoreirio tu rĩ, oho hihinya switch rĩ mũhihinye on. Yani time o hĩndĩ ĩyo. Na bũrũri katũraga andũ kwĩ andũ o hĩndĩ ĩyo, o hĩndĩ ĩyo tũkwanjia kwarĩria Ngai ararita maka hĩndĩ ĩyo gwĩke magĩkũringĩka. Na nĩko mahĩndĩ ĩyo nĩ ĩno rĩu. Na nĩko thaa ici wanjia kuona anjia kwaria rĩu nĩ ũguo. Anjia kuga nginya thaa ici matũ makwa, maniũrũ makwa, meciria makwa, gwitũ, ũrĩa Ngai arĩtie aria guo. Ũcio nĩguo twĩtaga wĩtĩkio. Actually meaning ĩmwe ya wĩtĩkio nĩ kũnjiaraina na kiugo kĩa Ngai na wavelength cia Ngai. Wanjia kwaria ũrĩa Ngai araria, ũcio nĩguo twĩtaga wĩtĩkio. Haya, tũrĩkĩrie hau barũthi-inĩ, hau nĩ hega. Hau nĩ hega hau. Ai, O hĩndĩ, ndĩrenda hau wa hĩndĩ ĩyo. O hĩndĩ ĩyo akĩhingũka kanua. Naruo rũrĩmĩ rwake rũkĩregera. Akĩambĩrĩria kwaria. Akĩgoca Ngai. Koguo kĩndũ kĩa mbere ambirie kwaria na gwĩka atĩa? Kũgoca Ngai. We kĩaringĩka nĩkĩ wĩkaga? Mũthiĩ kũhũra sherehe. Raundi ya mbere hĩndĩ yaringĩirwo kĩama. Agocirie Ngai. We nĩkĩ wĩkaga kĩaringĩka? Nĩ ũgocaga Ngai. No ndĩrenda tuone ndetĩkirie. Nĩkĩahingirwo kanua. Hĩndĩ ũrĩa Fraser, the only thing it's good you do as a career movie. Kainuma. Na ĩngĩkorwo ĩ njega ĩ. Ĩngĩkorwo ĩ njega mũno. Niĩ kwanja ingĩenda part ĩno ya kũhihinya switch ĩno. Atĩ wĩ kũrĩa kĩrĩa ĩtagwo ndũ? Ĩtagwo rĩrĩ. Nũmenye he kũrĩa control room. One hau nona thĩinĩ wa control room. Ĩĩ. Ingĩenda gwata producer Ĩĩ. nĩgetha ga switch gaka kahũrie Zakaria Nginya rĩ. akorwo na mũndũ ũngĩ, in the count of three. Ĩĩ. Akĩrĩkia n hihinye. Warĩ nake nĩ athitũkire. Ĩĩ nĩ ngai rwahũtha atĩa auge nĩ rĩahũtha. Kĩanjia kũgoca Ngai, tiga kũgoca. Ndĩrona imagine switch ĩraritũhia rũrĩmĩ. Wei. Na no ĩrĩhũthia hinywo ni. Oro ũguo na tokorwo thaa ici baruthi tũraria ũguo kwĩna andũ manjia kwaria ciana cia rũrĩmĩ rwao rwahũtha matararagia manjia kwaria thaa ici. That's the thing. Tokorwo thaa ici kwĩ andũ maratũra thaa ici baba wao ndaragia no nĩ ĩtĩkia rũrĩmĩ rwa baba wao rwahũtha. Yes, gũkĩra andũ thaa ici baruthi matũthikĩria haha ona rĩngĩ me thibitarĩ rũrĩmĩ nĩ rwahũtha. Ĩĩ Ngai akĩhũthagia rũrĩmĩ na nawe ũrathikĩrĩria rũrĩmĩ rwaku rũrohũtha ũmũthĩ. Ĩĩ, that's the thing. No rũhũthe tiga ũguo ona to rũrĩmĩ no kũrĩ nginya magũrũ nĩ mahũtha nĩ maritũhire. Matihota nginya gũthiĩ mangĩkĩhũtha na rũrĩmĩ nĩ twahũthire tu ũguo. Tothoma hau rĩngĩ vacio rĩkarikĩre hau tuone. Ehe. We aya nao andũ othe a itũũra makĩiyũrwo nĩ guoya. Yes. Makaragia ũhoro wa maũndũ macio mothe namo makĩhunja bũrũri-inĩ ũcio wothe wa irĩma wa Judea. Gũkĩmenyeka arabu Zakaria njire hau nĩho ndĩrerwo tathoma hau hau hau. Ĩhĩ. No arĩa othe maiguire ũhoro ũcio arĩa maiguire ũhoro ũcio makĩgegio nĩguo makĩgegio nĩguo makĩũria atĩrĩrĩ makĩũria atĩrĩrĩ kaĩ kana gaka gagatuĩka ũ? Kana gaka okĩũ gaka. Gaka anjia kwaria. Tamaka tamaka Zakaria nĩ aria andĩka John aria icio nĩcio ciarĩ story. Etie kahengere ũguo andĩka andĩka ũguo aria. Geci kwenda tũtutu tũingĩ mũno. Ĩni. Tũbaratha tũingĩ. Ĩĩ, nĩ wonire we andĩkire ũguo niĩ nyonire anjia kwaria na to kwaria rĩthiĩ anjirie kũratha tathora anjirie kũratha. Gagatuĩka ũ kana gaka? Kana gaka gatiga kawaida gaka. Ĩĩ. Atĩ nĩ gũkorwo guoko kwa mwathani kwarĩ hamwe nako. Ehe. Nake ithe Zakaria akĩiyũrwo nĩ roho mũtheru. Oh, shakada balata. Aiyũririo nĩ roho rĩ hĩndĩ anjirie kwaria ũrĩa Ngai aria. Koguo wetĩkia. Ĩni ĩni aiyũririo na roho. Etĩkia akĩiyũrio nĩ roho kĩanjia anjia kwaria ũrĩa kĩiyũrio na roho. Koguo wetĩkagia, I mean ũiyũragio na roho wetĩkia. Ĩni. Nĩ ngũrika tũkiuga atĩ ndũngĩhonoka ũtetĩkĩtie. Yes. Ndũngĩiyũrio na roho ũtetĩkĩtie. Yes. Na akĩiyũrio na roho arĩkia gwĩtĩkia. Ĩni etĩkia akĩiyũrio na roho na to ũguo Ĩĩ. nĩ gwake nyũmba anjirie kũratha tondũ anjirie kũratha anjirie gwĩka atĩa kĩiyũrio na roho gĩka atĩa. Tũtirĩ tũranjĩrĩria nĩ foundation tũrarĩ. Nake ithe Zakaria akĩiyũrwo nĩ roho Ĩĩ. akĩratha ũhoro akiuga atĩrĩrĩ. Ndarĩ aratha rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. No hĩndĩ anjirie gwĩtĩkia Ĩĩ. anjia kwaria ũrĩa Ngai aririe Ĩĩ. anjirie kũratha. Bũrũri gũkĩra andũ thaa ici megwĩtĩkia manjie nginya kũratha gwĩkorwo ũrathĩra nginya mũtumia. Ĩĩ. No no we Wanjikũ tũrathiĩ hanene mũno nĩ kũratha ndaramenya no nĩ kũratha araratha. Tamaka nĩ tũraka na nĩ kũratha aratha ndaramenya. Aiyũririo nĩ roho na no ũrathiĩ ũtekũmenya. Peter akĩrathire atekũmenya. Hĩndĩ Jesu oragia atĩrĩrĩ andũ mugane niĩ ũ wakĩhana Elija angohana ũ inyuĩ rĩ mugane niĩ ũ Johana atekũmenya rĩ akiuga nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo akiuga we Ngai Jesu akĩmwĩra ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wa kũguũrĩria nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ wa kũguũrĩria. Koguo aragia ũguũrio no ndamenyaga. Koguo no arie ũguũrio nyũmba-inĩ yaku ũtekũmenya. No arie ũguũrio kũrĩ ciana ũtekũmenya. Jacob akĩrathima ciana ciake rĩ akĩrathaga na ndaramenya. Aigue Rose Ndunge rĩ ũyũ mwarĩ wa Mũcimuri rĩ akĩrio movie naweza leta babangu akuwe Zakaria na mamu akuwe mama Joanna. Nao nĩ mengĩcikaĩ. Tondũ Mũcimuri nĩ Zakaria. Rĩu andũ mokire movie-inĩ. Andũ me movie-inĩ. Rĩu nginya rĩu atĩ nginya atĩ good series for Baruthi. Rĩu nginya no anjie gũbangĩrwo series. Phyllis Muguku nĩ CEO wa kĩrĩa wa Harvest. I tell you. Nĩ ũbangĩrwo na wambe gũtirĩ But I think if people would think of that scenario, Yes. mũndũ ndarabatara ũndũ. Ona twenda no no majiko no twenda mone ũguo rĩu. No, rĩu mwambia kuona. Twenda mone ũguo rĩu. Ũguo rĩu anjia kuona ũguo rĩu. Rithĩtie ũguo rĩu. Tũhunjĩtie kĩrĩa tũrenda kũhunjia Na ũmũthĩ. tũtianjĩrĩirie. Atĩ tũngĩtia mũhothi thaa ici. Ũngĩrutwo ĩ. Tende ndeconnect na kiugo kĩu. We, nĩwona hathara yakwa wa gwĩtĩkia. That's it. Ta imagine rĩu ũrarĩ biacara-inĩ ũrĩaragia atĩ Imagine. Ũkĩiga biacara na no uga customer itirĩ iroka. And let me tell you, suppose ũyũ akiririo kanua, kũrĩ mũndũ ũngĩrwara nĩgetha ndangĩ move. Ona no umio guoko no wega tuge to kanua tu to kanua To kanua tu. tu. No umio nginya guoko. Ona to uguo. Ona no hihinywo gĩthũri, no hihinywo gĩthũri nĩgetha ndũgathiĩ mũno. Atĩrĩrĩ, ũkĩrwara nĩgetha ũkome thibitarĩ, wambe ũhithwo. Ĩni ngai ngai Wambe ũhithwo ũkahona wetĩkia. Gatũtarire horo bahoro haha katenda gũthiĩ kũhunjia kũndũ kũngĩ akĩgĩrwo nĩ roho akĩrwara. Ah, exactly. Ĩni akĩrwarĩra Galatia, agĩikara kuo mũrwaru na nĩ Ngai enda ndagathiĩ kũhunjia kũrĩa arendaga. Ndũgecirie atĩ no kanua. Nĩ to kanua. Niĩ ta kĩngirĩtie. Niĩ ndikirĩtio ndĩ sawa. Tageria kwĩrora nĩ ũkũmenya nĩ hokirĩtio. Toko kũgũrũ kũu nĩ gũkirio ũkirĩtio. Toko kũgũrũ kũu nĩ gũkirio. Ona tokorwo tiga ũguo, toko hau mũthuri atokĩte nĩ kwamba gũkirio. Toko nĩ gũkirio ũkirĩtio. Ũgwĩka atĩa rĩu? Ũkwaria maũndũ maigana atĩa igũrũ mũthuri? Na waririe mũndũ negative, waririe mũndũ, toko nĩ kwamba gũkirio. Reke akorwo atarĩ na mũthuri hau. Nĩ njũĩ no mũrahingũka maitho, no mũrambia kuona harĩa mũndũ akirĩtio. O mũndũ kivyake. Ndikwenda kũhutia tondũ nyuma hani, ndatigia hani. Hutia haha Hosea. Haha mũtumia wake ethiaga na Ngai oka akamwĩra na mũtumia waku nĩ ena nda ya wainaina na ndũkamũte. Arenda kĩo kĩo kĩu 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 kĩthirĩte nĩ mathirĩte twa Nyambura. Atĩ rĩu ngeka kerwo atĩ atĩ rĩu Pastor Lucy atĩ ena nda ya kĩrĩa. Na mũno mũnabii Hosea mũnabii. Atĩ athiĩ na kũu agĩa nda na agacoka akamwĩra ndũkamũte. Na akamwĩra nginya mũtue rĩtwa rĩrĩ. Na toguo na agathiĩ na agoka na kangĩ agacokera rĩngĩ. Amũcokera rĩngĩ. Na nĩ atĩ igua ũrĩa Ngai arauga atĩ ndĩragwĩka ta example. Atĩ atĩ rĩu we Hosea nĩ niĩ ũrũgamĩrĩire niĩ na rĩu mũtumia waku arũgamĩrĩire ciana cia Isiraeli atĩ ũguo nĩguo atĩ we nĩwe example. Kumbe kwĩ maũndũ mangĩũka nĩgetha ũtuĩke example ya andũ. Mũthuri kũu akorwo mũrĩu piũ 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 arabu agacenjia mũhunjagie mũ example. Atĩ ũyũ rĩ ndamũgĩra bara ũyũ. Mũhunjagie mũ example. Na gũtirĩ kĩndũ gĩakaga andũ barũthi ta practical example. Kĩrĩa gĩtũmaga wone thaa ici andũ magĩkũrorera haha nĩ tũcũrĩ tũrĩa ũrehaga haha tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta reality. Reality. Ngiuga nĩ ndaitagwo barũthi mũndũ nĩ ũkona ai nĩ waitagwo na rĩu wĩ haha Ngai nĩ ekaga. Atĩ ta rĩu ũrĩa mangĩona haha ta Faith Karuri haha. Harĩ haha rĩu ena mũndũ. Wĩna mũndũ. E gwake. E gwake rĩu ena mũndũ thaa ici. Na Ngai nĩ ekaga. Tũkĩmenya na ategeragio mahenya. Rĩu ũkona ma Ngai nĩ ekaga biũ tondũ ũcio ona kĩ? Koguo he hĩndĩ he maũndũ ũgeragĩra ũtuĩke example. Nĩgetha karũgano kau gĩkaheana rĩ, kaume wega. Kaume wega. No rĩu andũ aingĩ matiendaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa marathondekwo karũgano nĩgetha makaheana rĩ. Ta rĩu atarani aingĩ rĩ, ũkĩigua magĩkwĩra ngũringana rũgano rwa Reverend Monica wa Mũnga. Yes, yes. Agĩtwĩra mũthenya atigĩtwo. Aya nĩ rũgano rũngĩtheka. Nĩ marĩ na gacingo rĩu. Rĩu rĩ, mũhiki ũngĩ agoka kuo makagayanio na gĩtambaya na we nĩ mũritũ. Rĩu ũcio akiũra agĩthiĩ Tanzania agĩikaranga mĩaka 9. No mũthĩ ũyũ nĩ mũtarani wa Mũnga. Aherirwo no ũkĩngĩũria, hi, akona korwo no gũ prepare rĩ. Hi. Atĩrĩrĩ, barũthi. Kĩrĩa rĩ, to gũ prepare rĩ. Kĩtaranjũkĩrĩirie wa mũciĩ. Akĩaria. Hĩndĩ ya mũthikĩrĩria. Harĩa teething stage. Aratwarwo nyũmba. Na mũthuri akoya angĩ agathiĩ kwaria nawe harĩa ex. Ndakwĩra. Nĩ gũtũrĩinwo, nĩ gũtũrĩinwo, gũtũrĩinwo, Na rĩu, na nawe no ũraria kũhotwo, Na no ũraria kũhotwo. Na, na, no, no, kore kanua nĩ kanyitĩtwo nĩgetha wĩke atĩ. Rĩu bũrũri twĩ haha, nĩ twenda kwambĩrĩria. We. Koguo tuona, nona, twanjirie harĩa ha Thomas. Toka story tuona ũrĩa andũ magaga gwĩtĩkia makagĩa na nganja. Na tuona nginya Zakaria ũrĩa na nganja. Koguo kwĩ andũ maoperatagĩra level ĩyo. Ũkona nĩ level ya no fail. Wĩna wĩtĩkio no ndũrautithia wĩtĩkio wĩra. Nĩ level ya no fail. Na bũrũri reke tũcoke Rĩu karĩ andũ igana ũmũthĩ ũyũ nĩ ahonoku, nĩ macabaga kanitha-inĩ biũ, nĩ mataithaga, no wĩtĩkio. Hakinya nĩ ha wĩtĩkio ndarĩ. Ona nĩ mainaga mũno. Kũina, no mea wiko nĩ ũgĩtĩra batara maũndũ maingĩ. Kũina kĩrĩ rwĩmbo rwoka no wĩka atĩ. No gwakinya nĩ gwĩtĩkia. Gwakinya nĩ kũrwo mwĩtĩkie nĩ ũguo. Ĩĩ. Atĩ ndĩrenda twĩtĩkie tarĩu irenda rutithirie andũ wĩra bani mũno Ĩĩ. kanitha-inĩ. Yaani nĩ kwenda kũmambatĩria wĩtĩkio, ti gwĩtĩkĩria Ngai kĩndũ kĩnini, ĩtĩkĩria Ngai maũndũ manene. Rĩu thomera vaci ĩno, Mathayo 6. Koguo twana level ya mbere barothi na twacũthire hĩndĩ twana nĩ level ya no faith, level ya no faith, atĩ no operate handũ level ĩyo wĩna wĩtĩkio no ũra operate level ta ũtarĩ. Ĩĩ, na bũrũri level yake ndĩrenda gũcũthĩria mũthenya ũmũthĩ nĩ level ĩno, na nĩngwenda kũmũrikĩra mũno ona kũngĩ no njikare no show ĩyo ĩno yothe rĩu haha hatigarĩte nĩ kawĩtĩkio kanini. Kawĩtĩkio kanini. Little faith, kawĩtĩkio kanini. Koguo no ko level ya no faith, arabu kuma no faith rĩ ũthiĩ level ya little faith, kawĩtĩkio kanini. Ĩĩ, na nĩ ngũkũ wĩtĩkio mũnini ũrehagwo nĩ kĩndũ, ũrehagwo atĩ nĩ tondũ nĩko kanini. Aca, nĩ tũkuona karehagwo. Haya, rĩu nĩ hoho Mathayo Mathayo. 6 6 mũharu wa 30. Verse 30. Angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ahumbaga nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ na rũciũ ĩgaikio mwaki-inĩ rĩ, githĩ inyuĩ ndarĩkĩmũhumbaga wega makĩria, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini? Rĩu ũramera, cokera rĩngĩ ũrĩa ũramera. Angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ahumbaga nyeki ya gĩthaka Arauga nyeki ya gĩthaka rĩ nĩ amĩhumbaga. Ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ na rũciũ ĩgaikio mwaki-inĩ rĩ, githĩ inyuĩ ndarĩkĩmũhumbaga wega makĩria, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o na hanini? Auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ahumbaga nyoni rĩ, inyuĩ rĩ mwĩna kawĩtĩkio kanini rĩ, ndangĩmũhumba ũguo? Rĩu nĩ kĩũria moria. Ĩĩ, nĩ question ya moria. Uge atĩrĩrĩ, ta tũma kwa 29, tũma 29, ta njĩre 29. No ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ona Solomoni arĩ na riri wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Ĩĩ ehe Angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ahumbaga nyeki ya gĩthaka He kĩndũ ndĩretha. Thoma 26, 28, 28. Na nĩkĩĩ gĩtũmaga mwĩtange nĩ ũndũ wa Nĩho nguo? hau, nĩho hau, nĩho hau, ehe. Na nĩkĩĩ gĩtũmaga mwĩtange nĩ ũndũ wa nguo? Ta rorai itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itirutaga wĩra kana ikogotha ndigi. By the way, rĩ, Aramahe example, aramatarĩria. Baruthi ona kwa ntũreka atĩrĩria hau rũgongo, anjĩrĩria hau rũgongo, anjĩrĩria hau rũgongo, anjĩrĩria hau rũgongo, anjĩrĩria hau rũgongo. Twambate tũthiĩ 25. Ĩĩ, anjĩrĩria hau. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, Ngũmwĩra atĩrĩrĩ. Tigagai gũtangĩkĩra O mĩoyo yanyu nĩho hau, tigai gũtira mũgĩtangĩkĩra mĩoyo yanyu. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩaga, Nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩaga. kana kĩrĩa mwĩnyuaga, kana kĩrĩa mũrĩnyuaga, na kĩrĩa mũrĩhumbaga mĩĩrĩ yanyu. Githĩ muoyo wanyu ndũrĩ bata gũkĩra irio? Atĩ nginya auga atĩrĩ, nona maũndũ ma mananja. Ĩĩ, auga ti maũndũ ma mananja mũno, nĩ thĩiniĩ mĩoyo yanyu mũno, no rĩu mũracugurika na nja mũno, atĩ rĩu ngari akĩra ũcio muoyo nĩguo mbere, nĩguo aramera. Githĩ muoyo ndũrĩ bata gũkĩra irio, naguo mwĩrĩ ũkagĩa bata gũkĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, itihandaga, citihandaga, kana ikagetha, kana ikagetha, kana ikaiga magetha ikũmbĩ, no Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Iheagwo irio. Na nĩ manyoni ona ũngĩkĩhanda gwaku ciũke irie. Na nĩ Ngai waciĩtĩkĩria ciũke irie gwaku. Kwanja tiga ũguo iriaga nĩ kũrĩ gatũkũ rĩa mburuti. Ũkona nyoni ĩrĩte mburuti ĩrĩa njega kwanja nene. Ndakwĩra ma- Kwanja o ĩrĩa njĩru. Ĩrĩa njĩru. Ĩgoka ĩharĩo nĩ nyoni nĩ Ngai Ngai Kũingĩ twendaga irĩtwo nĩ nyoni ciarĩ na cama. Kwanja ciĩ gũcagũrĩra ciĩna cama ĩ. Ĩyo yarĩtwo nĩ nyoni ya kuona cama. Na no igua nũ ciĩtĩkĩrĩtie irie atĩ nĩ Ngai. Ĩĩ ehe. We atĩ githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ a bata mũno gũkĩra? Ĩĩ ehe. Nũ wanyu ũngĩhota kuongerera muoyo wake ithaa ona rĩmwe Okay, ona nĩ ũngĩtanga ũndũ wa rĩ, gwĩtanga? no wĩtange wongerere atĩ muoyo waku ithaa rĩmwe? Angĩkorwo ũguo ti gũkua thaa ici, ndũngĩhota, ona ũngĩtanga ndũngĩongerera ithaa rĩu rĩmwe, ũgũkua hĩndĩ ĩyo. Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga mwĩtange nĩ ũndũ wa nguo? Ta rorai itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itirutaga wĩra kana ikogotha ndigi. Thiĩ rĩu wone hau rĩu ndwĩra vaci ya No kawĩtĩkio ngũmwĩra kanini. atĩrĩrĩ, ona Solomoni arĩ na riri wake wothe ona Solomoni arĩ na riri wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. That's it. Vaci ya wĩtĩkio kanini kũrĩ vaci na mathate nao. Angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai ahumbaga nyeki ya Angĩkorwo ũguo nĩguo gĩthaka Ngai ahumbaga nyeki. ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ na rũciũ ĩgaikio mwaki-inĩ rĩ, githĩ inyuĩ ndarĩkĩmũhumbaga wega makĩria, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini? Ona inyuĩ mwĩtĩkĩtie, koguo mwaga gwĩtĩkia Ngai nĩkĩ? Mũretĩkia hanini nĩkĩ? Inyuĩ mwĩna wĩtĩkio mũnini. Mũtiĩtĩkĩtie angĩkorwo nyoni nĩ irahumbwo rĩ, nĩ iraheo gĩa kũrĩa rĩ, nyeki cia gĩthaka rĩ, inyuĩ githĩ mũtirĩ na bata gũkĩra icio? Githĩ ndekũmũhe? Koguo ũguo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe mũrabatara rĩ, mũraga kũnjĩtĩkĩria nĩkĩ? Mwĩna kawĩtĩkio kanini nĩkĩ? Angĩkorwo nyoni nĩ iraheo irio rĩ, angĩkorwo nguo nĩ irahumbwo rĩ, nginya nyeki ya gĩthaka rĩ, inyuĩ mũretanga nĩkĩ? Andũ a kawĩtĩkio kanini. Koguo aragia nĩ kũrĩ andũ a kawĩtĩkio kanini. Na andũ a kawĩtĩkio kanini na barũthi nginya matiĩtĩkagia Ngai nĩ ekũmahe nginya gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ndĩrenda kuonia verse inya barũthi cigwĩtĩtie kawĩtĩkio kanini na tuone tũringithanie tuone wĩtĩkio mũnini wonekaga kĩ. Ũngĩona mũndũ wothe ũretanga na kĩrĩa kũrĩa nĩ kawĩtĩkio kanini. Mũndũ wothe wĩtangaga kũrĩa kĩ kwĩhumba kĩ nĩ wĩtĩkio kũnini. Ũguo nĩguo arauga. Ha ta tũthiĩ rĩu Mathayo inyanya haha nĩho ũhoro ũrĩ rĩu. Mathayo 14, 14, Mathayo 14. Mathayo 14. Yes. Verse. Verse number 31. No twanjĩrie verse number 29 nĩgetha manyite the flow. 29. Ĩĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũka. Hĩndĩ ĩyo Petero Ĩĩ nĩ 29. Ĩĩ. Anjia 25. 28. Ĩĩ ĩĩ. Nĩgetha manyite. Manyite. Petero akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Mwathani akorwo nĩ we rĩ, Ĩĩ. njĩra njũke kũrĩ we ngereire maĩ igũrũ. Ĩyo nĩ verse. Gatũrĩ ka 25. Ĩĩ ĩĩ ĩyo nĩgetha ĩĩ. Na rĩrĩ, Ĩĩ. ta thaa kenda cia ũtukũ One rĩ, one one one. Jesu agĩthiĩ kũrĩ o agereire maĩ igũrũ. Ĩhĩ, no menye ũmenye nĩ Jesu. Nĩ kũrikana karĩa gona karĩa kangĩ twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha. Karĩa maingĩririe Jesu marikabu-inĩ, arabu kũngĩgĩa makũmbĩ. No rĩu gaka rĩ, Jesu amerite maringage mbere. Ĩĩ, rĩu thoma hau. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo mamuonire agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ, Ĩĩ. makĩnyitwo nĩ guoya. Ehe. Makiuga atĩrĩrĩ, Eh. Ĩrĩa nĩ ngoma. Na magĩkaya nĩ gwĩtigĩra. Barũthi njĩtĩkĩrie tu. Ta thomera ũhoro wa 22. Mũmarĩ 22. Ĩĩ. Haya. Nĩgetha manyite ũrĩa gwathiĩte na mbere. Ĩĩ. Ehe. O hĩndĩ ĩyo Jesu akĩra arutwo ake matonye gatarũ mathiĩ mbere yake mũrĩmo. Koguo no amera mathiĩ. Jesu. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ maingĩrire nake. Ĩĩ. No haha rĩ amera barũthi na Kevas ingĩrai marikabu thiagai mũrĩmo ũrĩa. Nake agĩthiĩ kũ? Haya matonye gatarũ Ĩĩ. mathiĩ mbere yake mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Yes. Mũira wa oigire kĩrĩndĩ ũhoro. Ĩĩ koguo nĩ nĩ rĩu ahunjia thaa ici no tũtirĩ hau. Ĩĩ. No imagine no watigwo ũkiugĩra andũ ũhoro. Bodyguard ciothe nĩ ciathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ watigwo wĩ wiki ũkiugĩra andũ ũhoro. Ũmenye thaa ici mũhunjia athiaga mbere. Ndakwĩra. Ehe, thoma hau ndige kũingĩra hau. Ĩĩ. Ehe. Thutha wa kũmũigĩra ũhoro rĩ, Ehe. akĩambata kĩrĩma-inĩ arĩ wiki nĩguo akahoe. Yes. Na gũgĩtuka Koguo arĩ na arĩ o mũbango wa gũthiĩ kũhoya. Ĩĩ. Ĩĩ, no ndanamera. Amera augĩra kĩrĩndĩ ũhoro. Kũhoya gũkũ gwa keheri-inĩ nĩ kwega. Na no ndarathiĩ nginya arutwo athiĩ wike. Ĩĩ, athiĩ kũhoya wike. Ĩĩ, nao amera maringe mũrĩmo ũrĩkũ? Athiĩ kũhoya. Na ndetĩkĩtie hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ. Ah, Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhũrĩra. Hey, gũtirĩ thimũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhũrĩire kĩrĩa. Ningĩ kwenda arenda gũthiĩ kũhoya wike. Ĩĩ. Ehe. Atĩ na gũgĩtuka arĩ oho wiki. No ahoya nginya gwatuka. Ĩĩ. Rĩu, Na no no nĩ Jesu na nĩ Ngai arahoya nginya gũgatu. Aya mahoya nginya rĩ? Angĩ ona matihoyaga. Ehe. Ĩĩ. Na no atuĩrie kwaga kũhoya nĩ mehia. Tiga toguo. Kwaga kũhoya nĩ wĩhia na ũndũ wothe wĩka hatarĩ wĩtĩkio nĩ wĩhia. Haya. Haya. Ehe. No gatarũ nĩ karĩkĩtie gũthiĩ itĩna iraiharaihu. Koguo makĩingĩra na gatarũ ĩthiĩte na ira haraihu. Ĩĩ. Ehe. Kuma thĩ nyũmũ. Kuma thĩ nyũmũ. Gakĩhũragwo nĩ makũmbĩ. Makũmbĩ magĩũka gakĩanjia kũhũrwo nĩ makũmbĩ. Ĩĩ, makũmbĩ ma maĩ tondũ Yes. kerekeire na kũrĩa rũhuho ruima. Ĩĩ. Na rĩrĩ, ta thaa kenda cia ũtukũ rĩ. Yes. Hĩ, na nĩ ahoire we. Athire mathaa ma hwaĩ-inĩ. Arĩ o mahoya-inĩ. Ĩĩ. Nginya thaa kenda cia kĩ? Cia ũtukũ. Nekũ. Rĩu na rĩu rĩu nĩ Ngai angĩkorwo Ngai nĩ arahoya mathaa maya mothe rĩ. Ithuĩ. Ithuĩ. No hoya ndagĩka ithano ũkanoga. Ĩĩ. Ĩĩ, ũhoya ndagĩka igĩrĩ Tiga ũkanoga. toguo ndĩracetire thaa ndĩna rĩra. Ndika nĩguo bũrũri ti gũkĩra ũkĩra kwanja. Ĩĩ. Athiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ kũhoya. Ahoya thinacara. Ahoya thaa ĩmwe. Ahoya thaa igĩrĩ. Ahoya thaa ithatũ. Ahoya inya. Rĩu nĩ thaa kenda cia ũtukũ. Ĩĩ, mahoya na tigo na ti nyũmba e kĩrĩma-inĩ. He hoyo yothe. Ĩĩ. Ehe. Na rĩrĩ, ta thaa kenda cia ũtukũ rĩ. Yes. Jesu agĩthiĩ kũrĩ o agereire maĩ igũrũ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo mamuonire agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ, makĩnyitwo nĩ guoya, makiuga atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ ngoma. Magĩkaya nĩ gwĩtigĩra. Na nĩ wega bũrũri andũ arĩa tũrarũmĩrĩra hake marũmĩrĩre andũ fresh atige kĩrĩa atĩ gũtirĩ thimũ na gũtirĩ na mũtumia mwe tinagweta hau ha mũtumia hau nĩwe waria ti ithuĩ. Hey! Hey! Tũtinagweta hau hakĩrĩ hau ha mũtumia ti ithuĩ. Ĩĩ. Hau nĩ fresh wagweta, ithuĩ tuga haha ha thimũ. Ehe. Hey, Nĩ thaa 9 cia ũtukũ. Kwĩna makũmbĩ na arutwo me kũrĩa iria-inĩ. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa arutwo mamuonire agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ. No kwĩna makũmbĩ. Na Jesu rĩu umĩte kũhoya koguo aroka agereire kĩ? Maĩ. Igũrũ rĩ makũmbĩ marĩa, koguo makũmbĩ marĩa maragia arutwo we aroka magereire igũrũ. Ta imagine kĩrĩa kĩrakũgia. Maraigua kũnjauma mahoya-inĩ. Kĩ no hakorwo wĩna maguta. Ũgereire igũrũ wa Igũrũ makũmbĩ macio. Bũrũri ndũngiuma mahoya-inĩ makũmbĩ magũtorie. Acha, ndũngiuma hoya-inĩ makũmbĩ wage kũgeria igũrũ rĩ makũmbĩ. Ah, no nginya ũgereire makũmbĩ. Ehe. Makiuga atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ ngoma. Kwanja mambia kũiyũrwo nĩ guoya. Makĩmaka to matirĩ mamuona na dimension ĩyo, makĩona nĩ ngoma. Yani matiĩtĩkĩtie Jesu no ege ũguo, makĩona nĩ ngoma. Ngoma no ĩngĩgera maĩ igũrũ. Ehe. Magĩkaya nĩ gwĩtigĩra. Ehe. No hĩndĩ o ĩyo Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, ũmĩrĩriai nĩ niĩ. Ũmĩrĩriai nĩ niĩ. Tigai gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Ehe. Petero akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Mwathani akorwo nĩ we rĩ, njĩra njũke. Mwathani nĩwe nĩwe, okay. Hey, na bado ena njamba ya kire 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 Petero akenagia nĩ ageragia mũno, nĩ ageragia mũno. Ĩĩ, nĩ ageragia mũno. Ehe, kĩo nĩwe. Haya, njĩra njoke no na gwĩka atĩa ũguo Jesu aragera makũmbĩ-inĩ rĩ, aenda ona akĩagĩra makũmbĩ-inĩ na nĩ wega kũgeragia we, nĩ wega wĩkaga atĩ nĩ wega kaba ũgwage ũgeretie we. Ĩĩ, ona kana wambagĩrĩrie biacara ĩgwage. Tũtarua kĩũria ũguo kabagwa tu Jesu akĩriwa maĩ-inĩ macio ĩ. Ona angĩremwo Ona agwe toro maĩ. ũguo ũmũthĩ rĩ, ũkũrikana karĩgwo tũrithagio tũrĩ Sunday school nĩ andũ igana magĩrĩirwo igũrũ rĩa maĩ. Jesu rĩ nĩ ageria igũrũ rĩa maĩ, ũcio ũngĩ tũĩ nĩ Petero, onokorwo nĩ ahorokeire nĩ agerire, gũtarĩ mũndũ ũngĩ tũĩ. Ĩĩ, ona Paulo nĩ ageria igũrũ rĩa maĩ. Aca. Ehe, njĩra. Nĩguo Njoki aroiga disciples walikuwa wanaongea kama sisi tu ati iria nĩ ngoma. Marĩ andũ a kawaida. Aragia ũguo twaragia. Na nĩ mũngĩ aragwo njio nĩ ũkona nĩ ma. Ndakwĩra. Agĩthiĩ aya, njĩra njũke kũrĩ we ngereire maĩ igũrũ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka. Koguo amwĩra atĩa? Ũka. Ũrenda kũgera kĩ? Maĩ igũrũ. Ũrenda kũgera igũrũ? Gera. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, Rĩu ũka. rĩu kĩu nĩkĩo kiugo rĩu. Kĩu nĩ kwario rĩu hau rĩ ũhoro rĩ rĩu. Barũthi rĩu ũhoro nĩ hau rĩ. Ĩĩ, ũrenda kũhikania? Ndiĩ ũhike. Koguo erwo nĩ ũrenda kũgera maĩ igũrũ? Okay, ũka. Gera ũguo ũguo ũrenda rĩ, gera. Na ndiĩ nĩ atĩa ũrenda ũmũthĩ. Ta maka ũguo ũrenda no wĩke. No ũyũ ũrĩa wa initiate rũgendo rũrũ rĩ, ti Jesu. Ĩhĩ, nĩ Petero. Aheana desire ciake. No nyende niĩ kũgera maĩ-inĩ. Niĩ ta maka no nyende nginya gwaka nyũmba. Niĩ no nyende gũthiĩ mũrĩmo. Ũguo rĩ, erwo nĩguo ũrenda. Okay, anjĩrĩria. Haya, nĩ ambĩrĩirie. Reke tuone kana nĩ ambĩrĩirie. Petero akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Petero akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Atĩ akorwo nĩwe njĩra njũke. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka. Ũka. Hĩndĩ ĩyo Petero akiuma gatarũ. Brother we nĩ ageretie. Na akiuma gatarũ. Na sometimes barothi no wega kuma gatarũ. Amba ume. Umaga comfort zone. Uma. Ingĩra kĩũndũ-inĩ kĩu. Tiga ũtinde ũkĩarĩria marikabu-inĩ. Uma. Ehe. Agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ. Agĩthiĩ? Koguo nĩ agera. Tũmbe tũkinyagia hau. Nĩ agera. Koguo Erekeire au Jesu nĩ amwĩra ũka. Tondũ nake nĩenda kũgera maĩ-inĩ. Na nĩ uma gatarũ-inĩ anjia kũgera. Kwĩ andũ thaa ici matienda kũgeria maũndũ. Uma gatarũ-inĩ kau. Comfort zone uma. Nona kũ kwĩna maritũ anjia kũgera moritũ-inĩ macio. Anjia gwĩka ũguo ona tũtangĩka. Gera maĩ-inĩ. Ĩni. Tondũ wanja ĩrĩ o kũu. Wona woima. Anja ndĩngĩgũkora harĩa, koguo no nginya ume. Ĩĩ, uma. Ehe, rĩu ai cokera hau, hau wega. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũka. Ũka. Hĩndĩ ĩyo Petero akiuma gatarũ. Agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ erekeire harĩ Jesu. Yes. Agĩthiĩ agereire maĩ erekeire gwĩ kĩ? Koguo nĩ anjia kũgera maĩ-inĩ. Koguo in short nĩ agereire maĩ igũrũ. In short nĩ atwarĩire makũmbĩ. In short nĩ akinyangire makũmbĩ. Arathiĩ kwĩ ũ? Kwĩ Jesu. Aha, arabu hau nĩho thĩna rĩu wokĩra. Rĩu thĩna nĩ hau rĩu hau ũrathoma. Hau nĩho thĩna wothe ũrĩ. Na andũ aingĩ me hau. Ĩĩ, hau nĩho andũ marĩ. No rĩrĩa onire rũhuho. Rĩu nĩwe ũrarĩrio we. He kĩrũhuho ũrona. Aya aca. Thiĩ Wĩ rĩu. ũrona njohio. Wĩ ũrona mwana waku kũrigia. Wĩ ũrona mwana waku tu o ũrĩa o ũrĩa aingĩrire gayism na lesbianism. Wĩ ũrona ũrĩa ũkagĩrĩrwo. Wĩ ũrona tu rũhuho rwa kũmeneka. Marĩkũ atĩ no rĩrekire atĩa? Hau kwanja wathoma wega. Waharuta wega mũno. Atĩ no rĩrĩa onire rũhuho. No rĩrĩa onire rũhuho. Agĩtigĩra. That's it. Nä akwambä wega må no hä ndä ä Jesu kwari amwä ũka nä ambä wega må no na anjia gå thiä erekeire he Jesu no rä rä onire rå huho so thä na nä kä rä onire ririkana bå rå ri twaririe harä ha mbere tugire thä na nä kwaria Zakaria thä na uma kä Peter hathä na nä kä nä kä rä ona Zakaria kuma kä rä araria Peter nä kä rä arona kå kwä andå mahängäcagwo nä å rä a mararia na kwä andå mahängäcagwo nä kä rä a marona ona rå huho nä igana thaa ici marona rå huho kä hiko-inä. Yes. Nä igana thaa ici marona nginya rå huho wä ra-inä harä må rutaga wä ra ũrona rå huho rå hurutanä te å rerwo nä å gå butwo ndå na å ndå å ngä ũrona å gå butwo pasa rä nä ngå butwo rä nä ngå butwo he må tumia rutire testimony Sunday akĩngenia mũno atĩ okire akĩigĩrwo nĩ iya na akĩrũgamio wĩra. Okire ngĩmũria atĩrĩ ũrenda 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 ũcokio wĩra kana tũgwĩtĩrie ũngĩ atĩ njokia ngĩmwĩra nĩ wacokio thiĩ. Hau ũtangĩthiĩ. Nona nĩ ta haha ũka. Nona hau thiĩ. Nĩ wacokio thiĩ. Nĩ ta haha ũka. No ndamũririe aruta ũngĩire video Sunday we ũrenda atĩa gũcokio wĩra hau thiĩ nĩ wacokio nĩ megũgwĩta na thimũ thiĩ. Rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ atĩrĩ pastor ndananyita handũ ha serious. Kana nĩ kĩndũ iga. Tiga ũguo ecira tiga ũguo mecira nĩ mathitangĩtwo na rĩu rĩ ndirona cira niĩ ndamwĩra athiĩ etwo rĩngĩ na acokio wĩra. Rĩu araheanaga atĩ ũrĩa agĩkinya atĩ ona akinyire mũciĩ e barabara-inĩ hau no thimũ ahũrĩirwo atĩ ũka riboti rũciũ na ũke tene kĩro atacigana ũke tene agĩthiĩ rĩu no acokio wĩra o ũguo tu. Gũtirĩ mũndũ wendete hĩndĩ ya testimony time. By the way, testimony ndĩkoragwo haha. Ona kũrĩa CCI ndandũra nĩ kũrĩ testimony time. Yes. Ĩnjakaga mũno. Iria tũkoretwo nacio life is tũthiĩ every day. Nginya nginya mũthekaga. Testimony ciuga nginya ũkaigua no ĩno no ũthekire. Ũkĩrĩ nginya ũrigagwo nĩkĩ? Ta rĩu rĩ haha rĩ ũmenye rĩu rĩ Petero nĩ etwo nĩ ekũgeraga igũrũ rĩa maĩ na brother nĩ egũthiĩte wega no na rũhuho. Kĩrĩa kĩragiria biacara ĩthiĩ na mbere ma nĩ kuona rũhuho. Amu nĩ kũrĩ kuona no karũ assume na nĩ kũrĩ kuona no no ũgetigĩra. No no bũrũthi ũmenye rĩu we we bũrũthi nĩ we mũndũ endagaine we. Warora ũguo kĩrĩa ũrigagwo mwathani Ngai. Akiuga ũguo tuonaga matu ũkamenya rĩu no nginya ĩgũke katangĩeherera. Rĩu kĩrĩa kĩramakia rĩ ona rũhuho amaka no Jesu arĩ o maĩ-inĩ o marĩkũ. Jesu e kũu no menye rĩrĩ thikĩrĩria no agwĩta e harĩa mbere ũrĩa agwĩta e harĩa koguo egũthiĩte wega amũrorete amũrorete tondũ no mwambĩrĩria wĩtĩkio na mũrĩkia nĩ Jesu na kĩrĩa kĩrehaga wĩtĩkio nĩ kiugo nĩguo kiugo kĩamũrete ũka ona no ũkũgera anjia kũgera koguo egũthiĩte onete kĩ haya kĩũria rũhuho rũu ruma kuo tigũka rwoka ruma kuo koguo no ekũgeragĩra maĩ-inĩ rwĩ kuo no nĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ĩrĩa ekuonaga rĩu nĩ hĩndĩ anjie kũrwona koguo ti anjie kũgeraga tondũ rũtirĩ kuo ruma kuo no nĩ ekũgeraga hamwe no rĩu haha rĩ number one ate focus koguo mbere ekũcũthagĩrĩria ũ Jesu tondũ maandĩko maugĩte tũbatiĩ gũcũthĩrĩria Jesu mwambĩrĩria haya iga kanyamũ hau barũthi tũthiĩ Hibirania 12 iga kanyamũ hau barũthi na vaci ĩyo producer njigĩrwo wega nĩ tũracoka hau vaci ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ ya Zakaria icio nĩ vaci irabatarania ona tiga toguo tũtirĩkĩtie hau nĩ tũracoka hau nĩho ũhoro ũrĩ no ndĩyo twambe tũcũthĩrĩrie haha tuone harĩa ha mũte Hibirania 12 Ahibirania 12 mũhari ĩmwe verse 1. Yes. Nĩ ũndũ ũcio kuona atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aira Aingĩ ũguo mahana ta itu inene rĩ. Ĩĩ, kuona atĩ nĩ tũrigicĩirio nĩ aingĩ ũguo mũno mahana ta kĩ? Itu inene. Itu inene rĩ. Ehe. Nĩ twĩyaũrei kĩrĩa gĩothe Ehe. gĩtũhĩire Ĩĩ. ona wĩhia ũrĩa tũrigicĩirie mũno Ĩĩ. na tũgĩteng'ere ihenya rĩrĩa tũigĩirwo mbere. Thoma mũharu wa kerĩ ũcio tũroka kũhunjia hĩndĩ yaguo. Ehe. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesu Eh. ũrĩa wambĩrĩria ũrĩa mwambĩrĩria. Hau nĩho. Cokera rĩngĩ hau. Tũcũthĩrĩrie. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesu. Macokera rĩngĩ tũcũthĩrĩrie. Nĩ tũcũthĩrĩrie Jesu Ũrĩa wekĩ? Ũrĩa mwambĩrĩria Mwambĩrĩria wa kĩ? Na mũkinyanĩria Ah. wa gwĩtĩkia gwitũ. Coko tũcũthĩrĩrie ũ? Jesu. Ĩ kwĩna makũmbĩ? Jesu. Ĩ wokĩrĩrwo? Jesu. Ĩ warwara? Jesu. Ĩ wakoma thibitarĩ? Jesu. Ĩ ũtarĩ mũtumia? Jesu. Ĩ ora mũthuri? Jesu. Ĩ aigwo? Jesu. Teteti, koguo rĩ makũmbĩ mekuo no hĩndĩ ĩrĩa gũcũthĩrĩirie Jesu tondũ nĩwe mwambĩrĩria na mũrĩkia wĩtĩkio ndekuonaga makũmbĩ tondũ ekũgeraga kwĩna makũmbĩ no rĩu nĩ ate focus yake meciria makĩrĩa mũmahe Jesu mona makũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga wĩtĩkio wage kũruta wĩra ta mahinda marĩa wanjia kuona thĩna ũrĩa ũragerera, ta mahinda marĩa wanjia kuona atĩ rĩu harĩa ũrĩ. Wambia kũrora thĩna. Ĩĩ, wanjia kũrora thĩna. Ĩĩ, no no gĩkĩ no ngũtoria, kĩrĩma gĩkĩ no ngwambata na nĩ ũgũkĩambataga, gĩkĩ no ngũtoria na hĩndĩ ĩyo rĩ ũgĩtoretie mĩaka 5. Ĩĩ, rĩu wanjia kuona weka atĩa? Rĩu tũcoke harĩa tuma. Tuma Mathayo. Tuma o harĩa Mathayo 11. Harĩa ugire wigĩrwo nĩho tũracoka rĩu. Ĩĩ. Mathayo 11. Yes, Mathayo 11, 14, Mathayo 14. 14. Nĩ Oh, Mathayo 14. Ĩĩ, nĩ 14, nĩ 14, 14. Haya. Nĩ ndĩramenya wauma harĩ mũharu wa kĩrĩa wa 29, wa 29. Wa 29. Ĩĩ, tũcoke hau 29. Okay. Ĩĩ. Atĩ nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka. Ũka. Hĩndĩ ĩyo Petero akiuma gatarũ Yes. agĩthiĩ agereire maĩ igũrũ Yes. erekeire harĩ Jesu. Ĩĩ. No rĩrĩa onire rũhuho. Rĩrĩa no rĩrĩa onire rũhuho hau nĩho, rĩrĩa onire rũhuho Ĩĩ. hau nĩho, rĩrĩa onire rũhuho thĩna nĩ kĩrĩa ũrona. Ĩĩ, na rĩko handũ ha kuona rũhuho rĩ ndone promotion. Ona ndĩrona atĩrĩrĩ, Peter agĩũka nake ahingwo maitho. Na kaĩ na Mũndũ point ũrĩa ĩyo. wa switch rĩ, Ĩĩ, haha nĩ acereirwo. switch. Tondũ Peter nĩ angĩakinyire. Thĩna nĩ kuona. Na by the way rĩ, tatiga tuone. Tiga rĩu, na ndatigĩtie hanene. Ĩĩ. By the way ndatigĩtie hanene. Ĩĩ. Tatiga one, tathiĩ na mbere, ndatigĩtie hanene. Ehe. Haya, no rĩrĩa onire rũhuho No rĩrĩa- agĩtigĩra Rĩrĩa onire rũhuho agĩtigĩra. Na akĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ. Oh brother, anjie gũtonyerera. Ĩĩ, ambĩrĩria gũtonya maĩ-inĩ rĩ, ũguo kwerirwo mere mekuĩte ĩrĩa nĩ ngoma rĩ, ĩno ndauma Jesu. Kĩrĩa gĩtũmĩte nginya andũ aingĩ bũrũri matonyerere nginya kĩbiacara Ĩĩ. nĩ kwanjia kuona rĩu ndĩga biacara nĩ ndĩrarogwo. Ĩĩ, ndĩga biacara haha mani Ndĩrokĩrĩrwo. nĩ ndĩrokĩrĩrwo ona nĩ haigirwe ngĩota ĩno. Ĩĩ, wanjia kuona ũguo nĩkĩ wanjia gwĩtigĩra rĩu niĩ ndiĩ kana rĩu mbia nĩ ngũhinga ona ndiĩ kana nĩ ngũhota kũrĩha mũico wa mweri mbeca iria ndĩrabatarania, wanjia kũhorokera. Hĩndĩ ĩyo onire rũhuho, number one nĩ kĩrĩa onire tu agĩtigĩra akĩanjia kũhorokera. Mbere ndahorokagĩra, nĩ atũragia rũhuho rũu no anjia kuona na rĩkorwo ma no atige kuona kiu ũrona na rĩkorwo no ũtige kuona gũtorio kũu ũrona wanjie kuona Jesu. Haya, rĩu thiĩ na mbere tuone. We. Atĩ nginya andũ manjie gwĩtĩkania nawe atĩ na nĩ kweli angĩbungwo macho. Hey! Akĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ agĩkayaga akiuga atĩrĩrĩ, Eh. Mwathani honokia. Atĩ akĩnjia- Mwathani Eh. honokia. Na Ngai no mwega pate maka rĩu brother rĩ rĩu rĩu haha nĩ nĩ kũhorokera biũ na kĩrĩa kĩrangenia rĩ Jesu ndarona akĩhorokera na ndararia amba ũhorokere. Ĩĩ. Na nĩ arona akĩhorokera. Ĩĩ, ũcio akĩhorokera na nĩ arona nginya akĩona rũhuho no kĩnyambe nyone nĩ ekũ exercise faith. Kĩhunjio kĩrĩa twahunjagia Sunday barothi rĩ tũhunjagia level inya nĩgetha ũhote gũkora kĩndũ kĩa mbere Ngai ugĩte exercise your faith. Ndũngĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ũtahotete kwamba kũrutithia wĩtĩkio wĩra. Koguo endaga githĩ ndimũririe oke anjie kuona rũhuho. Angĩona rũhuho no uge atĩrĩrĩ githĩ ndirwo njũke. Ona kwĩna rũhuho no ngũthiĩ, ona kwĩna makũmbĩ tondũ nĩ njĩrwo nĩ ngũthiĩ no ngũthiĩ, no anjie kũhorokera akĩanjia gũkaĩra Jesu akiuga atĩa? Mwathani Eh. honokia. Mwathani honokia rĩu haha. Araria agĩkayaga. Na mena ũkunde no ũnyue maĩ haha tarĩ itherũ. Oi mwathani. Honokia. Ũmenye rĩu tokoya haha ĩkorwo rĩu maĩ Ona okorwo nĩambĩtie kũnyua maĩ. Hey, we. Na me kũhorokera rĩ, Ĩĩ. kũhorokera no ũhorokere o rĩmwe we. Ĩĩ. No ũhorokere o rĩmwe no ũthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia guoko. Ona haha nĩ ndĩramaka. No menya Mariko akĩanjia kũhorokera. Koguo Ngai no mwega. Tondũ no menya ta rĩu we kũhorokera rĩ, tondũ nĩ ta handũ hauma na kĩndũ gũkinyangaga igũrũ. Anjie no menya ũngĩhorokera o rĩmwe. No tondũ Ngai nĩ ma no mũnene rĩ, ndarahorokera o rĩ biũ, arahoroka o kahora tu. Kahora. Ahorokera o kahora ĩ. Tondũ ona ingĩ matihorokeirio kĩrĩa haha. Mahorokeirio o kahora. Tondũ Ngai ndangĩtĩkĩra ũhorokanĩre biũ. Aca no enda tu ũmũkaĩre. Ĩĩ ehe. Koguo kũrĩ andũ me haha ha mwathani honokia. Ĩni nĩ haha marĩ. Ĩĩ. Nĩ mambĩrĩirie nginya biacara ona ĩgĩthiĩ wega no magĩtigĩra gatagatĩ-inĩ mona ta matekũ makĩona gĩ supermarket kĩngĩ kĩ harĩa kwanja makĩona harĩa marĩigĩte ũĩ na supermarket ĩrĩigirwo harĩa manjia kũhorokera. Ĩĩ rĩu me haha. Aramakio nĩ kuona. Ĩĩ nĩ kĩrĩkũ thĩna wa haha nĩ No kuona. ndamwĩra no amũrire ige. Ĩĩ. Ndarona. Ndarona. No ũgwĩtire. Nĩ Jesu. Nĩ Jesũ. Na agĩkũra wiga hau nĩamenya nĩ hagoka. Ĩni. Ĩ tondũ Jesu akĩgerea maĩ-inĩ rĩ, ona angĩkerwo nĩ Peter oke, Jesu no ekũmenya ruo nĩ ona ruma kuo. Ta rĩu gũkũ rĩ, githĩ gũtirĩ na makanitha maingĩ gũkũ taũni? Andũ maumaga na kũu moka Dandora nĩkĩ? By the way. Tondũ Ngai angĩgwĩta nĩamenyaga andũ arĩa ũkahunjĩria. Koguo rĩ ndũngiuga rĩu hi, ngũiga kĩrĩa na nĩwe gũkũ taũni ũrĩa kwĩna hunjia nene we. We ũrigwo atĩ rĩu ngũiga atĩa rĩu? Ĩĩ. Tiga guoya. Ĩĩ. Ehe. O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia guoko Koguo akaya Jesu agĩtambũkia guoko. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Amwĩrire atĩa? akĩmũnyita. Akĩmũnyita. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini ĩ. Ĩĩ, that's the thing. We kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio Wĩ mũnini nĩkĩ? ĩ. Wĩ na wĩtĩkio mũnini nĩkĩ? Ĩ. Nĩkĩ wĩ? Githĩ ndũkwa wĩtĩkio kũrĩ mũnini? Ĩ. Ĩ. Ĩ, ũngiona ũkĩambĩrĩria wĩra ũkahorokera. Ĩ. Wĩtĩkio nĩ mũnini. Ĩ. Nĩkĩ? Wagĩa na nganja nĩkĩ? Nĩkĩ? Thoma rĩngĩ hau. Ah, hau nĩho, hau nĩho. So wĩtĩkio mũnini nĩ ũgĩaga kĩ? Ĩ, Nganja. nganja. Ĩ, Ĩ. nganja. Ĩ. Ehe. No Jesu ekũrĩte wagĩa na nganja nĩkĩ? Kũigua harigua ndunamenya nĩ wagwĩta. Tiga ũguo, niĩ ndĩkũ? Ĩ. Ka niĩ ndĩkũ? Githĩ tũtirĩ gũkũ nawe? Jesu aga kũhorokera Ĩ, nĩkĩ? githĩ ndirĩ makũmbĩ igũrũ? Ĩ. Ĩ. Na rũhuho rũrĩ o kuo. Nĩ rũranjũria niĩ tũtigie experience ĩno nawe ĩ ya rũhuho rũrũ Ĩ. angĩkorwo niĩ ndĩraũtorie rĩ ũguo ndĩratoria rũhuho githĩ ũguo ngũrũto githĩ ndũkũrũtoretie wega Ĩ. nĩkĩ tacokera hau Jesu amũririe atĩa amũnyite guoko We kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini ĩ. ũrathoma wega ta ũguo ngwĩciria ũguo nĩguo amũririe we we wĩna wĩtĩkio mũnini ehe Wagĩa na nganja nĩkĩ? wagĩa na nganja nĩkĩ Na rĩngĩ tondũ rĩrĩ rĩngĩ agũtigĩtie handũ hanini. Ĩndĩ, ona tiga ũguo amũkaĩra anyitwo ũguo Ta thoma rĩu hau hagũnyitwo akaya tũcokere hagũkaya Atĩ o rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia guo. Okay. Ĩ. No rĩrĩa onire rũhuho agĩtigĩra na akĩambĩrĩria gũtonyerera Ĩ. maĩ. Agĩkaya. Ĩhĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, Ĩ. Mwathani honokia. Mwathani honokia arabu O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia koguo guoko. o rĩmwe koguo Jesu arĩ ha Ko meaning atigĩtio hani Ĩ. akinya o hani kanisi kanini tondũ ahorokera o rĩmwe koguo arĩ hau ta makahorokagĩra akĩrĩkia bũrũri andũ aingĩ haha mahorokagĩra makĩrĩkia o haha ũkũhikagĩra rĩ hau wahorokera Ĩ, o hau wahorokera taima ũkagĩa nganja Ĩ, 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 ũyũ no mwega na no wega ũmenye bũrũri tũrĩ andũ aya Ĩ, ndakwĩra. Onokorwo nĩ ũkĩhika ndũkona mũndũ igana kwa igana ona niĩ ndĩ haha ndirĩ igana kwa igana Ĩ. Aca. He part ũbataraga gũcomplimentwo nĩ mũtumia so angĩkorwo ũrenda mũndũ ũngĩ, o hau ararĩkĩrĩria rĩ wagĩa nganja nĩkĩ atĩ biacara nĩ kũrũgama o harĩa mũndũ mekũ wagĩara nganja hau nĩkĩ kawĩtĩkio kanini. Ona gũkĩrĩ andũ magĩaga nganja nyũmba ĩkĩrĩka. Ĩni. Ũkorwo Ĩni. wĩra ndĩnekĩrwo mabati. Wanjĩra ũguo na he mũndũ ũngĩ ũrangorire Ĩ. nĩ ararĩkĩtie kĩbinding gĩothe Ĩ. rĩu anjĩtie gwĩkĩra mĩrango anjĩte Ngai ndĩrikuga nĩ kũrĩka ndĩmũrĩ Ngai ndĩmũrĩ wagĩa nganja nĩkĩ Ũkĩrĩkia. Ngai ũrĩa watũma wĩkĩre kiugo structure guothe rĩ ekũremwo nĩ gũkũrehera finishing nĩkĩ? Ĩ wagĩa nganja nĩkĩ? Wahorokera nĩkĩ? Ĩ mathomera hau rĩngĩ nĩ hega hau ehe. Atĩ we kaĩ ũrĩ wa wĩtĩkio mũnini ĩ. We wĩ wa wĩtĩkio mũnini ehe. Wagĩa nganja nĩkĩ? Wagĩa nganja nĩkĩ? Ehe. Jesu ndakenire. Kũnjĩru mwathani ona akenete maitũ nĩagĩra kĩrĩa cokora nĩagĩa Na nganja nĩguo wĩyũmirie gatagatĩ ka arĩa no menya nganja no menya nganja reho nĩkĩ nĩkĩrĩ ona nĩkĩrĩ ona nganja cia andũ aingĩ nĩ rũhuho na bũrũri nginya thaa ici ona message iria wandĩkagĩrwo nĩ marũhuho tu nĩ marũhuho tu kĩrũhuho gĩa kwanyu kĩrũhuho kĩa uchawi kĩu kĩrũhuho gĩgatũma ũgĩe na nganja gĩkĩ no ngũtorie magĩkĩra oi marũhuho rũrũ marĩ ta rĩu gũtarĩ kĩndũ rĩ oi na rĩu gũtirĩ reka atĩrĩ oi no ngũtorie rũhuho ũkagĩa nganja anjie kũhorokera. Tũthiĩ na mbere hau ũguo. Akĩmwĩra atĩa? Na hĩndĩ ĩrĩa mahaicire gatarũ rĩ, rũhuho rũgĩtiga kũhurutana. Rĩu hau nĩho hamakagia. Ndinanyita barothi. Niĩ ndina understand piũ, niĩ ndora piũ. Ngai test of faith. Rũhuho rwathiĩ kũ? Rĩu atiga ta ũguo ndanakemea rũhuho. Ĩĩ. Cokera rĩngĩ hau ngĩhutia point ĩyo nĩgetha tũrĩkie point ĩyo hau. Na hĩndĩ ĩrĩa mahaicire gatarũ rĩ, O, tiga ta cokera haha amũnyite guoko haha mũkania. O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia Nĩho guoko. hau atambũrũkia guoko. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩmũnyita. Akĩmũnyita. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. We kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini ĩ. Ũrĩ na wĩtĩkio mũnini mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Wagĩa na nganja nĩkĩ? Wagĩa na nganja nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩhĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa mahaicire gatarũ rĩ, Ĩĩ. rũhuho rũgĩtiga kũhuruta. Kĩũria. Githĩ Petero ndekumĩte kĩrĩ-inĩ? Ĩĩ. Ndekumĩte gatarũ-inĩ? Ĩĩ. Na rĩu rĩ oka ha Jesu no amũnyita maingĩra gatarũ. Distance ĩno ĩngĩ gũthiĩte yathiĩ kũ? Koguo anyitwo rĩ maingĩrire harĩa. Maingĩra. Koguo Jesu agĩbutia distance ĩno gap ĩno akĩmĩbutia makĩingĩra. Na ndanakiria rũhuho. Ĩĩ, macokere rĩngĩ hau nĩ hega mũno hau. Hey, Hau nĩ hega hau. O rĩmwe Jesu agĩtambũrũkia guoko. Ĩĩ. Akĩmũnyita akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we kaĩ ũrĩ na wĩtĩkio mũnini ĩ, wagĩa na nganja nĩkĩ? Wagĩa na nganja nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩrĩa mahaicire gatarũ rĩ, Ĩĩ. rũhuho rũgĩtiga kũhuruta. Ica. Tũtinoni handũ atĩ maumagara. Ĩĩ. mahaica harĩa gatarũ. Ĩĩ, maingĩra gatarũ, maingĩra rũhuho rĩ, Ĩĩ. rũgĩkira. Koguo gwabataraga tu Jesu akorwo gatarũ-inĩ kau. Rũhuho rũtingĩmatoria. Little faith ĩndautaga ĩgĩa na nganja yona moritũ. Mũndũ wothe wona moritũ agĩa na nganja nĩ little faith. Na tegete borithi ũmakie. Nguonia little faith ĩngĩ haha ya gũkũmakia haha rĩ. Ta thoma thĩinĩ wa Mathayo 16 o hau mbere. Mathayo 16. Ĩĩ. Hau mbere. Mathayo 16. Ĩhĩ. Verse 8. Verse 8. 8. Ĩĩ. Nake Jesu amenya ũrĩa meranaga, Ehe. akĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ a wĩtĩkio mũnini, Inyuĩ wĩtĩkio mũnini. nĩkĩĩ kĩratũma mwaranĩrie ũhoro wa kwaga mĩgate? Mũranĩrio atĩ mũtirĩ na mĩgate? Nĩkĩ? Mwĩna wĩtĩkio mũnini atĩa nĩkĩ? Jesu akũmaringĩire kĩama mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. No menya kĩama gĩa kĩ? Kĩa kuongerera mĩgate. Na ndinjũragia Jesu akĩũria ciũria ici ndahiũkagĩrwo. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno ũrĩtie. Nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ? Rĩu ti ũguo, harigwo atĩrĩrĩ, nona harigwo atĩrĩrĩ, mauma na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ. Mauma na mĩgate. Ĩĩ. Nĩ muonete na mĩgate ĩtano tu. Ĩĩ. Na ciũngũyũ cigana? Ĩĩ. Na muona ikĩmultiply na ikĩingĩha. Ĩĩ. No rĩu nĩ maringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Anjia kwaria ũhoro wa rĩrĩ, ndawa ya kũimbia mĩgate Ĩĩ. ya Farisayo na Sadukayo. Na meciria atĩ araria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, atĩ Jesu we mwenyewe rĩ, Ĩĩ. atĩ matinakua mĩgate ĩrĩa yatigarire ikabu iria ciatigarire. Ĩĩ. No mareciria, Jesu akoiga atĩrĩ, aya, nĩ mbatarire mĩgate nĩgetha ninge ciama na nono iria ciuma ho. Ndĩrabatara ikabu iria itigarire. Mareciria ũhoro wa mĩgate nĩkĩ? Kamwena wĩtĩkio mũnini mũno nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ningire mũgate mwena mega kĩama kĩa mĩgate mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ingĩremwo nĩ kũringa mwena ũngĩ nĩkĩ? No ninge kĩama rĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ndĩraringire kũrĩa na mũrarĩa mĩgate rĩ, nĩ mũrabata ona mũtĩ nĩ ngũmũhe. Mwena wĩtĩkio mũnini nĩkĩ? Ta thoma rĩngĩ hau nĩ hega. Aish. Atĩ nao makĩmũcoke, oh, sorry. 8. Nake Jesu amenya ũrĩa meranaga, Amenya ũrĩa meranaga. akĩmoria atĩrĩrĩ, Akĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ a wĩtĩkio mũnini, inyuĩ a wĩtĩkio mũnini, nĩkĩĩ kĩratũma mwanĩrĩre ũhoro wa kwaga mĩgate? nĩkĩ kĩratũma mwanĩrĩre ũhoro wa kwaga mĩgate? Kaĩ mũtarĩ mwataũkĩrwo? Nĩho hau, ehe, nĩho hau. Mũtingĩririkana mĩgate ĩtano ĩrĩa yarĩirwo nĩ andũ 5,000? Mũtirarikana? Kwa nĩ igana tũu tũnini mwana natuo nĩtuo ndahũthĩrire. Kĩu kĩnini wĩna kĩo mwana ithe witũ nĩkĩo Ngai ekũhũthĩra. Ĩĩ. Maririkane hau nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩria hau. Ĩĩ, kana no ngwanjĩrĩria. Ehe. Mũtingĩririkana mĩgate ĩtano ĩrĩa yarĩirwo nĩ andũ 5,000? Yes. Na ciondo cigana muonganĩrĩirie? Ehe. Nĩ ciondo cigana muonganĩrĩirie? Mĩgate ĩrĩa ĩtano yarĩ ho rĩ, na ciũngũyũ igĩrĩ rĩ, andũ marĩa 5,000 rĩ, monganirie ciondo cigana? Ciondo 12. Mũtirarigana hĩndĩ ĩyo, nĩ mũriganĩirwo? Yani tondũ little faith nĩ iriganagĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arekire. Ĩĩ. Ona Ngai no akũrigĩre kĩama last year, no ũyũ nĩ ũrĩa ariganĩrwo. Na nĩ ũrabatara handũ agĩkĩama no ndũraririkana. Ĩĩ. Kana mĩgate mũgwanja ĩrĩa yarĩirwo nĩ andũ 4,000? Ĩĩ, ehe. Nginya mĩgate ĩrĩa mũgwanja rĩ, yarĩirwo nĩ andũ 4,000. Na ĩgĩtigara ikabu cigana? Mũgwanja. Ehe. Nĩ ciondo cigana muonganirie? Ciatigarire cigana? Aramaririkania ũrĩa ĩringĩte ciama. Atĩ nĩkĩ kĩragiria mũmenye atĩ ndikwaragia ũhoro wa mĩgate? Aragia ũhoro wa morutani no megwĩciragia korwo ũhoro wa mĩgate. Ĩĩ. So marerwo nĩ wĩtĩkio mũnini. Na bũrũri gũtirĩ kĩndũ kĩega. Na ngwenda njĩre mũndũ ũrathikĩrĩria haha ũguo. Gĩteithagia andũ ta wĩtĩkio. Wĩtĩkio mũnini nĩ ũriganagĩrwo na ihenya mũno ũrĩa Ngai eka. Ngai agũgwĩkĩra no ũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai ekĩte. Na ndĩrenda njĩre mũndũ ũyũ wĩ haha ũyũ ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera. Kũria wĩtĩkio waku. Tuona ũmũthĩ tu wĩtĩkio mũnini. Yes. Na ndĩtĩkie bũrũri tondũ ona ingĩthire ngeri haha ndingĩrĩkia. Tũka haha mũthenya wa Thursday nĩngakũnia wĩtĩkio great faith. Maũndũ ũbatiĩ kũmenya ta mana ma great faith. Mũndũ wĩtĩtwo wĩna wĩtĩkio mũnene etagwo na wĩtĩkio mũnene nĩkĩ? Andũ arĩa merirwo mena wĩtĩkio mũnene rĩ, magĩire wĩtĩkio mũnene nĩkĩ? Tokorwo nĩ ũrona rũhuho. Tokorwo ndũretĩkia ũrĩa Ngai arĩtie. Tokorwo wetwo ũhana Betũrũ. Tokorwo nginya ndũraririkana ciama iria Ngai akũringĩire. Nĩngwenda wĩtĩkĩrie mũthenya ũmũthĩ tũkĩhoya atĩ kwĩna ũndũ Ngai egwĩka. Na maũndũ maya mangĩ tũtigĩtie haha ũguo no tũkamarikĩra. Na twĩtĩkie Ngai nĩ areka na nĩ areka maũndũ manene mũno. Ndũkone rũhuho rĩngĩ. Ona ũrĩa Ngai areka na ũrĩa Ngai arakũhotanĩra. Tondũ Ngai no nginya akũririkane na wĩke maũndũ ma magegania. Twacũthire mĩthemba igana tu ĩrĩ ya wĩtĩkio. Gũtige mĩthemba igana ĩnana. Na ndakwĩra haha tũgũthiĩ o kahora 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 kĩndũ gĩkĩ kĩraingĩra. Bũrũri ndona atĩrĩrĩ, ndigũthiĩ mũthemba ũngĩ. Reke andũ manyite we manyite hau. Tũtikwenda ningĩ tũkĩhe andũ maũndũ maingĩ. Ũriganĩrwo nĩ nginya na hau twaria. Tiga ũguo, rĩu ũgĩũka Thursday ũgakora andũ etĩkia. Aya. Nĩ ũndũ wa Zakaria na Betũrũ. Tũnginya ndona atĩ nginya Charity aruga atĩ he can do it again and again. That's aikoni ĩrĩa ahonie mũthuri waku rĩ, no ahonanie rĩngĩ. Aikoni ahonirie mwana waku rĩ, no amũhonie rĩngĩ. Aikoni ũhũire gĩkũhe wĩra, no akũhe nginya wĩra ũngĩ. Kamũrĩ gĩko aikoni arigire ciama icio ciothe cia mĩgate rĩ, ingĩremwo nĩ kũringa rĩngĩ nĩkĩ? Kamũtararirikana. Taririkana ũrarikanire mwathani. He hĩndĩ ũtarĩ na hinya ũkĩgĩa na hinya. Taririkana he hĩndĩ ũtũmbaga gĩtanda-inĩ, Ngai akũruta gĩtanda-inĩ. Taririkana ũguo Ngai ekire, no weke rĩngĩ. Mwĩtĩkĩrie ndũkagĩa na nganja. Hena ũndũ ũgwĩka na nĩ ũkũhotanĩra. Ka tũmwĩtĩkĩrie mũthenya ũmũthĩ. Na tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egũkinyũkithia na nĩ egwĩka ũndũ. Kei tũhoe. Mwathani nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthenya ũmũthĩ tondũ nĩ waria na ngoro citũ na njĩra nene, nĩ twonagia na nganja. Tondũ ũcũthirie maũndũ marĩa tũragerera, tondũ ũcũthirie kũrĩa tũkĩrĩirwo, tondũ ũcũthirie moritũ marĩa tũragerera mwathani, tũkaga gũkuona. No nĩ twamenya mũthenya ũmũthĩ mwathani nĩ waria na ngoro citũ na meciria maitũ. Hena ũndũ mũthamaki ũgwĩka, hena ũrĩa mũthamaki ũgũtũhotanĩra. Arĩa mũthamaki wĩtĩkio wao nĩ wakũra, arĩa mũthamaki maronaga ciana ciao ta itangĩcenjia, arĩa maronaga mawĩra mao ta matangĩrũgama, arĩa mũthamaki maronaga kũhotwo, arĩa maronaga kũhinyĩrĩrĩka, arĩa maronaga tu mbara, arĩa maronaga tu mũthamaki atĩ ũrĩa megũkua, arĩa maronaga kwao tu kũgĩo nĩ cancer na diabetes. Rũhuho rũu mũthamaki matikorwo na rĩngĩ. Twatangatha nĩ megũtoria, nĩ mekũgera igũrũ rĩa maĩ, nĩ mekũgera igũrũ rĩa mathĩna macio mothe. Mũthamaki nĩ ũramatwara from one level to another. Ciana ciao nĩ irehanda, mĩtũrĩre yao nĩ ĩrehanda. To mũthamaki wĩ hamwe nao. Nĩ ũgetwo mũthamaki nĩ wĩkaga, nĩ ũgetwo mũthamaki nĩ ũrathimanaga, nĩ ũgetwo mũthamaki nĩ wambaranagia. Gũtirĩ mũthamaki na hinya twaku, gũtirĩ magenia ta maku mwathani. Aya twahingũrithia njĩra ciao, twahingũrithia famĩlĩ ciao, twahingũrithia ciana ciao, twahingũrithia nginya mĩĩrĩ yao. Arĩa marohetwo matigathiĩ na mbere nĩ mohoka, arĩa marohetwo matikehande mũthamaki nĩ mekwĩhanda, arĩa mũthamaki maraikaragĩrwo nĩ magongona moru, magongona ma mũthamaki nĩ mathiĩ, arĩa maraitagwo ũtukũ, arĩa ndũ irathia thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, arĩa mũthamaki matekũhotaga kwaria, arĩa mũthamaki matekũhota nginya kũigua, arĩa mũthamaki ciana ciao cina moritũ ma gĩthomo. Nĩ twetie mũthamaki grace ya mathomo, nĩ twetie grace ya mawĩra, tũhingũrithie njĩra ciao, tũhingũrithie mĩĩrĩ yao, marathime mahotane na makinyũkirie, tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũreka, na ũrathiĩ na mbere kũhotana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. That's good. Producer nĩ rwĩmbo ndakwenda kũ request ndikana wona rwa Wairimũ Jiji na rĩ nĩruo tũgũkũ bridge naruo rũrĩa rwerũ. Hey, this is so nice. Wakamũiria tũingĩrĩte mburĩki, ndeci nĩ mahinda mega ma kũruta offering. Na namba nĩ gwĩkĩrĩrwo hau screen nĩ thaa ici nĩ 0726511792 0726511792 0726 511792 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku. Peter Kinuthia Karanja nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau. Koguo tũgĩthagathagĩrwo rwĩmbo Rwa Wairimo Gigi Nelly rũrĩa rwerũ ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. 0726511782 na mbeo hau screen-inĩ yaku. Thank you muno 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 makiria SG na Liz Gaps Njogona, asanteni sana. Oh kwena Liz Gaps Njogona na Grace Gaps Njogona. Aya kare families niguo ndarigwo atiriri kana ma sisters anjira igana muri amwe tondu umenye Grace Gaps Njogona ri nĩ niece ya Penina Benjamin Mpora. Riu koguo kuri uhuthu ona Liz Gaps Njogona makorwo nĩ mekĩte atĩ handũ rĩu ndiga gaps ici nĩ njerũ kana no gwĩciria no kuona haraihu. Na ngwĩciria nĩguo tondũ nĩ gũcokeirie thanks for tagging me sis Grace Gaps. Liz akĩra Grace. Nĩ gaps nĩ gaps imwe. Gaps ici nĩ oh, the by the way, we are sisters. Oh, that's good. They are sisters. Rĩrĩa mũrĩũka Kenya mũrĩũka gwĩtũgeithia. By the way, Penina ndakana mũtige. Atĩ Fresh arauga atĩ Zakaria story was very interesting. Atĩ nĩakenio nĩ story ya Zakaria mũno. Hey, anyway. Good. Thank you mũno Yesu ni Bwana. Shix Kapienga nĩ mwateng'era mũno ũmũthĩ. Atĩ Ndukae kwagwatia atĩ nĩkĩo ũtarĩ nũti. Atĩ rĩu ndũrĩ nũti nĩkĩo. Tene twateng'era mũno. Kai. Penina aroiga nĩ ma nĩ Jeremy. Aya. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, okay. Ĩĩ, nĩkĩo marĩtwo Liz Gaps na Grace Gaps. Aya. Ĩĩ, macio marĩtwa mega ni. Ndika nĩ gũkĩingĩra hau na ndĩtaga Kevas Gap. Ah, bai. Na nĩ ndanotire mũthenya ũngĩ nĩ ũrĩ Jeremy niĩ ndiroĩ. Ĩĩ niĩ ndiroĩ. Ĩĩ, njĩtagwo Kevas Gap. Mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Anu wanarue kũrĩa Kakamega. Ĩĩ. Atũthikĩrĩrie Kakamega. Ũmũthĩ kĩingĩra nginya thakame-inĩ. Iria nĩ wa ũkĩ. No no ko nĩ kĩingĩra we. Angĩkorwo nginya ithuĩ nĩ gĩatũingĩra twĩ haha rĩ. Nĩ ithuĩ tũgũkĩaragia rĩ. Ũguo nĩ gĩakũingĩra rĩ. Nĩguo haha ndarĩ mũno. Na ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Listen Mũrĩithi. Producer, when you're ready, please let me know. Tayari? Tamba tuikire tucoke tucokere ndukanyegenye mutambo ucio turacokereria oro riu. Ĩĩ, na maundu mangĩ maingĩ mũno mũno makĩria. Asante sana. Kristo rĩrĩa rĩgũkũ thĩ nĩatũrutire kuoya Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo nake rĩrĩa abataraga kwaria na Ithe witũ athiaga maru-inĩ thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtoria thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtoria thiri-inĩ mahoya hoya na nĩ ũkũheo mathana nĩ ũkuona wahoya tĩkia wĩ mũhingĩrie ndũkae gũthangania gĩa na wĩtĩkio mũiyũrĩrĩru kĩheo kĩa roho hoya roho mũtheru akũrute kuoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya ũngĩenda gũtoria thiri-inĩ mahoya thiri-inĩ mahoya Kwĩrana matitũhũ kuoyoya na iromo ruo rũrĩ ngoro-inĩ Ngai nĩ aruonete ũcio wĩiguaga mahoya nĩ atĩte kiugo gĩake koguo wamũkaĩra nĩ egũkũhonokia. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya. Mĩrango yagĩte kũhingũka mehingũrithie na mahoya mũtũrĩre ũyũ nĩ kĩro thiri nĩ mahoya ciana ciothe ritwarauke thiri nĩ mahoya tuoe hinya na wathani witũ thĩinĩ wa mahoya. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, thiri nĩ mahoya, ũngĩenda gũtooria. Thiri nĩ mahoya. Wow, twacokereria o rĩngĩ ndĩronire ona memerekia a TV ĩmwe itekũgweta mambaga kũingĩra TikTok mathiĩ mburĩki. Ĩĩ, makoneka Makorwo me magĩka TikTok tene. live. Rĩu gũkũ acikĩte TikTok live acoka rĩu wacokereria rwo nĩ tũthiĩ rĩ tũgĩtigana na icio twambe tũingĩre kaunti-inĩ ya Embu. No rĩu tũkũririkana ũrĩa gwĩkaga TikTok rĩ ũkona ndarĩ serious. Anyway, karibu sana twacokereria oro rĩngĩ ngahoka wĩ thayũ na ithuĩ tũkĩrĩ o haha. Thank you mũno nĩ ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno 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 makĩria, asanteni sana na thank you nĩ ũndũ wa ona gũkĩrũmĩrĩra. Na by the way nĩ warũmĩrĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ndĩngĩcika mũno ũtathikĩrĩirie ya last week. By the way, Ambĩrĩria last week koguo akorwo nĩ wathikĩrĩria ũmũthĩ nĩ warĩa na bahati ya gũthikĩrĩria ũmũthĩ, make sure twaima haha nĩ ũgũthikĩrĩria last week nĩgetha ũci connect tondũ tabarĩra icio cierĩ na rĩu ningĩ nĩ mahĩtia manene ũthikĩrĩrie ũmũthĩ na last week wae gũthikĩrĩria wiki kwanja ĩno. ũmicie wengi. Rĩu ndĩrona kaba rĩu ũthiĩ wage ciothe rĩu. Ĩĩ, koguo nĩ wega at least ũkorwo nĩ ũgũthikĩrĩria topic ĩno ya wĩtĩkio yothe nginya ĩrĩkĩrĩre na mũndũ ũĩ biũ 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 nĩ doubting Thomas ndũkareke hĩtũkwo nĩ tabarĩra ici mũikĩrie ringi kĩa hinya. Ĩĩ, no ũgaconfirm kana nĩ arathikĩrĩria ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So thank you so much. Ũcio wĩtagwo Wairimu GG Nelly na nĩwona kanitha ũcio ũrĩa wathakario. Ĩĩ. Njikara nĩ muona hau video ũrĩa ĩthaka nona andũ nĩ ma sport. Eh, nĩ marona kĩrĩa. Andũ a DNA nĩ a sport. Eti wenye hamjui CCI ndio ndio hiyo kanisa. Maina marĩa ndĩrenda kũmenya nĩkũ kũu. Kĩnjĩre hata ĩrore rwĩmbo rũu rĩngĩ. Ĩĩ. Producer rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rũrĩa rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Thirĩ. O Thiri ya mahoya rwa Wairimu Gigi Nelly nĩ rwĩmbo rwake rwerũ mũno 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 makĩria na nĩ mũcirika witũ wa online rĩrĩa kũrĩa Uganda noka Kenya nĩ aceraga. Koguo no ĩrore rwĩmbo rũu Thiri ya mahoya na no no ĩkĩte cover ya rwĩmbo rũu rwa My Tomorrow kwanja yake Kwanja amĩkĩte wega. ndĩrothikagĩrĩria ĩ nĩ rwega ĩ. Hey, My Tomorrow. Rũcio rwakwa nĩ rũthaka Producer wĩna ruo hau rũkĩro ũtũcamithie mũthĩ. ũtũcamithie kĩbungo kĩmwe. Ndika andũ no maraigua thauti ĩrĩa ndĩraruta ĩ. Kora maririkania twĩ riko twarika twamberie tũraruta rwĩmbo akorwo ndũrĩ naguo tayari it's okay. No ndĩcitwo na rũthaka rwĩtagwo rũciũ rwakwa. Wairimũ Jiji Nelly rĩu naruo rũrutaga wega no kũrĩ andũ me mĩgambo rĩu acio nĩo matũmaga njuge njuge reke nyambe thimangĩre. Ĩĩ rĩu akorwo ndũrĩ naruo stand by is okay, nĩ tũkamekĩrĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rwĩtagwo rũciũ rwakwa, my tomorrow. Ngwĩciria no rũthikĩrĩrie wethe Wairimũ Jiji Nelly kũu mwena wa YouTube na nginya ũkĩrore rwĩmbo rũu rwerũ rũrĩa rũracutirwo kũrĩa CCI Dandora. Nĩ rũthaka mũno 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 makĩria. Nyota zilirudi we tigana na ithuĩ, tigana na ithuĩ. No ni Tony, thank you so much. Aya rĩu tu kwenda kwamba kũnyita ũgeni ageni arĩa maingĩra, ti ageni mũno, koguo karibu sana Pastor Mwaura nĩgetha ũtũgeithie. Yes, sawa, good. Mwathani agocwo. Amen. Njũĩ mũrĩega na niĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire na akanjĩrĩra muoyo. Barikiweni sana. Intro yaku ũmĩkaga nuthu na nyenda ũmĩrĩkie tondũ no menya matikũĩ kũrĩ matakũĩ makuona ũmũthĩ. O mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Sam Mwaura na hunjagia na kanitha wa Christian Church International, nĩguo CCI Umoja 3, rungu rwa Overseer Kefas. Ndĩrĩ mũhonoku. Jesu nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Karibuni sana. Angenagia ndendaga kũiya fans. Nĩ ũrarehe mũndũ wa YouTube YouTube-inĩ yaku akoiga na mwĩroreri channel yakwa ĩtagwo na tondũ namera nĩ ũkaga mandi. O pole. Na o mũthenya wa Monday nĩ njũkaga haha kĩroko Na kabura-inĩ ya ndacirika aitũ gũtaũkwo magakwĩrorera. nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ. That's good. Nĩ ũkaga every Monday gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV. Koguo no wega ũgakĩrorera hwaĩ-inĩ. Mr. Maina, karibu sana. Thank you, Baruthi. Mũrĩega eroreri othe a Baruthi wa Thayũ TV. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland, investor number one. Na niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ ndĩmaheaga ũhoro wa kũ-invest. Ĩĩ, ũcio nĩguo ndĩmaheaga. Na nĩ thank you mũno tondũ andũ aya matwĩroragĩra no ma-investaga, by the way. Nĩguo nĩguo. Maroraga magatũthikĩrĩria na magacoka maka-invest. Thank you mũno na Ngai wa mũrathime. Na mũthiĩ na mbere na kwĩrora TV ĩno ya Baruthi na mũthiĩ na mbere na kũ-invest. Ĩĩ. Mũtikarĩrwo nĩ kũ-invest. Karibu sana. Na ndatheka nĩ Pastor Mwaura ndũĩ ta rĩu ndonire ateti kũrĩa nginya na nĩ tũthire gũteithia no amũnengera kamero no nginya oige nginya nĩkĩ areka aretarĩria nginya nginya tũkamba kũriganĩrwo tũkaingĩra ground rĩu. Koguo Mr. Maina, kamũira hihi tucokete gwĩ Pastor Mwaura, maybe no wega hihi ũkĩhutie progress nĩgetha andũ mamenye Dominion, Texas, Kaewa, maũndũ maikaire atĩa. Thank you so much. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa gũthoma investĩte na ithuĩ. Na one, reke nyambe apologize nĩ tondũ title cia kũrĩa Texas nĩ ciikarĩte makĩria ma ũrĩa tũ expectaga na ti kawaida itũ ta Maryland gũkorwo title cikĩndĩrĩ, no nĩ tũkoretwo tũkĩmahe progress na updates na tũkamera kũrathiĩ na mbere na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa Texas ũrĩa warũgama ona mũthenya ona ũmwe. Gũtirĩ mũthenya ũrĩa watuka gũgakĩa hatarĩ ũndũ ũgũthiaga na mbere. Ngwĩciria no process ĩrakĩrĩ kaũndũ karaihu kehoe, no Ngai nĩ mwega tondũ thutha wa maũndũ macio mothe Na rĩ, ndeci ũkiuga toguo no gũkamera registry ici itikorwo ihanaine. Itikorwo ihanaine. Andũ othe mainaigithia na nyuki nĩ moĩ nĩ harĩ ga process. Ta rĩu kũrĩa mwena wa Nanyuki rĩ, na njuge Laikipia County, kwĩna nyamũ metagia ciĩtagwo compliance. Ũtakaigua ũgĩtio kũndũ thĩinĩ wa county ĩngĩ. Kwĩ nyamũ ciĩtagio ciĩtagwo compliance anga ciĩtagwo ndũ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere na kũu nginya kũta title ciaku ciĩ goro. Ĩĩ, ciĩ goro tondũ no nginya ũrĩhĩre nyamũ icio ciothe. No Ngai nĩ mwega tondũ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tũrakinyire gatũrũ harĩa wĩiguaga atĩ nĩ twarĩkia process ĩyo yothe. Rĩu reke tũrutĩre andũ title na no hote gũtarĩria andũ na ndĩmere harĩa tũkinyĩte rĩu. Rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ twĩkĩte nginya ĩrĩa ĩtagwo map amendment. Nĩ njũĩ andũ aingĩ no mage kũ-understand ngiuga map amendment nĩ kĩĩ. Nĩ tondũ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, mũgũnda ũrĩa warĩ wĩ mũgima warĩ wa Maryland, no tondũ nĩ ũtinangĩtio icunjĩ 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 rĩ, o gacunjĩ rĩ, nĩ gacoka gakaheo namba yako ya title ĩrĩa ĩgũcoka yandĩkwo thĩinĩ wa title ĩrĩa ĩgũcoka yume na mapu ĩyo yacoka yacorwo ũguo ĩrĩa nĩwona ĩrĩa tũmatũmagĩra rĩu, tũmatũmagĩra ina namba 1 2 3 nginya 100. No map nĩ ĩcokaga ĩgekwo amendment. Ĩyo namba 1 2 3 nĩ citũ cia obici, no nĩ harĩ namba cia registry ĩrĩa yũkaga na title. Ĩyo nĩyo ĩtagwo map amendment. Rĩrĩa waigua ciauma nyamũ ciĩtagwo parcel numbers, cicokaga ciothe cika-insertwo thĩinĩ wa map ĩyo. Nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka nĩ ũgathiĩ gwĩka search, title ĩrĩa ũnyitĩte ũguo ĩgakũrehera mũgũnda waku, na wagũra map ĩgakuonia namba ĩrĩa ĩ title-inĩ yaku nĩyo ĩ harĩa ground. Na nĩ ũrĩ ũgatũmahe gĩthomo kĩu tu nĩ njũĩ ngĩmaigua tarĩ kĩngiriki ũraria. No maĩ gũkorwo matakwenda. Nĩ Aya personal moya numbers. atĩrĩrĩ, nĩ ndagũra mũgũnda, title ĩha. Nĩ wega andũ tũkeragwo maũndũ macio nĩgetha Ĩĩ, ndagũra mũgũnda, title ĩha, no nĩ harĩ ga process kanene gathiaga mũno na mbere, na rĩu rĩmwe nĩ gathiaga karaiha kidogo kũringana nĩ amekuo na nĩ registry ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ũrarika tũkĩmena last year, last year ũngĩranjĩtĩire mũgũnda wa Nyandarũa ndingĩragũrire. Thikĩrĩria, tũrarĩ Nyandarũa na ũrĩa tũrarĩ nake no atheke tondũ he wabici tũraingĩrire na nĩ ngwaria ndeto icio tondũ ndĩrarekondire. Njũĩ no gũcimemerekia nĩgetha mũndũ wothe ũragũra Nyandarũa kũgerio kũrorwo nginya masurveyor na nende ira nĩguo ndĩramonirie andũ tũrarĩ nao nginya ũgĩthiĩ kwa wakiri ũkamba kũrora online kana wakiri ũcio nĩ registered. Ĩĩ, na ndĩramacachĩra ndĩramonia kũrĩa tũrarĩ nĩ registered. Na tũraingĩra gwa survey ũmwe harĩa ndũnyũ njerũ kwĩ ngwĩciria kũringana mũtumia ũrĩa tũragũragĩra mũgũnda tũmwakĩre. Can you imagine ũrĩa ũratwendagĩria mũgũnda ũcio rĩ, tũragĩthiĩ gwĩka process kwamba gũkĩmenya maũndũ ũrĩa maikaire, no nĩ tũũ tũraiguĩte kahint mwanake ta ataramenya wega. Twaingĩra wabici rĩ, kumbe mwanake ona ndarĩ title, ndarĩ title, no no igua ithe aroigaga ena title, tũrakĩo tũkwenda kwamba gũkĩona title ĩto title nĩ ĩgĩkagwo search, ĩtiguo gũthiĩ kũrĩa gwa surveyor rĩ, mwanake arĩkiri kũrĩha marĩhi make 2019 and until today ndarĩ title. Twakĩrora title yambukirwo rĩ 2023 mweri anga wa ĩtatũ, mwanake arĩkiri kũrĩha rĩ April 2019. Ĩĩ, rĩu nĩ tũrakĩgĩra na ka discussion kararĩ very rough. Ĩ survey akĩgeria gũgĩtuonithia ĩ kĩki kwarĩ na corona, ngĩcoka ngĩrwara ngagĩikara gũgĩthiĩ na nĩkĩ ĩrambukirwo 2023 kaĩ corona ĩtagĩtũire. Tondũ mwanake nĩaraugĩte mũgũnda ũcio nĩarendia. Rĩu koguo rĩ ngwĩra kũmera atĩrĩrĩ, rĩu survey aroigaga atĩrĩ ti mũtirametwo hena thĩna wa registrar, wahorera nĩ tũra understand hau no mĩaka 9 Mĩaka hakuhĩ ĩna. 5. Koguo gĩkĩ nĩ gĩthomo tũrĩ kũbundithia andũ na tũmatarĩrie process ya kũruta title ĩthiaga atĩa kuma kĩambĩrĩria That is gũthiĩ it. nginya harĩa mũico ũguo. Rĩu ici cia kũrĩa Texas nĩ iratigĩte kahinda kararĩ ho, no ndagĩka ĩno rĩ nĩ tũrarĩkirie nginya kĩndũ gĩtagwo map amendment, na ndagĩka ĩno tũraria ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere na registration, na registration ĩrĩa tũreka rĩ nĩ tũcore tondũ nĩ twetereire board ĩno tũrathiĩ tũthiĩ board ya mweri 24, the day after tomorrow, nĩyo tũrathiĩ tũthiĩ board ya consent cia transfer, no ĩrakorwo ĩno nĩ yacererwo na gũkũ, koguo tũthiĩ book na tũthiĩ board ĩno, tondũ board ĩno rĩ, reke ngũtarĩrie rĩ, ĩthiagwo maita merĩ. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo special board. Ũngĩtara broti cia kũrĩa Texas rĩ ciarĩ 144, ũngĩthiĩ special board, one consent ya transfer yũkaga ciringi 10,000, that is about 1.4, no ũngĩthiĩ full board, o consent nĩ ngiri 144,000. 144,000. So kĩu nokĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma tweterere board ya mweri ũyũ ya mweri ũyũ tũraingĩra wa mũgwanja. Kĩu nokĩo gĩtũmi o kũgeria rĩrĩ ire no 1.4 na ici no 144. Wathiĩ special board ũrĩhe 10,000 per consent, wathiĩ mwena ũngĩ ũrĩhe ciringi 1,000 full board. After hau hatirĩ na ũndũ ũngĩ ona ũmwe tũgũkorwo tũtigĩtie o tiga gũkwĩra title yaku tũgakũnengera mũthenya ũrĩkũ. Ĩĩ. That means after mweri 24 next month. After mweri 24, wona twarĩkia kuma board, kumania na hau no printing peke yake tũreka, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, by mweri 30th of July nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ atĩrĩrĩ, Investors Day rĩ ĩu gũkorwo ĩ yarĩ. By that time tũgũkorwo tũkĩra andũ Investors Day nĩ yarĩ. Koguo o ũguo mũtũkirĩrĩirie, mũtũkirĩrĩrie oro ũguo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrũgamĩte. Nĩ tondũ nĩ marambĩtie gũkorwo mambia kũria ai nyamũ cia last year nĩ last year, by the way. Na cia mahindi nĩ nyũmũ. Na cia mahindi nĩ nyũmũ. Ona kũrĩ ũhũthũ cia kaewa hihi cigakuhanĩrĩria Na hau. nĩkĩo nyendaga gũikara ngĩmataragĩria ũguo, na ona after this one ona tũmamĩta tondũ kwĩna andũ matarĩ mĩtambo-inĩ rĩ, nĩ ngoragwo na nyamũ ĩtagwo Maryland Information Desk ĩrĩa ngwandĩkĩra andũ aya othe ũhoro ũcio wothe nĩgetha ũrĩa ũtagũkorwo mĩtambo-inĩ rĩ, message ĩno arĩmĩona thimũ-inĩ yake ya kũmũtarĩria the progress ya harĩa tũkinyĩte, nĩ tondũ no tũthiĩte na nĩ njũĩ nĩ tũkũrĩkia. Koguo ũcio nĩ ũhoro wa kũrĩa mwena wa Texas, mwena wa Nanyuki. Title iria ingĩ itaumĩte rĩ nĩ ciakoragwo kũndũ gwĩtagwo Runda Kaewa. Runda Kaewa rĩ, kũu nakuo tũrĩkĩtie maũndũ mothe nginya map amendment, personal numbers, kũu nakuo tũrĩ the final stage. Ĩĩ. Koguo ĩyo no twanĩrĩre anytime. Kũu no twanĩrĩre anytime. Ĩĩ. Tondũ kũu nakuo registration no ĩrathiĩ na mbere. Na registry yaku nĩ hũthahũthũ makĩria. Exactly. Koguo kũu nakuo no twanĩrĩre ndagĩka oro yothe. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrũgamĩte. Yes. Ah, ũndũ ũcio ũngĩ barũthi nĩ wa gũkũ tũrarĩkirie Dominion. Dominion. Dominion nĩ tũrarĩkirie kwendia mburoti icio ciothe Ĩĩ. na gũtirĩ mburoti ona ĩmwe ĩtigarĩte kũndũ kũu. Ĩĩ. No rĩu rĩ, nĩ wamenya hena mburoti twaugire arĩa matarĩhĩte tũgĩcoka tũgĩciendia. Yes. No hena andũ bado meho maigire kanyamũ na magĩkĩhora na magĩkira. Ĩĩ. Na nĩ tũrendaga process ĩno ya title cia Dominion onao ndĩkarũgame. Nĩguo. Ona ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Koguo mangĩhota gũthiathia na mbere rĩ, Ĩĩ. nĩ nĩ tũrutaga tũkinya handũ tũkarutĩra andũ taitũ tũmerage nĩ ciraumire marĩhage ona bado tuĩkĩte atĩa? Ĩĩ. Tũcirutĩte. No harĩ level ũtangĩkorwo ũkinyĩte twage gũkũrutĩra. Sure. Na thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkorwo ho nĩ rĩrĩ, nĩ ũngĩtigwo na thutha. Ĩĩ. Tondũ watigwo na thutha ũgacoka gũcugurikĩra taitũ ĩrĩa yaku ĩrĩ iki rĩ, nĩ hagakorwo na gacĩra kaũndũ gako ge karaihu mũno, no ũguo tiguo twendaga. Twendaga rwothe tũgathiĩ twĩ hamwe. Koguo Dominion Yes. no tũthiĩte na mbere Ĩĩ. na nĩ njũĩ maũndũ no megũkĩagĩra. Alright. Yes. Koguo mũndũ ũramenya hena kanyamũ arabatara kuongerera ĩka mĩtũkĩ nĩ ũndũ wa nginya karĩa ka ngari, tondũ mũndũ wothe ũrenda kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ngari no nginya akorwo akinyĩte threshold ya 800,000 nĩgetha tũkĩingĩra hau. Threshold igĩrĩ, na threshold ya ngari Na na ya title. title. Ĩĩ. Na ya title. Ĩĩ. Yes. Na menya Kajiado gũtirĩ process nene ona Makueni ndigwĩciria nĩ ikoragwo ĩ nene mũno, koguo mũndũ angĩhota kũrĩhanga na ihenya rĩ, I think nĩ egũkorwo e part ya andũ arĩa mekũheo title na ihenya mũno makĩria. Good. Ngwĩciria ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe, namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008, ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721. Kĩũria ũngĩkorwo nginya na kĩũria gĩa surveyor na kĩ na kĩ, tondũ gũkĩrĩ andũ magũraga mburoti individuals, na gwĩciria icio nĩcio cibataire gũkorwo ciĩ keen nginya surveyor akũrokĩtĩre. Ici cia subdivision cia kambuni nĩ ikoragwo ciĩ easier, tondũ kambuni nĩ ĩrutĩte wĩra ũcio wothe. No rĩrĩa ũragũra individual, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Penina akiuga atĩ hapo kwa surveyor nitakutafuta wetu wa family iko na 5 years. Do you know they realize no kuona kindu gĩaku no kuo tarĩ wakĩendia nĩ ũndũ wa surveyor kwaga kũruta title. Can you imagine? Ĩĩ. Nĩ tondũ tareke ngwĩre ngarũra mabarũthi. Ĩĩ. Rĩrĩa twarĩ kũrĩa Miami rĩ, Ĩĩ. he surveyor ndahete wĩra Ĩĩ. ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio. Ĩĩ. No gatagatĩ-inĩ rĩ, Ĩĩ. mũndũ ũmwe mũrata wakwa akĩmenya surveyor ũcio nĩwe ndĩraheire wĩra. Ĩĩ. Agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ, na wĩke wega, Ĩĩ. nĩwona hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkorwo wĩna surveyor ũcio waku handũ, Ĩĩ. ũrĩnyandĩkĩra ka message njũke na borithi. Ngĩmũria ũka na borithi nĩkĩ? Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, title ciakwa ndamũneire o hĩndĩ ĩna, Ĩĩ. na mbia ndamũneire, Ĩĩ. atũraga athiũrũrũkagia rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ etereire ũmũrĩhe, Ĩĩ. andutĩre ciakwa, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ndamũnengera ciakwa akũrutĩra rĩ, na ciakwa cikarutwo rĩ. Rĩu kĩrĩa ndekire ndamũrĩte tondũ tũrũgame wĩra ũcio nginya harĩa ndamũrĩhĩte, Ĩĩ. ngĩmwĩra nĩ ndĩkĩmwĩtĩra wĩra hĩndĩ ĩngĩ, no ngĩcenjia surveyor ũcio. Ũrakiuga ũguo no ũrĩa ndorete kwanĩkwo ũcio tũrarĩ nake aroigaga atĩ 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 ona tũgĩkaga mĩgũnda nginya ĩka 10 gũtarĩ na agreement. Aya. Nĩwanyita? Arabu nĩ tũgũkũconia andũ ũndũ ũmwe. Ĩkagĩrai agreement kwa wakiri. Ndĩrakũrire kũrĩa nginya surveyor nĩandĩkaga agreement. I mean, nĩ tũgũbatara tũkorwo twĩ serious hanini, tondũ rĩu rĩ, ta njĩra nĩ wathiĩ gwĩ surveyor ta ũcio, ũcio ũrauga nĩ gwĩkagwo, nĩ kwendagio nginya ĩka 10 gũtarĩ na agreement. Kwanja rĩrĩa kũrĩ nginya ciandĩkagwo tũratathi-inĩ twa kawaida na Bible. Anyway, rekei tweherere system ya tene, na andũ macarie knowledge, tondũ no wĩkore hatĩka-inĩ ya kaũndũ petty waciumire ũkĩaga kũria ũkaingĩra thĩna-inĩ. Niĩ ona rĩngĩ andũ aya nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Rĩmwe kũgũra mũgũnda na kambuni nĩ hega gũkĩra kũgũra mũgũnda na individual. That is it. Tondũ ũngĩgwa moko-inĩ ma mũndũ mũũru, ũngĩgwa Ĩĩ. moko-inĩ ma karĩa nĩme, Ĩĩ. egũgũthiũrũrũkia ũguo. Ĩĩ. Na ũcio wa kũrealize rĩ, Ĩĩ. mũndũ ũcio ndũkamũtrace. Nĩ wega wa kambuni nĩ atĩ ona rũciũ waroka kũ no ũkamakora. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũkamakora. Rĩmwe Ĩĩ. individual nĩ akoragwo na gathĩna kidogo. That is it. No tũgakĩhoka Ngai Na maũndũ nĩkĩo ũrakora rĩrĩ, macenjetie. ona nyende mũ complain registrar, no ũgakora nyamũ before acainĩte mathĩna marĩa me ground rĩ, nginya mũgũnda rĩngĩ ndwarengirwo wega. Ona ũrakora atĩrĩrĩ, registrar nĩgetha akareherwo acaine rĩ, Ĩĩ. he actually registrar acainaga e wa mũico. Ĩĩ. Ũcio nĩwe wa mũico gwĩkĩra kĩrore Yeah. ũguo. Na nĩgetha ekĩre he wĩra ũrutĩtwo. Ĩĩ. Koguo arĩa mena thĩna makorwo matirutĩte wĩra ũcio rĩ, Yes. Registrar ndarĩkĩra kĩrore gĩake. Exactly. Koguo arĩa mena thĩna makorwo nĩo rĩngĩ angĩkorwo ta survey ũcio mĩaka yothe ndareka ũguo rĩ, Ĩĩ. ũngĩbũrĩ registrar naki? Anjĩrire practice it 25 years kũmũbundithia wĩ na ndĩramwathikĩrĩria aria thimũ-inĩ ĩno nĩgetha ũmenye na ndĩrabundithia wakwa. Na araria. Niĩ ndekwaria. No rĩu before augĩte ndekwaria ndĩrarekondete ithe igima. Anyway, thank you so much. Twaragia ndeto icio haha nĩgetha mũmenye atĩ no korwo he kaũndũ ũtekũĩ na nĩ wanyita na nĩ hihi nĩ ũgwetha clarification. It is very much important tondũ kũrĩ andũ nginya me mabamĩrĩ-inĩ mũndũ arakua atarĩ endia kĩndũ gĩake tondũ ndarĩ title, no ti atĩ title gũtarĩ, title ciĩkuo. Haya, tũingĩre gwĩ Pastor Mwaũra. Tũthiĩte wega mũno makĩria, by the way. Na no nyende ũgeithie andũ a o rĩngĩ na ũmere gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo nĩ mahota kuga kana Pastor mwene mbiri kwendia buroti nĩkĩo mokanagia na Mr. Maina. Aria na kabero kau. Ndamũgeithia mũno arĩa hothe mũrĩ, Mwathani agocwo, na ndĩrenda kũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo ona mũtũnyitĩrĩire na njĩra ya magegania. Nĩ tũrakuĩte ngoro, no nake Ngai rĩ arakĩmũhũthĩra gũkinya hau tũkinyĩte. Tũthiĩte o wega na nĩ tuonete guoko kwa Ngai kũrĩ mwena witũ, na niĩ ngaiga mũrathimwo mũno, na kĩrĩa Ngai arabatara Ngai amũhe, kĩrĩa mũrabatara Ngai amũhe, na mũtikanae gũgaconoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nyambĩrĩrie na Bũrũri wa Thayũ TV. Rĩu no tũragĩthiĩ wega. Na tũrĩa tũkĩũĩ ithuĩ rĩu tũrorete gũthama tondũ mweri 26 nĩguo ũrakuhĩrĩria, na tũkoretwo na kaũndũ gaka rĩu twĩ Thursday ya kerĩ, tondũ nĩ twahingĩirwo harĩa nĩ twaricĩte mũndũ ũtoĩ, tũkĩrice kĩwanja na tũgĩkĩrĩhana, twarĩha na tũgĩkĩiguithanĩria tũkĩandĩkanĩra ũguo baruthi ũraiga kwa wakiri, ona tiga nani na wakiri, ndigwĩciria kũngĩrĩ o gũkĩega tondũ gwakĩrehe thĩna ndutaga marũa macio ma wakiri. Thutha njĩra kwa wandĩkĩte kwa Sabia. Ngĩonete ũru mũno. Rĩu mũtumia ũcio agĩcoka akĩgarũrũka akĩaga gũtwerũhĩria rici rĩngĩ, na agĩcoka agĩtũhingĩra kĩoro na agĩtũhingĩra maĩ na akĩhinga. No wega tuge ĩno nĩ kanitha ĩrahingĩrwo maĩ na ĩkahingĩrwo kĩoro, no lease yao ndĩa expire tondũ maragererio maũndũ macio mothe. Rĩu lease itũ ĩrathira mweri 26, na rĩu nĩ twakĩhingĩirwo maĩ kanitha, tũkĩhingĩrwo kĩoro, na Sunday school itũ rĩ ĩgĩkĩhingwo tondũ twaumagĩrĩra mũrango ũrĩa wa gũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Sunday school nĩgetha ĩgoka kanitha-inĩ. Rĩu tũgĩtigwo tũtakĩrĩ mũrango na tũgĩtigwo tũtakĩrĩ na kũndũ gwa na no fitina. Na ĩ no fitina. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, deadline ya lease ĩno nĩ mweri 26. Tũgakĩũria angĩkorwo wagererio maya mothe lease ĩtarĩ thiru rĩ, ĩyagĩthira mweri 26. Na nĩkĩo nake Pastor Mwaura rĩrĩa atũkaĩire twĩ na Reverend, tũkĩona nĩ wega tũke tũmũkaĩre nĩgetha wĩra ũyũ wa Ngai ndũgatigwo na gĩconoko. Tũkĩona nĩ wega tũgerie kũhiũka na ihenya nĩgetha ũhumbĩrwo, na mũno mũno ona Pastor Mwaura agĩkĩhiũka agĩetha kĩa gĩa 2.3 na makĩirwo mangĩamba kuona 1.5 mwene no ametĩkĩrie maigĩrĩre onokorwo nĩ tent kana kĩ mone hakũhunjĩria, na tũkĩmũkaĩra inyuĩ twamũkaĩra mũgĩtĩkĩra kũigua ihoya ritũ na ikaya ritũ, na tũkoretwo twĩ haha Thursday igĩrĩ, na thaa ici no tũhote kwanĩrĩra tuge atĩ kuma hĩndĩ ĩyo kĩrĩa mũtũhete rĩu last Thursday, kuma last Thursday nginya ũmũthĩ mũtũhete 500,000. Cash tiga rĩu pledge cash kuma Thursday nginya thaa ici. Tiga iria itarutĩtwo cash. Koguo rĩ, as we speak cash yothe twĩ 1.262. Koguo niĩ ũmũthĩ mũngĩtĩkĩra tu tũkinyie 1.5. Makari tũtigĩtie kĩ? Nĩcio ndĩrauga mathabu. 50. Actually, tũtigĩtie 250 by the way. Tũtũ 1.262. Tũtigĩtie tu korwo no tuone 250. Cigũre 1.5. Ona nĩ njũĩ ndangĩhũmũka. Ndingĩhũmũka. Angĩthiĩ kwĩ mwene ndagĩtarĩ. Tondũ 26 nĩ rĩ? 26 nĩ magĩrĩirwo gũikio nja mweri 26. Wega ngũririkanagia ũmũthĩ nĩ 22. Okay. Koguo rĩ, tuna Sunday ya mũico tũrathoma. Sunday nĩ mwatho wathoma na bũrũri. Ũmũthĩ nĩ 23 rũciũ 4. Koguo nĩ Monday. Na ndũkariganĩrwo ti hĩndĩ mambia kũgerera mathĩna tondũ manakorwo nginya nĩ landlord kanitha makĩhunjia nĩkĩ inyuĩ mũrakĩhunjia na mũtikĩrĩhĩte rent. Wa Ngai rĩ. Nĩ kumĩra rĩu tũraumĩra, rĩu tũrorete kumĩra rĩu. No hotaga kũhunjia atĩa tondũ ta rĩu landlord okorete kanitha rĩ, akũria kĩũria ũkarigwo atĩ no ũkũhunjia. Nĩ kwĩyũmia. Niĩ ndarora wega rĩ, niĩ no njuge landlord ũcio Ngai amũrathime. Landlord ũcio nĩ wa bata. Wona landlord ũcio? Ũcio nĩ landlord wa bata. Na nĩ landlord ũratũmĩtwo nĩ Ngai ahũthĩke nĩgetha Pastor Mwaura magĩe na kĩwanja gĩa kanitha gĩtarĩ gĩa thiri. Ĩĩ. Ndakwĩra ma. Tũtoko tũrĩa mangĩka. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, tũthoko tũrĩa tũngĩkwo kũndũ Agĩke kũu rĩ. tũthoko nginya 2025. Ona rĩrĩ, ũgakoraga atĩ ona ndũreciria atĩ no mũthame handũ hangĩ tondũ nĩmũiganĩire handũ harĩkũ harĩ ũguo. No No tondũ ndamenya rĩu reke ngwĩre. Rĩu nginya ũcio rĩ, akarigwo atĩrĩrĩ, haha mũngĩhota kũndĩha atĩa atĩ kĩrĩa gĩkĩ nĩ inyuĩ mũkũgũra? Rĩu reke ngĩkwĩre, kĩwanja kĩrĩa kĩngĩ kanitha yambĩrĩria gĩkĩhingũrwo rĩ, no nĩ kũrĩ ageni mainvaitagwo. Mũtumia nĩ agĩrĩirwo kũinvaitwo. Okay, witness. Ĩĩ nĩ okay witness mawĩko ma Ngai. Kana ũkona ta Pastor Mwaura? Niĩ ndĩraigire atĩrĩrĩ, tũkauma hau mũthenya ũcio tũgĩthama rĩ, Mũkanjĩrĩria hau, tũkambĩrĩria hau nja na kĩbaũ, tũthiĩte nginya harĩa harĩ haitũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakamenya irio nĩ kũrĩ Ngai woyaga rĩngĩ. Sande tũthamĩrie Sande, tũkauma hau na ngarama twathiĩ kũrĩa kũrĩ Na reke ngwĩre, ngoma rĩmwe anga nĩ aconokaga ũru. Rĩmwe nĩ aconorithagio ũru. Tuge gĩkĩ nĩ gĩconoko harĩ ngoma. Kwanja rĩu arigua atĩ rĩu kwanja onete kĩwanja atĩ nĩ kĩagũrwo. Ũcio ngamũconorithia atĩa kahinda kau Na nĩ ũkongerera. nĩ kwaga kĩoro atĩ thiage kĩrĩa. Nĩnjage kũnyua cai. Mũnja kanitha wa CCI moja 3. Athiĩ atanyuĩte cai kanitha. Nĩ kũ imagine kĩoro gũtirĩ. Ona mũciĩ nĩ kwendaga kũhe ndeto icio. Ndoĩ. Ta tũhe namba ya thimũ tũihũrie ici matatũ ĩ. Ũndũ ũcio ũrĩkĩrĩre. Koguo kanyamũ karĩa Ngai egũkũhotithia. Twaihũria icio 250 cikinye 1.5. Metĩkĩrio gũthiĩ harĩa. Rĩu rĩu tũhote nginya gũthiĩ harĩa kĩwanja-inĩ rĩu kĩu kĩerũ. Twĩre andũ nĩkĩo gĩkĩ. Kwĩ hema-inĩ thĩinĩ. Na ngenda twakinya hau mũndũ ũmwe arutĩre rĩu kwambe gwakwo kĩoro kũu tuonithie ngoma atĩ kĩu na nĩkĩo. Tuonithie Kĩu na nĩkĩo kĩrĩa kĩu na nĩkĩo. Kĩu na nĩkĩo. Nake twĩhokere Ngai atĩ ona icio cigũkorwo itigarĩte 800,000 nĩgetha ihinge 2.3 atĩ Ngai no egũciheana. Koguo tũhe namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 0727 397 397 608 608 0727 397 608. Kũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Samuel Mwaura Wangari. Samuel Mwaura Wangari. Good. Rĩu nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, kanyamũ karĩa ũkũhota kũheana tondũ twauga ũpurĩnji nĩ wega gũpurĩnji tondũ tũtikĩrĩkĩtie biũ koguo ndũngĩrĩtio gũpurĩnji no ũngĩiguithĩka biũ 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 ũkarute o thaa ici rĩ. Ĩĩ, nĩgetha tũihũrie icio rĩ, ona cingĩgĩkĩra no advantage tondũ ithuĩ tũgũcineana o kũrĩa cinyihanyihie marĩa manana rĩ, ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Koguo rĩu nginya mũndũ wa purĩnjĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, Ĩruta ũngĩhota. Ta niĩ. Ĩĩ. Ĩĩ rĩ. Ciaku itirĩ hau? Ndeci ciĩho, ndeci ciĩho. Ĩĩ, nĩ ngũrĩtio kĩũria kĩu, no rĩu pledge gũtikorwo na pressure nayo mũno tondũ tũmenyaga no. No me ndahoka nĩ rĩrĩ, angĩkorwo ndĩkĩrĩ ho rĩ, nĩ twambata mũno haha. Koguo rĩ, nĩgetha rĩu nĩgetha arĩa ma pledge ningĩ mũndũ ahotete gũkorwo arutĩte rĩ, amenye Sunday ĩno nĩyo kanitha ĩrathomwo ya mũico kũu. Koguo nĩgetha akorwo ekĩte kaũndũ. Nĩ wahota gũkiuga nĩ pledge ũcoke uge atĩrĩrĩ, niĩ ngaruta mũico, mũnjeterere, mũnjeterere, by mweri wa kanana nĩ ngaruta. Rĩu nĩ tũgũkorwo twatũkwo nĩ mahinda. Yes. Ĩni, koguo nĩ by when? By Sunday. Ndĩreciria mũndũ wĩna pledge, no nĩgetha, tondũ of course gĩtiramuvwo Sunday. No rĩu rĩ, no aigua Sunday matikĩrĩ kuo tondũ rĩu Sunday rĩ. Sunday nĩ ya mũico. Thikĩrĩria, ĩ ya mũico no mũkore mwĩ nja. Ndĩratũgeria kũ imagine atĩrĩrĩ, wagio wahingĩrwo kĩoro na maĩ, thici ĩtarĩ ĩrathira. Sunday nĩ mweri cigana? 25. 25. Rĩu no atete Deadline Sunday. nĩ 26. Rĩu deadline nĩ 26. No ũyũ ũyũ ahana rĩ, ahana kuga mwandĩkanĩire marũa 25. Pastor Mwaura ndĩna kĩũria. Tondũ radio nĩ njũĩ no kwario nĩ thambi no aratũthikĩrĩria rĩ. Na no aigua hatũkinyĩte ithabu rĩ. No nginya akorwo nĩ aiguĩte maũndũ. Ona okorwo Ngwĩre. nĩ ena spice. Ĩĩ, nĩ ũramenya no okorwo nĩ arathikĩrĩria na akamenya. Na nĩ araigua rĩu twerekeire 1.5. Mwetereire gũthiĩ kuma Sunday rĩ, oka kwĩra pastor. Nĩ ndĩreciria kwanja Kana kĩndũ kĩendia. oke na title. Ambe imũhe mbeca icio. Oke na title anyitĩte. Ona no horere. Ambe imũhe mbeca icio. Ona ndeka. Ici ingĩ nĩ ngũmũhe time ĩngĩ. Ona nĩ ngũmwenderia rĩu. Ehe, thimũ yaku. Rĩu nĩ ngwendia, Ĩĩ. koguo ambe imũhe ici. Aca, tũtikwenda rĩngĩ. Ona mũingĩte mwĩna title. Nĩ maũndũ maya mothe, nĩ possible. Possible. Nĩ ndĩramwĩrĩte ũguo, no mũndũ ũkĩte ahorerete rĩu, augĩte kĩrĩa. No rĩrĩ mũndũ wa Ngai, niĩ thĩna ũrĩa nyoneire hau. Ndingĩenda reke thame. Ndũrĩ kĩndũ kĩndũ kĩũru. Nginya ũmũthĩ ĩrio monaga ta kanitha tarĩ. Ĩĩ moneka mahana ici. Kuma no nginya nĩ marahagũra. Ũcoka ũkandĩkwo not for sale. Not for sale. Rĩu ningĩ na ngĩcoka nĩgetha andũ acio ĩrio metĩkie rĩ. No twĩtire ngĩhoerwo rĩngĩ. Makĩonaga atĩ tũtirĩ ici a kĩwanja. Koguo handũ ha maũndũ macio kaba. No ũndũ ũrĩa bani itũra rĩrĩa wanyararithĩirio no rĩo Ngai agakwambararĩria. Ũteithagĩrĩria Ũtanariuma nĩ mekũmenya Ngai nĩ ekĩte. Na nĩ Sunday ĩyo ona ndĩrerire andũ kanitha gwitũ tũkaroka tene hau tũkauma hau tũkiuga twathiĩ gwitũ. Tũrie kũngĩkĩte. Andũ a Ngai Pastor Mohoro nĩ hĩndĩ arona rĩrĩ ũmwe wa maũndũ angĩrĩrwo mbeca icio cikuoneka cigũre kĩwanja rĩ Ndangwĩra. ngũcio andũ ũngĩreciria ũguo koguo nĩ kuona andũ aya marerorera rĩ Tũhe history ya thoko by the way. Acirika makagũka. Makarega gũka wakĩra ũgacoka ũkona ningĩ andũ arĩa ũrespectaga arata aku left ũtukũ wĩto. Kwanja ũrehoka mũndũ atĩ wa kanitha nĩ wahingũrire ngurubu one nĩ arebtire nĩ we admin. Acoka ningĩ akaiga atĩ ararefutire kĩmahĩtia agacoka. Tekĩra ha message ndiraona. Rĩu koguo Ngai no mwĩhokeku na maũndũ maya mothe mũrona mahanĩkaga nĩgetha Ngai agocithio hairarĩ. Ĩĩ ndakwĩra. Koguo inyuĩ mũrerorera ũngĩkorwo wĩ ngurubu-inĩ ya kanitha ya thoko ma ndũkana left. Ndũkana left. Kaba ũikare hau. Kaba ũikare hau. Wonage ũrĩa kũrathiĩ na mbere no ndũkana left. Actually ũkagera kũrĩa kwakora mareftĩte ũgakua ngoro biũ rĩu. Atĩ kana wetana Sunday ũkona andũ matinoka kanitha. Na andũ aya nĩo ũhunjagĩria. Rĩu rĩ ndĩrenda ataria mathabu na maingaingĩhe nĩgetha matũtware mahenya. Phyllis nĩ atũmĩra 6900. Phyllis nĩ atũmĩra 6900. Phyllis Wachira asante sana. Haya koguo tũgĩtigĩtie 2.7 tũkinye 1.5 haya nĩ gũtwĩkĩra mathabu. 10,000 kuma kũrĩ Janet Ndung'u. Haya 2,000 kuma kwĩ Irene. Kendie gũthoma marĩtwa mothe. Kuma kwĩ Irene. Scholastica atũma 750. 2,000 kuma kũrĩ Esther. Haya twire nginyagia hau tũkinyĩtie kũ? 216. 216. Nginya 216. Najua ile jina David no wone ikitie kindu. Koguo. Thank you Janet ile cia Janet kwa jona ni pledge ya gutuma. Thank you so much ni atukinyira asante sana. Ndĩrona andũ mangĩrĩha pledge ũmũthĩ tũgũkĩrĩkia. Oh, pledge cingĩrĩhwo na twarĩkia. Mangĩrĩha. Mangĩrĩha. Nĩ twarĩkia. Lucy nĩ atũma ciringi 100. God bless you so much. Namba nĩ 0727 397 608. 0727 397 608. Ũmũthĩ mũnjĩtĩkĩrie akohe na assistant accountant oe pledges. Tũtikũgiria pledges. Ĩĩ. He mũndũ watũma ciringi cigana? Nĩ 100? Ĩĩ. Aretwo atĩa? Lucy. Lucy? Ĩĩ. Oh. Reke ndĩmuongerere rĩrĩ 4,000 na 900. Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ rĩu ũthome wega Lucy nĩ atũma ciringi 5,000. Ĩĩ. Aya Lucy Motindo. Yes, Lucy Motindo. Atũma ciringi 5,000. Atũma ciringi 5,000. Ĩĩ. Na Lucy wamũkĩre neema ĩyo. Yes. Pokea hiyo neema. Flow na grace hiyo. He kĩrĩa gĩatũma ndĩmuongerere mbeca icio. Ĩĩ. Wow. Flow na neema ĩyo Lucy. Kende citũme tondũ rĩrĩ. Ndikariganĩrwo. Aya. Mũndũ ũngĩ gĩtũma igana no ũmwĩke ũguo kana no ũyũ tu. Igũrũ rĩngĩaria. Gatuge atĩrĩrĩ we tũma kĩrĩa kĩho tũcoke tweterere igũrũ rĩarie. Aya so mũndũ ũmwe njoere pledges na mũndũ mũtari wa mathabu tũtare cash arafu pledges ciandĩkwo handũ tondũ no nginya tume haha twĩ na nja ya cash ya 1.5 but pledges no tũraciongerera handũ nĩgetha cigũthiĩ irutithanĩtio ithabu-inĩ rĩrĩa rĩa 800 marĩa maratigara. Koguo nĩ ũkuongerera Caroline Njeri 1,000 nĩ ya pledge agatũma mũico na pledge ĩngĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo Wambui end month atatuma pledge ya 2,000. Mimi sina kitu lakini wacha niongee na my sister anitumie 500. Bas. Umesikia vile amesema? Ati niongee na my sister. Hana kitu. Nataka sister uongezee nini? No ndumwa joy. Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ. Ati hana kitu nini? Mimi sina kitu lakini wacha niongee na my sister anitumie 500. No igua wĩtĩkio na na we nĩ ũgũtonga we. Imagine twarie na sister akune 5 nĩgetha ũhote gũtũma wĩra-inĩ wa Ngai. Ndamũrutĩra ithano. Ndamũrutĩra ithano. Warutĩrwo ithano. Ndamũrutĩra ithano. My goodness. Ngera ithano hau. Aretwo atia? Aretwo Eunice Ahenda gũkomba Macharia. 500 atĩ atũme. Ndũgĩtangathe cia Eunice. Eunice Macharia 5000. Yes. Ĩni. Eh, thank you so much. Eh, tũrahũthĩra M-Pesa Esther Favored. 10,000 cia njogothire mũrata witũ na nĩoka. Eh. Ũyũ ũyũ ngugaga thire Nyahururu ndambataga. Oh, ĩĩ, ĩĩ, Nĩ nĩoka. burugo. We wa By the way, tũkorwo twagũcuka handũ. Twagũcuka na Eh, ndagũtext eh. na finally wonekana. Eh. Nĩ atũma ciringi 10,000. Thank you so much. Thank you. Koguo nongerera icio cia Reverend iria arutĩra Eunice Macharia na cia Mr. Maina nĩ ciakinya icio 5,000 icio ongereire Lucy. Sawa sawa. Haya good. Koguo nĩtũthiĩte wega. 3,000 kuma kwĩ Mary. 3,000 from Mary. 5,000 kuma kwĩ Jane. Haya. 3,000 kuma kwĩ Mary ũngĩ. Anga Mary nĩ maroka wega ũmũthĩ. Ĩĩ. Zakaria mwekuo. Koko na Zakaria mekĩte atĩ marahumbĩtwo kanua marekete. By the way. Koko ka Zakaria. Haya. Nancy 500. Lydia 1000. Na barothi ndirĩ ndona rĩrĩ. Ĩĩ. Ndirĩ ndona mũndũ haha mĩtambo-inĩ Ĩĩ. wĩtagwo Yvonne. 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 Aha. Ndiũĩ kana we ũrĩ wona rĩtwa ta rĩu Yvonne. Yvonne. Ĩĩ, hangĩkorwo hena mũndũ wĩtagwo Yvonne tanyandĩke haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. By the way, gatagatĩ kanyu he mũndũ wĩtagwo Yvonne. Yvonne. Aria. Yes. Ũrĩa njũĩ mĩtambo-inĩ, hey Yvonne njũĩ, ndiĩ kana mĩtambo-inĩ. Haya, Sifira ũrauga nĩ ũratũma oro rĩu cikangie, nĩ ĩracikia oro rĩu ciringi 2,000. Wow. Ciakinya nĩ tũkwĩra mũtari wa mathabu. Monica nĩ atũma 500, thank you mũno makĩria Monica. Thank you so so much. Grace nĩ atũma 2,000. God bless you so much Grace. 2,000 wow received. Thank you so much. Tũkinyĩte kũ mũtari witũ? Tũtigĩtie 181. Ũthiĩte wega. 181. Ĩĩ. Jane agĩtũma 500 na Jane nĩ maingĩhire. Ĩĩ. Faith wĩtĩkio nĩ atũma 1,000. Ũcio nĩ wĩtĩkio? Ĩĩ nĩ wĩtĩkio nĩ atũma 1,000. Ĩĩ kwanja rĩu mangĩhũthĩra gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rĩ. Ĩĩ. Florence nĩ atũma 500. Jacqueline Njirũ arauga hau. Ati nilidhani nitakuwa nimepata salary lakini bado batacha nifulize 300. Ũcio rĩu nĩ ndamũrutĩra 3,000. Bas, Ĩĩ. ĩni. Ndamũrutĩra 3,000. Jacqueline Atĩ Njirũ. aburise? Ĩĩ. 300. Ĩĩ. No ikĩrio igĩrĩ. Ithatũ. Ndakũrutĩra 3,000. Oh, sh- Ũguo Jacqueline Njirũ 3,000. Yes. Ĩĩ. Wow. Matatũ wongerera noti ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, Reke ndĩcitũme thaa ici. Ĩ mũndũ angiuga ta rĩu aheana 100,000 ĩ. Ĩĩ. Ciongerwo noti ĩmwe. Ngai akwe ciĩ mirioni. Ĩĩ, Ngai akwe ciĩ ciĩ mirioni. Rĩu rĩ, 10,000 kuma kwĩ Joyce. Joyce Ngoge. Oh, nĩ Joyce Ngoge. Tũkĩrĩire mũno we kwanja Ĩĩ, we. Joyce, na ndarĩ gĩtũmi kĩa tarĩirie. Maza sana. Lilian Mushiri 1000, God bless you so much. He ũngĩ watũma na Equity 7,000. Na Lilian nĩ wa ũkĩ nĩ ngũmuonete. Ndĩreciria nĩwe ũcio Mushiri. Nĩwe? Ndiũĩ, no ngwĩciria. Ndĩrenda kũgũra akorwo atĩrĩrĩ, nĩ mũcirika wa arĩa gwatuĩka nĩ hĩndĩ ya thoko rĩ, Ĩĩ. akehera. Ĩĩ. Koguo Njukaga- no kwenda njukaga- gũkũ. Wauga kaũndũ ga ũcio nĩ maina wa Maryland. Ĩĩ. Rĩu nani ũreke ngwerekere, Ĩĩ. ndũkagerie kuma thĩinĩ wa thoko. Bas. Ũreke tũrĩkie na ũtũme pledge. Bas. Ĩĩ. Lilian wa ũkĩ. Haya, pastor taheana namba nĩgetha ndĩmĩandĩke haha ndũme 3,000 itanariganĩrwo. 0727 727 397 397 608. 608 0727 397 608. Good. Ũguo Jacqueline Njirũ ciake nĩ ndaciruta 3,000. Haya. Pauline nĩ atũma 500. We, Barothi, Ĩĩ. Bethi gatei ndagĩũka aroria hii ni pesa ya nini? Ai, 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 ai. Ũyũ na kabasa mũtũrũgamie Ambe Miss Beth ya Kenya. Eh? Miss Beth ya Kenya. Rĩu matindaga kũmenya kama mũka chini ya maji. Ũyũ mũtarĩria nĩ cia kĩ? Ĩĩ. Rĩu rĩ Watarĩria rĩ, ũcoke ũrore thimũ-inĩ rĩu ũyũ. Mũtarĩrie. Rĩu mũrata witũ ũgwĩtwo Beth Gateri twĩ haha na Pastor Mwaura. Pastor Mwaura marorete gũikio nja na njĩra nguhĩ tondũ kanitha wao wa CCI Umoja 3 Nĩ kũlease malicĩte na magĩgĩaka structure na mambiri gũthirete no marĩ o mwaka ũtathirĩte ũcio makĩlicĩka ihinda rĩrĩa malicĩte rĩtarĩ ithiru. So far nĩ mahingĩirwo kĩoro, makahingĩrwo maĩ, makahingĩrwo Sunday school. Rĩu rĩrĩa aronire maũndũ macio mothe nĩ maingĩha na lease ĩrorete gũthira, lease ĩgathira Monday mweri 26, tukiona wĩra wa Ngai ndũkwenda gĩconoko. Gũtanakinya gũconokwo rĩ, tũhiũke mbere nĩgetha twĩke maũndũ maigana ũna na tukiona kĩa handũ gĩa 2.3, na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩethera mbeca na tũkiuga mwene akiuga 1.5 cingĩamba irutwo nĩmegwĩtĩkĩrio kwamba kũingĩra harĩa kĩea-inĩ na meke ũrĩa marenda nĩgetha mone ha gũkĩworshipĩra Ngai. Na rĩu nĩkĩo tũroigire twambe tũthare icio 1.5 ciambe cionekane, tũneane mathame 26 ĩtanakinya. Otherwise tũtiũĩ ona Sunday ya mweri 25 kana nĩmakahota gũthoma na thayũ, no tũrehoka nĩmagathoma na thayũ metereire gũthama mweri 26. Ĩĩ, na tũtiũĩ kana nĩmagoka kũririkanio nĩ rũciũ. Rĩu no makorwo Sunday merwo No nginya Sunday ũngĩ mangĩamũkĩra kamoro ka rĩrĩ na mũrike marathama rũciũ. Ĩĩ, mũririkane nĩ rũciũ na tũtiũĩ mangĩririkanio na njĩra ĩrĩkũ. Nĩguo na no harĩa ĩrokĩra Sunday ko ĩrokĩra Saturday angĩgakorwo nginya na borithi rĩu. Rĩu barũthi rĩ, he mũtumia haha mũrata witũ mũno wĩtagwo Pauline. Aranyingĩra inbox kũnjũria atĩ, "Mr. Maina, kwani hukutumiwa thimũ kara?" Oh. Ngwĩciria secretary wa gũkũ gwa barũthi. Na icio nĩ ndona ikĩribitwo haha na njĩra ndiku mũno mũno mũno. Ĩĩ, no nĩ ngwenda marore cati. Ĩĩ, hau hatiũrĩte mũno hau. Ĩĩ, mũtikarore magoti, mũrore cati. Tondũ Ngai aroga kuma na thĩinĩ. Tondũ Ngai aroga kuma na thĩinĩ, ti igũrũ. Na rĩu Pauline rĩ, we mwenyewe nĩ atũma ciringi 5,000, ndũmĩra ciringi 5,000 nĩgetha 5,000. ndĩmũrũgamĩrĩre. Auga nimekuzidikisha na kitu kidogo, 5000 for church. Wow. Na by the way, ithuĩ ndikora nĩ Ona kĩũria nĩ rĩrĩ, Ĩĩ. agũzindikisha na 5000 Yes. nawe ũzindikishire mũndũ ũgwĩtagwo, we wĩtagwo Lucy. Ĩĩ, na 5,000. Ĩĩ. Rĩu koguo grace ĩrĩa Lucy ũrĩburuaga nayo nĩ ya Nĩyo, 5,000. Nĩyo icio. Currency ĩrĩa nini ũrĩkĩraga mũhuko nĩ 5,000. Ĩĩ. The minimum. Yes. Na no nĩ ndakwĩra nĩ ndĩ andũ akwa ũguo. Nĩ twambia kwĩtĩkia, nĩ tũrambia gũthiĩ ũguo twĩtĩkĩtie. Yes. Ĩĩ. Kwanja No arĩa mwana aingĩ nginya me mwana ũ? Eh? Arĩa aingĩ meku? Arĩa aingĩ tũganĩte na nuthu, yes. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtanona comment ya wa mũyũ? Eh? Why gũtirĩ mũndũ umĩonire? Iha. Tinaongezea Jacqueline 2200 ikuwe 2500. Aya. Koguo Jacqueline na njĩra nguhĩ rĩ, Jacqueline mũtigathake nake, ithe ndimwongereire 3,000. Ĩĩ, acoka ongerwo ongererwo ingĩ. 2200. Ĩĩ. Ĩni nĩ wa mũyũ. Koguo aruta ata 5200. Yes, mũndũ Yes. uma afurize 300. Yes, rĩu nĩ ũcio. Ĩĩ. Thank you so much, Wamoyo. God bless you so much. Ndikuonete comment hiyo. Asante sana. Ũthiĩte wega mũno makĩria. Dorcas nĩ aruta 400. Lea nĩ aruta 100. Ani nĩ aruta 5. Sara nĩ aruta 2. Joyce nĩ aruta 1,000. Elizabeth nĩ aruta 3. Na no tũthiĩte wega. Tũkinyĩte kũ? 148. Tũthiĩte. Kinyĩtie tũtigĩtie 148 tũkinye 1.5. Wow. No tũthiĩte wega. Namba ya thimũ nĩ 07 07 0727, pastor, pastor. 0727 0727 397 397 608. 608. Once again, 0727 397 608. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Good. Ũthiĩte wega biũ biũ. Tabitha nĩ atũikĩria 200 na he ũngĩ waikia 200 na Equity. Thank you so much. Aya. Kwanja ani nake na wĩtĩkio. Ĩĩ. Ii nona hau hau. Ehe. Ehe, ate ani. Nimetuma 500 nikiamini Mungu atanibariki na 5000 by Sunday ya mchango. Oh, unajua tu 500 inaongezwa zero. Eh, ate. Oh. Anataka kutap that grace. Eh. Sasa kutapu hiyo grace. Mutikigerere grace-inĩ ĩyo Hiyo ya ya 5,000. 300 inakuja zero 3000. Eh, ya 500. Mũtikĩoparĩtĩre arĩa muma thĩ. Eh. Ĩĩ. Ĩni. Ĩ tondũ kũrĩ maraoparĩtĩra 10, kũrĩ me 20, kũrĩ me 50. We uma thĩ biũ toima kĩndũ ambĩrĩria kũoparĩtĩra 5. Kuma thĩ gũthiĩ 5 ti kũhũthũ. No aba ate aba aba aruta kĩndũ Ĩĩ. kĩnyitĩrĩre Ĩĩ. agĩtigie Sunday tene okorwo nyitĩte 5 akaruta 5. Na nyonacirie mũndũ ũcio tondũ Sunday gĩkinya no age mbeca icio. Acha, ona Sunday ndĩgĩkinya. Sasa na utakinyite. Ĩĩ. Tũtigĩtie cigana? 147. Tũtigĩtie 147,000. Ngwĩciria tũthiĩte ũguo tũrorete kũrĩkia na namba ya thimũ rĩngĩ nĩ 07 27 0727 397 608 0727 397 608. Na no agabaruthi umere atiriri nä no kohe må ũrathikĩrĩria no thimũ-inĩ yake ndarĩ na kĩndũ rĩngĩ ona etereire aume wĩra nĩgetha acoke athiĩ ethe handũ atũme ona kũ pledge no twĩtĩkĩrĩte. By the way, na nĩguo ngũthiaga kuga tũtigithĩtie pledges tondũ wona tũte icio 1.5 rĩ nĩguo no hegũtigara ka balance. Tũtigũkĩ na ukiruta kindu giaku ndimere atiriri ti pastor Mwaura urarutira by the way. Wahota kurora uge atiriri ndiramutumira mbeca na nginya niguo ndirathinika ti pastor Mwaura urarutira mbeca aca uyu ni wira wa Ngai turaruta. Yes. Mire mbeca hwairi ndaikiria pastor Mwaura ati apurejete thate ndimoikirie ati no aiguithikire tondu ati hena andu aretikirie visa atano ongere ingi igiri kibao ciakinya 50. Wow. Koguo atumire 50 ndanengera pastor Mwaura teretikiri ati mundu te dedicate visa eroka ati 10 10. Ndona witiki. Thauti yakwa producer ndiĩ kũrĩa mwatwara. Iko sawa? All right. Haya. Good. Mũngĩthima thauti ĩrĩa ĩragweta namba na gũthoma mbeca. Atia. Na nĩ mũrenda kwambarĩtĩra Grace ĩyo tũragweta haha. Aya, nĩ acoka 0727 397 608. Mũndũ taikĩtie Kenya mũno atũhe 2,000 cioka na Equity. Thank you so much. He Lilian watũma 90. God bless you so much. Miriam atũma 1,000. God bless you so much. Na magana mangĩ merĩ kuma kũrĩ Laura. Good. Thiĩte mũno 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 makĩria. Asanteni sana. Thank you, thank you, thank you. Ucio atũma na Equity etagwo Ani. God bless you so much. Ũrĩa gũtũmĩte mũgwanja atũmire na kambuni ĩtagwo Mipango Limited. Wow. Koguo no tũthiĩte wega piũ. Yes, namba nĩ 0727397608. Ndũgirĩtio gũ-pledge. We ũrenda gũ-pledge, ũkwenda gũ-pledge. Ona waigana mũico wa mweri nĩ sawa, ona waigana rũciũ kana Saturday kana mũthenya ũcio wa deadline. Izo urute Isaac waku. Yes. So ni haku ni haku Isaac nginya na ongezea Lilian wa uki 10k. Oh. We guthie mundu tai macambiki make. Wewe nginya iyo na macambiki. Guthie mundu tai macambiki make. Na no nginya uyu ni cambiki waku bado. Ona fifi arenda kwĩyoera ũgoci. Rĩu nĩ njumĩte maina kwĩyoera ũgoci. Oiga ũyũ nĩ cambiki wake. Ongerera Lilian. Ona fifi ongerera Lilian. Hey, aga kurara. Lilian yakawa mwena wakwa rĩu mwena. Koguo no no waku. Tondu igua wagweta Lilian amuongerera. Othe nĩ timu maina rĩu rĩu. Yes. That's good. Good. Wow. Rĩu no tũgĩthiĩte wega mũno makĩria koguo Susan yauga atĩ nĩagatũma 5,000 Saturday. Ĩni, Susan nĩagatũma 5,000 Saturday. Saturday na ĩtakinyĩte Sunday. Ĩni. Nĩ njega. Na wakĩigua Lilian wauge nĩongererwo 10,000 hau. Yes. Hey. Ndiarigwo atĩrĩ nĩkĩ. Regina David, thank you, thank you, thank you, thank you. 5,000 ciakĩingĩra. Asante sana. Good. Kaitana kinya harä gå gatigo kinya kigo kä u we heane ndũmĩrĩri mbeca matũme na gũkũ aya ĩtakĩhogwo kanua kĩhũra ngano atĩ mũhandi tiwe mũgethi. Barothi ona ũngĩikara ũguo ũigue mũndũ ũngĩingĩrĩte kanyamũ ka mwaũra nĩ gakwa gakwa nĩ gecawa. Ona ũngĩikara ũguo ũigue mũndũ ũngĩ andũmĩire atũme gwakwa rĩu ũigue ũguo ndarĩha ciothe. Ĩĩ atũme nĩ mwena ũyũ. Ĩĩ tondũ nĩ ndĩramendia gĩtenda ihandi we mwena ũyũ wakwa. Ĩni. Koguo rĩ Susan ũcio waiga akaruta Saturday rĩ ndĩreciria ũcio sawa. Haya hena rĩrĩ ũcio wongerera Lilian wa ũkĩ no atwĩre kana egũcitũma thaa ici. Ndĩreciria mũndũ wothe ũratũma before kana mũndũ wothe ũgũ pledge kĩndũ kĩ before 26 tũtiagĩrĩirwo nĩ gũciassume kwaga gũtara kĩrĩa gĩgũkorwo kĩ after 26 acio marauga mweri wa I mean mũico wa mweri rĩ kĩo no tũgĩtare ta pledge no aya meha within this thikũ ici cia before 26 no citare ciĩta mbeca ndũme nĩgetha at least tũgĩke ũrĩa nĩgetha mũndũ aigua nĩ egũ pledge ona nginya Saturday mũndũ aigua nĩ egũ pledge nginya Sunday ĩ mũico wa mweri ngwĩciria ndakwenda clarify hau ndakwenda clarify ya mũico wa mweri mũndũ ũrĩa egũ pledge mũico wa mweri kĩrĩa ngugaga nĩ rĩrĩ aya megũ pledge just within this thikũ ici itigarĩte before 26 tũgũcitara ta ciĩ cash. Okay. Na ũyũ ũngĩ ũra pledge mũico wa mweri no menya mũico wa mweri ndũkona ta wĩ kũraihu ũkĩaria ũhoro wa 26 ũmenye no thikũ inya tũkinya. Ĩĩ no thikũ inya. Mũndũ wothe ũrenda gũ pledge nginya mũico wa mweri e comfortable even next month. Ndũĩ rĩu ti atĩ nĩ kuga atĩ ũndũ ũyũ no wakĩrwo kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ megwĩkwo kũu ta rĩu ona ũngĩrwo thame ũthiĩ kĩwanja-inĩ rĩ ũtekĩiga speaker ĩrarĩ hau hatarĩ structure. Na nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ meha mara pledge. Yes. O makiuga atĩrĩ nda pledge nĩgetha ndĩkie kũrĩha Dominion. Wa that one I know. Kwĩna andũ mara pledge kana kwĩna andũ mararuta wĩra wa Ngai. Yes. Metĩkĩrĩtie atĩ nginya Dominion mbeca no cigũka no mekũrĩa kũrĩha. Mũndũ ũraciarire agacirwo no ndikara gwakwa. Ĩĩ. Kĩwanja. Nĩ ũnĩte ndĩrenda kũrĩkia kũrĩha. Ndaruta igongona nĩgetha ndĩkie kũrĩha. Arĩa gatũmĩra tũtũre tũtano na ciũngũ atũregera Jesu. Yes. Tũrathimwo. Cicoke cimũtwaragĩte. That is it. Ĩbarothi nĩũririkana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe kũrĩa Malindi mũkawa-inĩ wĩtagwo Ocean Beach. Ũtukũ he mũtumia wa rĩrĩa nĩrĩo twendagia kũrĩa Miami. He mũtumia wahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ twarangia nake ũguo rĩ akĩnjĩra niĩ ndĩranyitire 250 ndathiĩ gũgũtũmĩra ngaigua hinya ngaigua ndute cithiĩ cigake kanitha ya CCI Dodora. Ecũrania rĩ agĩcikia gwa CCI mburoti ng'ima eikirio ya gwa kanitha. Anjĩrire akomire thikũ igĩrĩ arutire Isaac wake mburoti ng'ima akomire thikũ igĩrĩ nginya mwana akamũria mamu ũritwa yote gwa kanitha ĩĩ akamũra ĩĩ nĩ yote gwa kanitha. Rĩu ahũrĩire akĩnjĩra atĩrĩrĩ kana no ndĩmũhe hihi time ethe mbeca ingĩ cia kũgagũra mburoti. Ngĩmũria atĩrĩrĩ ũragũra mburoti na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ? Aca niĩ ndaiguĩte ka ngũhe mburoti ya Miami. Arĩrire akiuga Ngai Ngai ĩkaga maũndũ atĩa Ngai Ngai ĩkaga maũndũ atĩa atĩ araheanire Isaac wake kanitha-inĩ niĩ itamwĩrire ngĩmũhe mburoti mwena ũyũ ũngĩ ĩkĩrikaba kũrĩa. No menya ndaheanĩte wĩra ũcio akĩruta icio 250. Ĩĩ. Kũheo mburoti nĩguo aheanire testimony. Exactly. Ĩĩ. Mbere ya testimony yũkĩte nĩ actually twaragia nake thutha ũcio ndamũhe mburoti nĩ anjĩraga ũrĩa ekĩte rĩu thutha ũcio rĩu akanjĩra kaĩ Ngai kaĩ Ngai ekaga atĩa. Reke ngwĩre ma niĩ ndĩranyitĩrĩte mbeca ngĩthiĩ gũtũma ndacitũma gwa cigake kanitha. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Na ndĩna mamũtumia wa ndingĩririkana arĩ ũũ no ndĩna mona harĩa nĩ njũĩ na testimony no ko mũtũrĩre wake wacenjeirie hau. Good. Koguo icio cia Lilian igatũmwo rũciũ koguo no ũcitare hau ngwĩciria nĩ watara icio 5 na icio 10. Haya he mũndũ atuĩkirie ngiri ingĩ 10 through pesa swap. Haya through pesa swap aretwo Teresia Lucy nĩ atuĩkirie 500. God bless you so much Lucy. Na no tũgĩthiĩte wega rĩu twĩha tũtigĩtie 115,000 twatigia 115,000. Ĩni no wĩ hau ũngĩtũhe 15 tũtigie kwaria ũhoro wa igana. No wĩ hau ũngĩtũhe 15 nĩgetha twarie ũhoro wa igana. No wĩ hau ũngĩtũhe 15 tũtigie ũhoro wa igana. Mwĩtĩkĩrie gũ pledge mwĩtĩkĩrie kũruta koguo may God bless you so much as you do that. Namba rĩngĩ nĩ 0727 97 608 0727 397 608. Na njĩra njanja tũmaha nĩ gũkũhũrĩra. Ndarĩ gatũrarĩ kagĩko. Okay. Na ndinahingĩ koguo tũmaha njĩra njanja nĩ gũkũhũrĩra. Good. Ndiũka nĩ mĩtambo-inĩ no ningĩ nĩ agũtũ. Rĩmwe ndahoyaga Ngai mũno nĩgetha rĩrĩa kũrarutwo ndikore. Kwĩ hĩndĩ warĩ ho? Ona live. Maiguaga nĩ kũrutwo. Ndũrona kanitha kũrĩ hĩndĩ maiguaga nĩ kũrutwo makeha mĩhang'o. We hĩndĩ warĩ hau? Nĩ agweta arĩ ho. Atĩrĩrĩ gũkĩrĩ hĩndĩ mũndũ atarĩ kĩndũ. Rĩu koguo wonaga ona ũheanĩte merĩ rĩ, no hathara. Handũ ndandĩkĩtwo wĩra wa kwandĩkithia airĩtu a nyũmba rĩ. Ndatũmire mũnene wakwa gate-inĩ ya kanitha South C. Nĩgetha makĩingĩra ngĩheana tondũ kĩu ũguo. No service yakinya ya gatatũ nĩndaingĩrire. Na nĩ ndirikanaga ndarĩ na ciringi 30. Ciringi 30. Koguo kĩondo gĩa kanitha gĩũka rĩ, nĩ ndataraga atĩrĩ kuma kũrĩa rĩ, South C gũka taũni ciarĩhagio ciringi 10. Na gũthiĩ Kayole ciarĩ kĩbaũ. Ingĩhĩtia ndute 10. Ndainũka magũrũ. No tũikarĩte hau kĩondo gĩkĩhetũka ũguo rĩ. Ndonire mũthuri ĩka ũguo hau ũguo. Akĩruta nginya twara twĩrĩ. Niĩ ndamakire reke ngwĩre. Niĩ ndamakire niĩ ndionete ũguo. Niĩ ndamakire. Ona ndainũka tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ tũikaraga na my dad. Ndoragia rĩkinya mũciĩ ndĩmwĩre nyonie mũndũ ũrutire ngiri. No hena ũndũ nderire Ngai. Ĩno ngiri no ngaruta ĩno. Ĩno ngiri no ngaruta. Na ndarutire ngiri. Wow. No ndamakire mũno. Mũndũ ũcio ũrutĩte ngiri. Niĩ ndarata mũhuko. Rĩu ũrona ona kwanja hĩndĩ ĩyo rĩu wona ngwĩciria rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo na mbeca nini wetĩkĩtie rĩu kwanja ũheanĩte 50 rĩu. Ai. Ũheanĩte mbeca nyingĩ. Akĩrĩ guo andũ maroĩte nĩ ũrutĩte 50 mũhothi rĩ. Na ũrutĩte rĩu kwanja 100. Rĩu wĩongeretie. We ũrona hata rĩu wahotha mũno kanitha ĩyo. Nginya mũndũ athiaga nayo 50 ũgabunja. Ya mũhothi. Mũndũ athiĩ ona ũngĩaneirwo ngiri nĩ ũbunje. Ũtigie 50 na he harĩa wamĩikagia. Ona kwanja 50 nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio kwĩna thoko kanitha-inĩ. Koguo nĩ ũbunje nĩgetha rĩrĩ. Kĩgwa kĩu ũraigua ũguo nĩkĩrendio rĩ. Ũkauga rũbia. Hau nĩho ũkũrutĩra. Ũgakora nginya kanitha nĩ yathira na thoko nĩ yathira na 50 ndĩnathira no inũka na ciĩ bado. No kũngĩrĩ mũndũ ũrutĩte mbeca nyingĩ mũno nĩwe, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũtakugaga. Na ũkagũra. Baratha itũ Beth Gateri nĩ atũhe ngiri 5. Wow. No iguo kana amenya ũrĩa ngũrathiĩ ũmũthĩ. Nĩngũkĩmenyaga. Nĩngũmenyaga. Gateri nĩ njũrĩ mũheani. Nĩ njũrĩ mũheani. That's good. God bless you. Mary nĩ atũhe 500. God bless you so much. Koguo tũtigĩtie kĩndũ 109 na 500. Kana tiguo? Ĩni. Tũtigĩtie Koguo no hage mũndũ no akũneana 9 tũtigarie kĩrĩa. Why? Phyllis. Namenya nĩ itũra. Itũra rĩmwe. Tarĩkĩria andũ mĩtambo-inĩ. Ũyũ nĩ wa mũciĩ. Koguo na njĩra ngwenda kuona andũ aku. No ũrege. Phyllis nĩ wa mũciĩ nĩ wa gwitũ. Phyllis nĩ wa gwitũ. Nĩguo mũtungatĩri. Phyllis mũgũkũ. Ũyũ nĩ wa gwitũ mũciĩ. Mũciĩ biũ. Gwitũ mũciĩ. Ndĩrona wone ũheani ũrĩa ũkoragwo na andũ a rũgongo. Itũra. Andũ a rũgongo ũrĩa makoragwo mahana. Andũ a kaunti. Andũ a kaunti ya rũgongo. Makoragwo mahana ũguo. Aya. Aya, koguo tũtigĩtie rĩu 189. Ai. 189,500. Ti mwena waku wĩna kĩrĩa na ũritũ mũno. Mwena wakwa ũritũhire. Phyllis Mũgũkũ aruta 20,000. Haya. Mwana mwana ũrĩa wĩna ũritũ? Yes. Good. Twatigia 89,500. Ĩtiguo? 89,500. Ona njũĩ nginya menda tiga twa kwandĩka nyamũ ĩno rĩngĩ no rĩngĩ kĩndũ gũkũ. Tiga ndangĩhota kũingĩra YouTube. Kũingĩra YouTube. Ona no hote kũingĩra no ndangĩmenya harĩa angĩtũcaria atuone. Agĩrĩirwo atĩ andũ marandĩka nĩ maraigĩrĩra. Ona mũthenya wakwa nĩmenyaga nĩ kwandĩkĩrwo andĩkagĩrwo nĩ O nĩ uga nĩ areka atĩ? Njĩkĩra harĩa marĩ. Ndwara harĩa marĩ. Andũ mandĩka haha mandĩkagĩra kũ. Na mbaitha reke ngwĩre. Ndĩracokire kuona atĩrĩrĩ, ona tũinyuĩ, ona matũroragĩra haha rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ahũrire njĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyendaga kwandĩka, no ndigwo mwandĩkagĩra ha. Nĩguo reke ngwĩre ma, nĩ nyendaga kwandĩka, no ndigwo mwandĩkagĩra ha. Na ngĩmũtaria akĩnjĩra nĩ gũcoka kwandĩka rĩu mwathiĩ mĩtambo-inĩ. Yes. Good, rathiĩte wega. Thank you mũno Phyllis Mũgũkũ, asante sana. Twatigia ngiri 89. No ũngĩ ũraigua ta ngĩburwo Grace-inĩ ĩyo ya Phyllis. Kwanja hau Grace ĩyo ĩna ma. No ũraigua ta ngĩgerera Grace-inĩ ĩyo. Njokerie mũndũ ta Penina ngatho. Acio nĩo nĩ maburuire Grace ĩyo tũkĩambia. Nginya akĩmĩkĩra. Peni agereire ona nginya akĩmĩrũga. Grace ĩyo. Ni Phyllis yangenetie. Ĩĩ. Andũ a rũgongo rwa gwitũ niĩ ngenete. Ũmũthĩ mũtingĩaria. Itũra rĩu nĩ ũrona tarĩ itũra rĩu nĩ ũrona tarĩ ingĩgĩa thĩna. Tingĩgĩa thĩna. Thank you Phyllis nĩ gũteithia kaunti ya rũgongo. Ĩĩ, na ndiũĩ ĩkoragwo ĩ namba cigana by the way. Ĩĩ, mũhunjia kaunti yanyu ĩkoragwo ĩ namba cigana? Citaragwo na kĩ? Ĩkoragwo ĩ 17 kana ĩkoragwo ĩ kĩ? Muoyo 47 na Ah, 01. kaunti namba 21. Yes. Murang'a nĩ kaunti namba 40. 21. 21. 22 nĩ Naikuru. Eh. Ĩĩ. Oh. Ndici 21. Ũmenye thĩna ndũkahene na mbere. No me ithuĩ twĩ kaunti ĩmwe ithuothe. Haya tũrenda kũrĩa Murang'a. Ĩĩ. By the way, tũrekere. By the way. Ithuothe. Ah, kũrĩa gwitũ no wĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda ithuĩ. No wĩra. We, taigua Mary. Reverend sema neno sijalipwa for 3 months nikilipwa I will give 50,000. Mwathani ndandĩkĩrĩa arĩhwo Jesus name. Rĩu kĩũria kĩũria ndana specify agatũma kũ. Tondũ no akorwo nĩ CCI Dandora. I will give. No, I will give ndanarĩkia statement. Tokorwo ngwĩciria arauga mũchango-inĩ I ũyũ. will send to my- I will send to Maina. Ithe nĩwona rĩu ici kwanja ingĩũka ne ndũmĩrwo haha nengere Pastor Maura rĩ ndũkona ndakĩra nginya mwena ũyũ wa kĩrĩa arenda Maina. Ĩ ndakwĩra. Ĩ, ndakĩra nginya ingĩtũmĩrwo icio ingĩtũmĩrwo icio neane rĩ Ĩ. ndakĩra nginya mwena waku. Ĩ ndakwĩra. Na Ndakĩra harĩ nginya ũngĩ mwena waku. ũgũtũmĩte. Na igua he ũndũ ũngĩ ũngĩ ũgũtũmĩte. Atakuangare maratũma nyingĩ. Nĩ ngũtũma indo ingĩ kĩbaũ. Ndaneana haha ke ke atĩ. Eunice nĩoiga atĩ Murang'a nĩ kaunti namba 20. Aca we. Atĩ jina 22 nĩ kĩambu. Abetie. Andũ matiũĩ maũndũ maya. Reke njuge atĩrĩrĩ, Eunice Machari tondũ wandĩka 20 rĩ, nĩ mbia ũraheana kana nĩ kaunti ũragũra uga namba? Kaunti namba. Ndũkandĩke kaunti namba haha. Andĩka mbeca iria ũrabura kana iria ũratũhe. Nĩ ũgũtũ confuse. Twahota kuga, "Ĩ, wauga atĩrĩrĩ, ah, Eunice Machari ngiri 20." Na ũmenye tũngira 20 ũrĩa ũcio ũkũheanĩte no nginya ũrĩruta. Okay. Ĩrĩ, ĩrĩ ndiakwĩra Murang'a nĩ kaunti namba 21 ndingĩhĩtia. Okay. Ĩĩ, nĩ namba 21. No na andũ othe By the way, nĩ matiũĩ nĩ 21. namba Twa confirm cigana. nĩ 21. It's 21. Tondũ Naikuru nĩyo ĩkoragwo ĩ 22. We, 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 ani wana wanarua. Wizi wa Nyeri. Eh? Auga ku. Eh, niĩ Pastor Mwaura. Ũtũma direct kwa Pastor Mwaura. Atũma direct. Athimwo. Ah. Ani wanarua ati kaba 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 kũgwa mwena wa Maina. Tũma kĩndũ tu ongerera. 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 Haya, Eh. rĩu rĩ eh tũthiĩte wega biũ tũtigĩtie ngiri 89 na njĩkĩrĩaga password haha na mathiĩ maracokererwo namba ye oh Oh, atĩ ĩno okay, nĩ- sawa. nĩ njega. Okay. Good. Haya, good. So namba ya thimũ tũtikanogerea tũrarĩkia ma. Imagine ũguo tumĩte kũraihu. Tũtigĩtie hanini. Tũtigĩtie hani ngiri 89 na Only. magana matano. Only. Ĩĩ, nĩcio tũtigĩtie. Koguo 0727 397 608. Nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ona andũ ameha mũndũ angĩruta matano matano Ĩĩ. ciagĩkinya. By the way, ona andũ aya meha mangĩte matano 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 nĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Matano matano meka. Ĩĩ. Na na ũngĩigua ũraburu wĩra Grace iga igũrũ rĩ. Ai. Ũigue acaniti matano. Mĩrĩ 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 mwethera rĩ. Ĩĩ. Atĩ ndare mĩeri ĩtatũ arĩhwo akarĩa 50. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai arotũma arĩhwo mbeca icio nĩ. Rĩu no nguga na makania kũrĩhwo. Nao nĩ kwahinga arĩka makiugo kiugo kĩu Ĩĩ. na nĩ manjĩrwo gũcugurikĩra ona ũrĩa ũtamũrĩhĩte thaa ici atagĩe na thayũ. Ya, ĩĩ. Ĩĩ, ndarĩ na thayũ thaa ici. Ndarĩ na thayũ. Hiyo atalipwa. Wow. Na no no wĩtĩkio. O ũrĩa tũkũhunjagia. Ĩĩ, no Ĩĩ, nĩ ũcio rĩu nĩ wĩtĩkio. Eh. Na ndangĩthangania nĩkĩo eranĩra. Haya, tũthiĩte wega mũno makĩria tũtigĩtie ngiri 89 na magana matano. Tũkinyie 1.5 89,500 nĩcio itigarĩte koguo tangĩkiuga mũndũ wothe wĩ haha tũhe matano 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 matano. Magĩũka matano matano na mũndũ wa ngiri auge nĩ ndaikia ngiri kana Yes. kĩ- nake ciakinya. Eh, ta rĩu cia Phyllis nĩ ciakinya by the way. Eh, cia Phyllis nĩ cioka Phyllis Mũgũkũ. Wa gwitũ, yes. Eh, icio 20 nĩ ciakinya. 89,500. Yes. Nĩ atĩrinya no ũkĩrĩa arauga haha tisio anataka watu wote wanatoa mingi wakuwe wao. Karĩ ũru. Lilian karĩ ũru. Ĩĩ, nĩ ũru. Thank you mũno makĩria Phyllis Mũgũkũ, asante sana nĩ ũndũ wa gũ chip in. Good. Koguo tũthiĩte wega biũ mũno makĩria. Tũtigĩtie 89500. He mũndũ ũngĩ ũraigua biũ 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 no arute ikũmi ciake na itimũture tondũ nĩ cia wĩra wa Ngai. He mũndũ ũraigua no arute 20 ciake na ndaturwo tondũ nĩ cia wĩra wa Ngai. He ũngĩ ũraigua no arute ngiri yake na ndĩmũture nĩ tondũ nĩ ya wĩra wa Ngai. Rĩu niĩ ndaruta rĩu atĩ handũ atĩ nataka niko na fuliza ati lakini after show nitatuma 500. Wow, God bless you so much. Anitumie kwa namba ya God bless you so nitapeana much. mtu atume 500. Oh, atumie namba ya Pastor Mwaura. Auga after show nigutuma magana matano. Onokorwo rĩu ndagĩtũma na thimũ yake tarĩ na fuliza. Koguo no nĩgũtũma magana matano warĩka kĩrĩa. Ĩĩ. Kwenda ta andũ acio mena fuliza nĩ maruta na maratũma rĩ, ũcio kĩrĩ wĩtĩkio. No rĩu acio me fuliza nĩ arĩa me gũkũ rĩu. Nĩkũrenda gũtiga. Ĩĩ, Aha, nĩ nĩ arĩa me agũkũ gũkũ. rĩu. Nĩ agũkũ. Ĩĩ. Ũcio nĩ agũkũ. Tiga na nja. Ha, tigĩtie ngiri eighty nine na magana matano nĩgetha tũrĩkie thabarĩ ĩno. Koguo no ũngĩ ũraiguithĩka na ndũgirĩtio by the way gũ pledge, ũngĩ pledge mweri 26 nĩyo deadline, it is on Monday. Koguo wĩ mwĩtĩkĩrie gũ pledge anything for now kuma ciringi igana gũthiĩ ũguo na mĩrongo ĩtano. Kĩrĩa wĩnakĩo 0727 397 608. Janet nĩ atuongerera ciringi magana matano na nĩ ekũrutĩte. Nĩ atuongerera magana, na kwanja ekũrutĩte ikũmi, nĩ atuongerera magana Arauga matano. atĩ nĩ tondũ haha twagweta atĩ mũndũ agũrĩte matano matano nĩ ciakinya rĩ, atĩ nĩ kĩkia make. No menye nĩ ekũrutĩte. Koguo no ũkorwo nĩ ũkũrutĩte, no uge tondũ nĩwaigua mũndũ arute matano matano uge wongerere. Rĩu nĩ twatigia 89, ciehera matano. Thank you so much Janet. No ũngĩ ũraiguithĩka nĩ ekũrutĩte no no ende kuongerera nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ, kana hĩndĩ ũkũrutĩte nĩ hĩndĩ woka tuongerere. Thank you so much. Ona nĩ me add 500. Thank you so much Wow, Janet. Thank you Janet. No ũngĩ ũraigua nĩ ekuongerera kana nĩ ekũruta. 0727 397 608. 0727 397 608. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes. Good. Haya, Phyllis. Phyllis ũnyongerere ikũmi. Nĩ ũndũ kwetha nĩ typing error kana ti typing error? Atĩ? Ũrĩa ũrĩa ihenya. No, nĩ tuonire andĩkire thate. Phyllis Mũgũkũ rĩ ngiri thate. Atĩ atũma thate kana ike ikũmi. Ndinanyita hau. Ndũna ũrĩa Ahmed ihenya hau kĩene. Agugĩte twendi na atũma twendi. No menye uga atũma thate. Nĩ ũndũ wa kuga watũma thate tuongerere ikũmi. Tũma thate. Phyllis, ndũkagũithie andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Phyllis. Phyllis Mũgũkũ sent thate K. Tondũ message ĩyo ndũnahura ĩrĩ o hau. No mĩ tũngĩka mathabarĩ ũthiĩ twage ngiri icio thate nĩ ũgũtũra kũrĩa cirĩ. Tondũ nĩma nĩandĩkaga mĩtambo-inĩ nĩ thate. Menye nĩandĩka thate. Ĩĩ, nĩandĩka Andĩka send thate. Kĩtũhure So message kandĩka- ĩno ya twendi. Kĩtũhure message ĩno ya twendi. Ithuĩ nake nĩendagia mĩgũnda. Endagia Onake akĩrĩ mwendia wa mĩgũnda. Nyini ona twahura message ya twendi onake ndamĩona. Andĩka ya thate. Phyllis tuongerere ngiri ikũmi. Onake endagia mĩgũnda endagia buroti. Nĩtũĩ. Atĩrĩrĩ, Endagia buroti. Mary Mwethera atĩ auga kĩ rebu nĩme? Ametuma 500. Amekutumia 500. Ametumia 500? Good, Phyllis, tumefuta hiyo message ya 20, tukabakisha ya 30. Phyllis, cheza kama wewe. Tuongerere ikũmi. Cheza kama wewe. Ĩĩ. Nake nĩ abura ya 30. Rĩu reke Nĩngũra ngiri ciake atĩrĩrĩ. Githĩ gatirĩ atendetie. Rĩu mwĩraga rĩ, onake atabungire ciarĩ rĩ, cithire. Ĩĩ, ithuĩ no itiranĩire ciakwa na cigũgwo igĩthira. Rĩu, Phyllis. Atĩ nĩmenya atĩrĩrĩ, ũyũ no rĩ, andũmĩra nĩ aneha kana nĩ etũmĩra. Mwĩrĩ Mwethera ha matano rĩ. Mũthikĩrĩria kũgũra kĩwanja gĩa kanitha mũtungatĩri. Mũthikĩrĩria kũgũra kĩwanja gĩa kanitha. Ĩĩ, ĩka atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũrĩa mwĩrĩ Mwethera rĩ atũma magana matano. Nimekutumia 500. Ũmũthĩ nĩ cia wĩra. Ndĩrenda menye atĩrĩrĩ, ka andũmĩra ndicinia nĩ cia wĩra ka nĩ obari. Nĩ cia wĩra. Nona nginya cingĩrĩhwo cia mũgũnda haha. Ĩĩ, cia mũgũnda mũtigatũme. Cia mũgũnda mũtũme na mbere mwenderete. Tondũ rĩu mbeca ingĩũka haha rĩ, kuga atĩ hĩ nĩ cia mũgũnda, rĩu ningĩ ndũhota gwĩtia. Rĩu Anyway. Ta ici ici rĩ, Ĩĩ. ici agĩkorwo andũmĩra ici matano maya makĩrĩa, Ĩĩ. ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno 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 Ĩĩ. mũno mũno. Haya, good. Koguo nĩ atũma. Ĩĩ, nĩ andũmĩire ha magana Haya, matano. good. Haya, ndĩga matano hau. Sistina rĩ onake nĩ ongerera matano. Thank you so much. Esther nĩ ongerera ngiri. God bless you so so much. Ũũ andũmĩra matano rĩ, Ĩĩ. ndamũikĩria 9,000. Ĩĩ. Andũmĩra matano agera haha hakwa, Ĩĩ. ndamũikĩria 9. 9,000. Ĩĩ. Ongerera 9,000 hau. Ĩĩ, ndamũikĩria 9. Wow. Rĩu ndĩrarigwo njuge atĩa. Agera hakwa, Ĩĩ. ndamũikĩria ici ngĩamũongerera. Reke ngĩgũtarĩrie barũthi. Na nĩ cioka icio kenda cirĩkuja. Reke ngwĩre barũthi. Thank you so much. eh. Mana tũngiuga haha atĩrĩrĩ, Eh. o mũndũ kĩrĩa gĩothe egũtũma tũkamũtũmĩra kĩndabũ ici ona ndakinyĩria cigĩkorwo cirĩkĩte tũngiuga ũguo atĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ egũtũma watũma Eh. gĩgoka kĩndabũ. Millicent nĩ atuongerera 200. God bless you so much. Tũkinyĩte kũ? Tũtige 78,000. 78,000 nĩcio itigarĩte. No gũtũhe 20,000. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu No kĩũria ndoria, no gũtũhe ngiri Atĩrĩrĩ, igua rĩrĩa nĩngũtheca mwaki. Ĩĩ. Ti Pastor Maina akĩrĩa, Mr. Maina arakara. Nditũragia marakara, nditũragia marakara, tigana na ũhoro ũcio wa marakara. Niĩ ndoria no gũtũhe 20,000 o ũguo tu peke yake. Ha, no gũtũhe 20,000? No gũtũhe 20,000 o ũguo tu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere tũgĩtegia 500, ũrĩa ũkwenda gũtũhe 20,000 nĩ egũtũhe 20,000. Haya. Sawa. 0727 397608. Na barothi, Ĩĩ. tũrarĩ na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ, Ĩĩ. wĩtagwo ũrĩa South Africa. Ũrĩa wa South Africa kũrĩa gwitũ Kĩnyona. Edward. Oh, Ezekiel kana Edward? Ũcio ũrĩa wa South Africa etagwo Edward. Kũ kwĩna Edward kana kwĩna Ezekiel na kwĩna ũrĩa ũngĩ wa gwitũ Kĩnyona bado. Hĩ, kwanyu gũkĩrĩ na andũ aingĩ. Ĩĩ. Tondũ tũrarĩ na mũthuri wĩtagwo Edward Ehe. wa South Africa. Wow. Ĩĩ, wenda kũmenya makĩria rĩ, Ĩĩ. ũnjethe keheri-inĩ. That's Kĩnyona good. rĩ, Ĩĩ. kumĩte andũ. Ah. Ĩĩ. Haya. Ĩĩ, mĩena ĩyo nĩ yumĩte andũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Good. Yes. Anyway, haya, so no tuthiĩte wega mũno makĩria. Tuthiĩte wega biũ. 0727 397608. 0727 397608. We'll send Pastor Sam 5K next week. Highly favored. Good. Ũcio kwanja nginya rĩtwa rĩake rĩ. Good. Nĩ highly favored. Ĩĩ. Highly favored. Highly favored. Tatuma 5K next week. Good. 0727 397608. Andũ arĩa tũkugĩte matũma matano matano, akorwo he kĩndũ ũtigĩtie tuongerera matano. Onakorwo nĩ ũkũrutĩte tuongerere 500. Na ndacoka ndoria no gũtũhe 20,000. Ĩĩ, no ũgũtũhe 20,000? Ĩĩ. Ĩĩ. Hena mũndũ wĩ hau ũngĩtũhe 20,000? Ugai. Ndĩmũiyĩre kĩrĩa? Ugai. Atĩ tũtigĩtie kĩ? Tũtigĩtie kĩ? 78,000. 78,000. 78,000 only. Ĩĩ, tumĩte kũraya mũno koguo ici 78 ũngĩkorwo na matano tuongerere tũrĩkie thabarĩ ĩno na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ĩĩ. Na nĩgetha andũ a Feroz Niĩ ndaigua igĩthira mbeca ici. Ndaigua. Andũ a harĩa Mikurinzi. Nĩ ũkuona haha haha. Tuganĩre mbari. Handũ ĩyo ũrĩte warĩ Mikurinzi Feroz na haha na gakĩci ndĩronete TV-inĩ ga Feroz. Tika nĩ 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 mũndũ wĩtagwo kana nĩ kũndũ? Nĩ handũ hau Feroz rĩ ndĩronete ngari ĩra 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 ndika nĩ ngari ĩraiyĩtwo ĩgoka ĩgapakwo hau ĩkarutwo injini ĩkarutwo rĩu ndĩrona mwene akĩrwo ko ngari ĩno nĩ yaku mĩgĩre yoka yatigwo hangĩtie na yarutwo mathaa na yarutwo injini. Ĩĩ, hau Feroz ndĩraririkana Feroz ngombo nĩ ĩrakĩgĩrirwo. Ĩĩ, Phyllis nĩ acoka rĩngĩ. Ndatũma 20. Andũ a Ngai nyitai hau wega ndatũma 20. Ĩĩ. Wow. I have sent 10,000. Please, Pastor, pray for my daughter to get her visa. Wow. Ciĩtagwo Nancy. Ndikiga nĩ cingĩrĩte kana nĩ egũtũmĩte. Ke hope no egũtũma egũtũma. Kana nĩ watũma, kana nĩ ũgũtũmĩra na pesa. Ha, ta njĩra atĩrĩrĩ, Nĩ ũtũmĩte kana nĩ gũtũma ũgũtũma? No kũria nĩgetha tũtigeke mathabu mwena ũrĩa ũru. In the meantime, Catherine atũmĩra 500. God bless you so much. So Nancy nĩ ũkũnjia kana nĩ ũtũmĩte kana ndũtũmĩte, ĩndĩ ona kũhana oro ũguo wetha nĩ nyingĩru kana ti nyingĩru, nĩ njũĩ nĩ ũkũhoerwo tondũ no nginya tũkĩrĩkia. Ĩĩ, na ningĩ no nginya visa ĩyo no nginya. Visa ĩyo kwanja no nginya yume. Kwanja visa irauma ĩ. Ĩĩ. Gũtakĩrĩ o mũthenya ngaũtara itaramũkĩra testimony ya visa kuma. Ĩĩ. Na to kuma nginya gũthiĩ. Ĩĩ, koguo ngiri icio nĩ ya mĩtambo. That's good. Na njui barothi rĩ, nona kĩrĩa, nona rĩu he my sister ũrathire kũu. Ĩĩ, rĩu ndwacũgũtha, ona niĩ rĩu ũcoke. Andũ ao me mũrĩmo. Wĩna andũ mũrĩmo. Nĩguo ũmwe athiĩ kwĩrwo andũ ao me mũrĩmo. Rĩu tiga wona ekũgĩra arĩa angĩ othe. Kũrĩa gwĩtagwo Seattle. Seattle mĩhĩtũ kũu ũguo. Rĩu onake nĩ njũĩ, no nyone ndĩrathire, rĩu ambie kuona maũndũ mega, no nyone onake no arĩtũmaga haha rĩu. Haya. No ndeka ũthũki kuona ndĩrathiĩ Seattle. By the way. Andũ a Seattle mũmenye mwĩna Ona mũgeni nĩ kũu tũĩ ũguo. nĩ tũĩ nĩ ekũgĩa mbeca mũno ũcio tũrĩ mũthomago haha. Ĩĩ, andũ a Seattle mũmenye mwĩna mũgeni kũu. Na me angĩ operate Grace ĩrĩa ĩ family-inĩ ya Ningĩ kĩrĩa. ũcio akorwo representative wa andũ a mĩgũnda kũu. Of course. Andũ a Seattle. Ĩĩ, andũ a Seattle. Tũkũmwĩra mũkawa ũrĩa tũracemania. Mũmenye my dad is represented there. Yes, ground nĩ njega rĩu. Tũkũmwĩra mũkawa ũrĩa mũrĩcemanagia. Ĩĩ. Koguo no ndagothiĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndigathiĩ show ya next week tondũ ndigakorwo kuo, nĩngagũthũkana haha mũrĩmo kidogo njũ. Pray for my visa too, ũcio nĩ Ann Muthoni. Haya. Lea nĩ atũma 50 bob, God bless you so much. Judy nĩ atũma 500, God bless you so much. Lucy nĩ atũma 150, God bless you so much. No tũthiĩte wega mũno makĩria. Ona ũrĩa kweranĩire cinarĩ nĩ atũma iria kũrĩa iria kugĩte nĩ egũtũma kũrutĩra kuongerera Lilian. Oh, nĩ atũma. Ah, good. Ndĩrona nĩ anjikĩria 10. Oh, thank you so much. Ũrĩa kugĩte nĩ kuongerera Lilian. Ĩĩ. Tũgũcitarĩte Icio nĩ igũtarĩtwo. Ah, good. No nĩ acitũma. Lilian no oke nginya auga I tap your grace ya visa in Jesus name. Amen. Okay, thank you mũno Judy. Ndakwenda. Nĩ atũma no itikingĩrĩte ciaingĩra nĩ ngũciforward. Good. Oho rĩ, ti maina ĩkoragwo ĩ strong mwena ũyũ ũngĩ. Atĩ? Purity. Ngiricho. Wow. Ngiricho. 5. Thank you. Ti maina. Kabisa. Ti Maryland. 0727397608 0727397608 tuthiĩte wega piũ. Silent please. Nĩguo twerwo silent. Silent please. Mwana kamwana ũrĩa kaĩ tũkoya moko na igũrũ tuge mwana ũcio anga rĩu wĩ We biũ. give up. Typing, typing, typing. Tũtigĩte hanini tuoe moko na igũrũ. Tuge nĩ twa Typing, typing, typing. Mwana wake agĩte ndũreke ndũmĩrĩri ĩkinye tũmĩthome ũrĩa yoka. Atĩrĩrĩ. Ndũreke ndũmĩrĩri yambe ĩkinye tũmĩthome ũrĩa yoka. Ĩĩ. Orika Pauline ũyũ ũmenye nĩegũtũhete ciringi ngiri icio. 5 egũtũmĩte thimũ-inĩ yakwa nĩngũcikinyia. Ona tuma haha ũguo. Na hey, rĩu rĩ, at I want to tap more grace to favor my business. I'm sending 10,000. Wow. Oh my God. No Pauline. Oh, Pauline. Ndũgathe. 10,000. Na nimetuma 10K. I'm sending you the other 10K to make it 20,000. Pastor, pray for my son's visa and my business. Tũtinanyita hau. Thoma rĩngĩ handũ hau. Reke njokere kuma rũgongo. Nĩ egũtũmĩte 10. Tũraria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, Pauline. Na Pauline nĩwe wanjĩtĩte rĩrĩa ũraigua nĩ ndĩrathiaga mũrĩmo. Okay. Ĩĩ, ndĩrenda kuonia atĩ maina ũrĩa ĩkoragwo ĩ strong mwena ũyũ. Na angĩnjĩtire na njoke ngwĩte. Tondũ niĩ ndingĩagire gũthiĩ. Ũgĩthiĩ. Rĩu rĩ, Pauline rĩ, ambire atũma ciringi 5,000. Augire maina nilikuzidikisha na shilingi 5,000 na kitu kidogo 5,000 he thimũ iria atũmire nĩngũcikinyia na twaciamũkĩra na ngatho. Acoka auga atĩrĩrĩ, I want to tap more grace to favor my business. I'm sending 10,000. Acitũma thimũ-inĩ oro ĩyo egũtũmĩte, ũcio nĩatũmĩte nĩguo. Acoka auga atĩrĩrĩ, nimetuma 10K. I'm sending you the other 10K to make it 20. Kĩongerera 10 hau. Nĩngwenda statement ĩyo nĩyo ngwetereire tũ he handũ ngũrĩte. Na ndamĩthoma ũrĩa yoka. Nimetuma 10K. I'm sending you the other 10K to make it 20. Pastor, please pray for my son's visa and my business. Na ndacoka ndarora ũguo rĩ, ngona nginya ngiri icio 10 nĩ atũma. Good. Wow. Niĩ na nĩngwetereire ũrĩkie ya Yes. Pauline nĩgetha Yes. tuge arathimwo Pauline, tondũ barikiwa sana. ti andũ aingĩ mekaga ũguo areka. Ĩĩ. Na ngwetereire tũkĩmwĩra arathimwo rĩ, he ndũmĩrĩri ĩngĩ haha wa mũyũ. Nini ba? Ĩĩ. Okay. Aiga Mr. Maina nitatuma hiyo 20 lakini mwisho wa Julai juu ni month yangu ya birthday na sitafanya party. Oh. Mwisho ya Julai. Julai na tũrĩ June. Ĩĩ. Na tondũ rĩu wĩra ũyũ tũraruta tũrenda mũno mũno tũrute mweri ũyũ rĩ, Ĩĩ. kenguonie rĩu. Ehe. Rĩu niĩ ngũkũrutĩra icio, nona icio rĩu? Ĩĩ. Icio rĩu nĩ ngũmũrutĩra. Ĩĩ, 20. Ĩĩ. Icio rũke bau. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ngũmũrutĩra hĩndĩ ĩyo ya Julai rĩ, Agagũtũmĩra. akandũmĩra. Good. Kengui rĩ, ũrabatara arata ta aya. Timwĩre tũhakuhĩ gũcarenda. We are going to surrender. Tũtingĩhĩtahĩtana nawe. Maina tuko sawa. Eh. Timo Maina rĩ. Hey, Yes. hi, hi. Tũrakĩona kana bibi no tũthiagie na security. Tiga gwetha kanyamũ kau gacemania. Yes. Koguo rĩ, Pauline rĩ, arauga you asked for 20, I have sent it. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you. Ĩĩ. Koguo twendi nĩ tũgũtũmĩrwo no waciĩkĩra hau cia Mr. Maina. Ona icio no cia ndũme Wamũyũ. already ciĩ thimũ-inĩ weke ngari. Rĩngĩ rĩngĩ cia Wamũyũ. Yes, Nĩũgũtũma. o cia Wamũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, ona icio ũnyandĩkĩre kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara gũtũma. Good. Nĩgetha tũma haha ndĩcineane. Ĩĩ. Koguo Wamũyũ ciake Ah, ndĩrona ũkĩandĩka ceki. Randika le o andũmĩra refu nimekutumia 500 andũmĩra 5 Ĩĩ. ndamwongera 5,000. Okay. Niĩ ndiraria. Reke ithire. Kamũtaratũmĩra barũthi atĩ. Reke ithire. Nĩ sawa. Ti ũhoro. Eh. Ĩĩ. Kendĩkire kabisa ũkarega ti ũhoro. Rĩu rĩ. Ti ũhoro. Ndokera icio cia Wamũyũ 20 cigũtũmwo nĩ Mr. Maina. Haya. Julie rĩ nĩ atũikĩria 10,000. Julie nĩ atũikĩria 10,000. Ĩĩ. Twĩre twĩ kũ nĩgetha tũmenye twĩ kũ. Gatigia 17. Hĩndĩ ĩno ũtarĩte ici ciakwa ndĩki 5. Ĩĩ nĩ atara. Oh. Haya. Haya. Rĩu tũrĩ hau rĩ. Gũthiĩte 78. Uga gũthiĩte? Gũthiĩ 17. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Aki I pledge to 1K by faith na sijapata but I believe God nitapata. Ngai no nginya aciheane. Nĩ ũndũ no twathoma ũhoro wa wĩtĩkio oro rĩu. So yeah. by faith Yeah. nĩ cikuoneka. Na cikuonekana i nyingĩ nĩgetha itigare waruta 1,000. Reverend nimekutumia oh Mary James thank you so much. Tũtatigia 17,000. Ĩĩ. Ati sawa CEO wa Madolad. Ũcio ndamenya, ũcio nĩ ndamenya nũ. Ona ndirorete nũ, no he mũndũ ũnjĩtaga Maina wa Madũ. Ũcio ndamenya nũ. Tatigia ngiri 17. So 17,000 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie koguo Mwena wakwa ndĩna torathi ũkĩritũhaga. Pastor nimesend kwa M-Pesa yako. Pray for my daughter for her study visa on a process. Oh. Ametuma kwa M-Pesa yangu. Okay. Tata nĩ nĩgetha Mr. Maina. Tata rwa kana nĩwe ũtigĩtie nĩwe rĩrĩ Ĩĩ. namba yake ĩno ndegũkũmbia namba icio nĩgetha amenye kana nĩwe ũyũ ngũcogothaga kana nĩ atũmĩte. Rwa kana ĩgĩtie 758 nĩwe ũcio. Koguo Ĩĩ. ekugĩte 10. Yes. Ĩĩ. Yes, yes. Koguo yes, 10,000. Yes. Twatigia Na no wega sawa. no wega Maina nyite gĩatũmwo na namba ĩrĩkũ. Gĩatũmwo na namba yaku. No wega at least menye at least mwana ũyũ no anjie kwambatĩra. Ah, niĩ ona niĩ ona wa pledge rĩ, Ĩĩ. uge ngũrutĩre rĩ, nĩ ngũrutĩra tondũ nĩguo barũthi, nona tũthiĩte cigana rĩu? Ona ciathira tondũ Miss Beth auga nĩndĩratũma 10 no tũgũtigĩtie 7. Atĩ Miss Beth. Ni Miss Beth nĩ amakiri. Miss Beth. Kongĩkũmũmenya. Miss Beth Wanyu muonete ũguo? Arokire ira. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Miracle service. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere gũkinya akaga kwamba kũhetũka kwa Maryland. Kaniĩ manguaga atĩa? Na nĩ ndamonirie we. Tũrarĩ nginya na James na mũtumia wake. Ati si James tũrakĩoranĩire kĩrangobu. No nĩguo tũroranĩire No kĩrangobu. rĩu arambĩte kuoya kwa Maryland. Na acoka athiĩ mũgũnda kũrĩa arĩmĩirwo nĩ Wacirũ. O ũrĩa niĩ ndamuonirie Wacirũ ũcio. Oe. Rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Miss Beth ũcio nĩ mũndũ wa mbere kũbunja rekondi. Ĩĩ. Ah, Reverend nitakutumia 400. Nĩkĩo no nginya agere Maryland. Ĩĩ. Yes. Reverend nitakutumia 400 kwa M-Pesa. Ona ngwĩciria nĩ ambie kũ. Atĩ nĩ kĩrĩa Ambia kũburwo mwana ũyũ. Mwana mwana ũyũ nĩguo atĩ ti mũũru. Ĩĩ. Reke tuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. hena rĩrĩ, nĩwona Rev twĩ nayo ũguo. He gaturwa karagucanĩrio itara understand. No rĩu nake mwene platform no. Gaturwa kau karagucanĩrio. Nĩwe wĩikarĩire gaturwa kau. Ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩrakĩrĩra tu. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Julie Muthoni, thank you, nĩ twamĩona. After nĩ ndĩrakorwo ndamĩthoma, God bless you so much. Jacqueline Mumbi, pledge yangu natuma end month, God bless you so much. Ona mũndũ wĩna pledge, by the way, kuma rĩu thiĩ na mbere na kũmĩruta, gũthiĩ na mbere, tondũ ndeciria nĩ twa hit our target ya mbere 1.5, nĩgetha rĩu Pastor Mwaura rĩu no ahote kũhũrĩra mwene kĩwanja e bold, atarĩ na wasiwasi. Njũkĩte. Amwĩre Tũthiĩ kwa wakiri. No tũthiĩ kwa wakiri. Eh, tũthiĩ kwa wakiri. Akũrie thaa ici, ĩĩ no tũthiĩ. Rĩu koguo rĩ, Ona uga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, no tũthiĩ kwa kana ũhũthagĩra wakiri ũrĩkũ? Ĩĩ, atĩ mwanake aja atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ rũciũ hwainĩ, ndũngĩoneka thaa ici. Atĩ auga acoka mwĩra no nguonaga ta thaa ici arĩ guo arĩ wega tũrĩkie ũhoro ũcio. Ithaa rĩmwe ũguo. Tondũ no angĩkorwo nĩ mwĩroreri witũ. Jacqueline akwĩra atĩ rĩu tondũ nĩwetetera mũno, atĩ akinya gũkũ ekwamba gũkuona. Thank you so much. Na akagĩrwo Thika Road aingĩre maradio. Akauma na JKIA, akagera ĩno ya ũtari nyoka rĩu rĩ. Kombe ahũrwo mbica. So anyway, thank you so much, Pastor Mwaura. Nĩ ũndũ wa mahinda, tondũ ndĩrona tũthire mũno rĩ, twambĩrĩrie na Mr. Maina. Mr. Maina, he ũndũ ũkwenda kuongerera twanarĩkia? Ĩĩ, niĩ ngwenda gũcokeria andũ aya othe We, ngatho. he mũndũ ũngĩ 10,000 kũrĩ we wa Ngũi Ndũng'ũ. Kĩrabu rĩu ĩragũmũcani ũguo ko yuma cicũ gatagatĩ ka Mr. Maina nawe rĩu. Maina rĩu e igũrũ. Nona kwa yuma cicũ. Maina rĩu angĩkorwo Reverend angĩgũthiaga thĩ ũkaigũrũ nawe ũhũrage rũhi. Rĩu kĩũria thaa ici nĩ igũrũ. We ũngĩkũhũra rũhi rĩu rĩ. Thank you wa Ngũi Ndũng'ũ. Ehe. Ĩĩ, thank you mũno wa Ngũi Ndũng'ũ nĩ ũndũ wa kũtaira Ngai. Niĩ njĩre andũ aya othe maruta indo ciao, Ngai wa muoyo aromũrathima, ona acio matanahota kũruta na nĩ megũikarĩte ona ini by the way merorere ũndũ ũgĩthiĩ na mbere rĩ, ona inyuĩ Ngai amũrathime. Mũndũ wothe uma na wendi, ndauma na kĩndũ rĩ, Ngai arokũhe na thiĩ na mbere na gũkĩmwĩra mũigithie mwena ũyũ twake tũtaira wa Ngai, na mwena ũyũ ũngĩ mũtikariganĩrwo nĩ Dominion mwena ũyũ ũngĩ. No tũthiĩte Ona wega. maigithia mwena wa Ngai rĩ, Ngai akaharũrũkia indo makaigithia Ah, mwena ningĩ ũrĩa ũngĩ. Ningĩ maigithia mwena wa Ngai rĩ, kũu nĩkuo ngiri cimamũkagĩra ya gũthiĩ kũgũra mĩgũnda. Exactly. Yes. Arabu matikariganĩrwo atĩ ici nĩ mbeca cia kũgũra kĩwanja, koguo mũndũ wothe waruta, By the way, mũndũ by the wothe way. waruta, Wagũra tĩri, wagũra tĩri wa Ngai. Ĩĩ, ndũngĩaga waku. Yes. By the way. Ndũngĩaga waku. By the way, ndikũnyitĩte hau. Koguo icio ngwĩciria nĩ ikũingĩra, nĩcio ngwethaga kana nĩ ciũkĩte. Koguo ndũngĩtuĩka atĩ nĩ wagũra kĩwanja kĩa Ngai akũime gĩaku. Yes. Amũkĩra gĩaku. Na nĩ kũrĩ thiri andũ magũkorwo makĩ understand maũndũ ma mũthemba ũcio, atĩ ũragũra tĩri kĩwanja kĩa Ngai nĩgetha kanitha wa Ngai wakwo tĩri. Na nĩ wega ona ũgĩtũma wĩhokere Ngai gĩaku rĩu, ũmwĩre, "Baba, ndaruta kĩaku, ngĩkwĩhokera nĩ ũkũhe gĩakwa, kana Kwanja hau. ngĩkwĩhokera nĩ ngũhota kũrĩkia njigĩrĩire mbeca." Na andũ matikanyihie wĩtĩkio. Yes. Thank you so much. Niĩ ndacokia ngatho mũno, barũthi, nĩ ũndũ wa gũtũma nginya ũtũhe platform ĩno, nĩgetha andũ aya tũkaria nao na tũgebundithia nao, nao magĩbundithia na ithuĩ maũndũ marĩa mangĩ, na tũgathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Niĩ ndacokia ngatho, na Ngai wa mũrathime. Amen. Pastor Mwaura, ngwenda ũrĩkie nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na Reverend. Niĩ nĩ ndaga ciugo cia kuga, no njugire Ngai ũrĩa wanjĩtire wĩra-inĩ ũyũ atũrĩa mũrathimĩte. Niĩ ndakinyĩte mũico, barothi, na ngambĩrĩria kwambĩrĩria kanitha gakuga ndikahunjia rĩngĩ. Kanjia kũhorokera. Ĩĩ, nĩ ngambĩrĩria kũhorokera. Ĩĩ, harĩa tũkwĩtaga kũhorokera. Nĩ kuona makũmbĩ kahorokera. Ĩĩ, nĩ ndamuonete, na niĩ Ngai ũcio watũma mũndute gĩconoko-inĩ mũtikanaconoke. Amwe nĩ wĩgiĩ tĩri, Ngai atũra amũhete kĩrĩa gĩothe mũrabatara. O ta ũguo mwaruta thoni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nake Ngai eherie thoni thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yanyu na ciana-inĩ cianyu. Ngai amũrathime. Ngai ũrĩa ndungataga arotũra amũrathimĩte na amwaramĩtie. Niĩ nĩ ndagegio mũno nĩ wendo wanyu nginya wa barũthi wa Thayũ TV, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa overseer Kefas arĩ na bamĩrĩ yake. Niĩ icio ndarĩ nacio, ndarĩ ngĩruta, ngiuga, "Ngai, niĩ ndagũrĩra CCI moja thiri kĩwanja." Nĩ ndetĩkia ona niĩ ũguo atĩ Ngai egũtũra amũrathimĩte. Rathimwoi na ona nĩ ndaga ciugo. Niĩ ngaria barũthi rũciũ ndoka haha twĩ haitũ nĩũkanyona ũrĩa njeka. Koguo wĩ mũira wa wĩtĩkio nĩ ũrutaga Ndĩ wĩra. Mũira wa wĩtĩkio nĩ ũrutaga By the way, ndarikana arutire nginya Kiuga hoero kuri karu Ndikana mwana twari live kwanja. Twakire live. Yakire live. Twari live. Ndakire- Augire aturie maru ati horo ni tandu kiwanja agure kiwanja gia kiria kia Umoja Three. Agi connect na kigongona. Maundu mothe ti ngoma. Imagine. Koguo ucio ni undu riri. No ndwamenyaga Ngai ekũgera mwena ũrĩkũ. Ndamenyaga. Exactly. Ndamenyaga. Rĩu ndamenyaga Ngai akagera mwena ũrĩkũ. Kamondo njĩra atĩrĩ, no mweterere ngĩti-inĩ mĩrĩ ya marigũ-inĩ. Kamondo. Rĩu rĩu nĩguo Pastor Mauro arekire. Etĩkirie Ngai nĩakamũhe kĩwanja no ndoĩ Ngai akagera njĩra ĩrĩ. Njĩra ĩrĩkũ? Ngai aragereire njĩra ya landlord. Imagine. Haya, thank you so much Pastor Maura. Ngai amũrathime mũno Ĩĩ. na Ngai atũme mũndũ ũtarĩ mũgũnda amũkĩre na ũrĩa wĩnaguo Ĩĩ. agũre ũngĩ. Amen. Phyllis Muguku arakwĩra Maina Maria, help your sister please. Phyllis Muguku, no akwanyu. Nĩkĩ arenda? Phyllis araria wega ũrenda gũteithio atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Na mwikare hau maha marĩa ngũha haha nĩ maha ma kũhingũrithia mĩgũnda. Ũrenda kũgũra mũgũnda ũtarĩkĩtie kũrĩha ndĩrenda ndangathe tĩri ndũgũtahĩka rĩngĩ. Na ndĩcirie Yes. ũgĩtangatha tĩri rĩ, tangatha ona mbica. Ah, Tondũ ĩĩ, kũrĩ andũ marenda yeah, yeah, tĩri nĩ yeah, wene yeah, kũũ yeah, nĩ tĩri wene. Ĩĩ, yeah, yeah. Ona ndona message nyingĩ cia mavisa. Exactly. So wĩharĩrie na visa. Na ikorwo wĩna maratathi macio hau rĩ manyite. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu onakorwo nĩ niĩ nĩnyitaga nginya tĩri na wĩtĩkio ndanyita tĩri nĩ ngũgũra. Twanyitire. Yeah. Na nĩtũnyitangĩte. Ndinakwĩra he Nginya mũndũ- kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ, he mũtumia ũngĩ mũirĩtu ũngĩ ũranyitire wa kwao. Aciarirwo kwĩna njũkĩ. Ĩĩ. Kwao citiumaga kuma aciarirwo tũrĩte kũu. Na me marumire Nyahururu. Aũkanyitĩte tĩri ũguo arĩ kanitha twohoera. Ũrĩa ũrakuire tĩri ũkũcokia kwao njũkĩ iria anjie kũmũteng'eria ndakaingĩrie. Nake araingĩria kĩa hinya. Hĩndĩ ĩrĩa aingĩ aurire mũthanga ũcio awikia tĩri-inĩ wakwa ũguo njũkĩ icio ciothe irakuire immediately ciothe irakua ciothe irathira. Itũrĩte kũu mĩaka more than 20 years. Tĩri wahoerwo ndĩrenda tũhoere tĩri wa gwaku rĩu. Tondũ ndũkwaga kĩwanja visa nĩ ũkuona na we nginya maybe ũgũrĩte na ndũrĩkĩtie mbeca wĩharĩrie. Ona Sylvia nĩ atũma 10 from Nakuru. Aga hata mimi sitaki kuachwa nyuma. I need to tap into this blessing. Yes. A 10K seed. God bless you so much. God bless you so much. Na Ngai andũ aingĩ mũno marenda gũthiĩ na nja. Ningĩ Angĩkorwo wĩ ũmwe rĩ. Ĩĩ, manja kwa rĩu nĩ wathiĩ rĩ. Niĩ nĩ gũcera. Oh. Ĩĩ, niĩ nĩ gũcera. Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre ndona gũcera kũu. Wathiĩ wacoka. Ndirĩkĩtie gũtungatĩra rĩrĩ andũ arĩa mena nja na mĩgũnda. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe na gũkũhe example na my friend wĩtagwo Councillor Jedida Njoki. Arĩ etagwo county administrator. Actually arĩ kĩrĩa sub county administrator. Nĩ ndũĩ nĩ gũkĩrĩ county admin wa Gĩthũngũri. Rĩu rĩ ndagĩthire ngamathiĩte kũhurũkia baba wao na kũu. Nĩ aregire gũcoka. Akĩria kũu ndingĩcoka niĩ ndokire ngĩ advance gĩthomo. Mũcara wa county gatakĩrĩ mũnini. Gũkũ itaragia mũcara mwega mũno. Niĩ tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũrenda gũthiĩ inyuothe tũtigĩrwo gũkũ. Ĩĩ. Wangũi Ndung'urenjo Mũgĩra na angĩ othe asanteni sana. Good. Reke tũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ndamenya na gĩthomo kĩingĩ na kĩakwa. Ndĩna timũ ya kuma mũrĩmo njeterere kanitha-inĩ thaa ici nĩ njũkĩte akorwo nĩ mũranyona andũ amwe matũrorera nĩ njũkĩte ndicereirwo. So ndĩrenda tuĩke na wĩtĩkio. We ũrenda gwaka, we ũrenda kũgũra mũgũnda, we ũrenda kũrĩkia kũrĩha, we ũrenda tĩri ndũgagũtahĩke, kana wĩ gũkũ kana wĩ mũrĩmo, reke twĩtĩkĩrie tũhoe ũrĩa wĩtĩkio. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai ekĩte tũkĩhoera tĩri, twarĩirie tĩri na nĩ njũĩ hinya ũrĩa ũkoragwo ho. Nĩkĩo ona wachai makĩnyita tĩri makawarĩria tĩri ũyũ ndũgũtahĩka rĩngĩ. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magenia maku. Kwĩna andũ mũthamaki maruta mbeũ ciao, maruta mũthamaki sacrifices ciao nĩ tondũ wa wĩra waku. Na tondũ mũthamaki ndirĩ na nganja nawe, nĩ ndanona ũgĩka, nĩ twanahoya mũthamaki na ũkahingũrithĩria andũ na ũkamekĩra maũndũ manene. Kwĩna andũ meha mũthamaki maratara visa, marabatara visa ciao, visa cia ciana ciao, visa cia andũ ao, na maruta tu na wĩtĩkio. Angĩ mũthamaki ona mena mathirĩ, angĩ mũthamaki nginya matirĩhĩtwo, maruta na wĩtĩkio atĩ nĩ mekũrĩhwo baba. Ndandikare right now in the name of Jesus Christ. Ndarĩria huho ici inya mwathani, ndarĩria rũhuho mũthamaki rwa north, rwa east, rwa west mwathani, ndarĩria ciothe ndaciatha kũrĩa guothe mũthamaki marabatara kuona ũteithio wao, reke wanjie kũhurutana. Kũng'ang'ana in Jesus mighty name. Na ndarĩria tĩri magongona mothe manakorwo tĩri-inĩ, ka mũthamaki nĩ ma thakame, ka mũthamaki nĩ ma ikuũ, ka mũthamaki nĩ ma mĩrimũ, manatũma andũ aya mahinyĩrĩrĩke, manatũma tĩri ndũkanametĩkĩre, manageria kũgũra mĩgũnda ma mũthamaki makaremwo, ona mana desire kũgũra mũthamaki plot makaremwo. Ndandĩkĩre kuma ũmũthĩ tĩri ũrometĩkĩra, tĩri ũrometĩkĩra, ndũkũmatahĩka mwathani, tĩri nĩ ũkũmahe hinya waguo. We waririe Joseph no kiuga atĩ mũgũnda wake nĩ mũrathime, no kiuga mũthamaki atĩ kĩrathimo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona kĩrathimo gĩa tĩri-inĩ mũthamaki ũromuma thutha. Ũguo nĩguo ndaria aya maraumwo nĩ kĩrathimo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona kĩrathimo gĩa tĩri-inĩ, ũrĩa mũthamaki Isaka arũgamire na akĩaria Jehova kĩrathimo gĩũrũ Jakubu, na akĩaria ũndũ wa hinya na akĩmwĩra atĩ tĩri wake ũtũre mũnoru no tũrutĩte ndibei na ngano iria njega. Mwathani, tĩri wao ũraruta ngano iria njega na ndibei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndandĩkĩre mũthamaki andũ aya matikũng'ang'ana rĩngĩ, matikũng'ang'ana kũgũra, matikũng'ang'ana na gwaka, matikũng'ang'ana na visa mwathani, matikũng'ang'ana na green card, kana nĩ ciana ciao, ka mũthamaki nĩ maũndũ mao. Nĩ ndamahingũrithia ũguo maruta Jehova mĩrango ya mbeca, grace ya gũtherema, grace ya gũtonga, mũthamaki marĩa maromĩamũkĩra in Jesus mighty name. Mbario ciothe ithire, hinya waku wonekane, wega waku wonekane, nĩ wĩkĩte nĩ ũrathiĩ na mbere gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Good. Tũgũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega, asanteni sana. Guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ kũremwo kũhonokia, maitho make ti matumumu nĩarona maithori makwa, matũ make matirĩ njika nĩaraigua kĩrĩro gĩakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Marĩa niĩ ndĩrona, marĩa marangora, ngĩtĩra hinya, ona makandĩria mũno. Ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Anjarahũraga rũcinĩ tondũ ndarĩkĩtie na niĩ, ũcio anyitĩte rũciũ rwakwa nĩ mũthakaria wa mahinda, na nĩandirikanagia kaingĩ atĩ ruo rũtitũraga, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Marĩa niĩ ndĩrona, marĩa marangora, ngĩtĩra hinya, ona makandĩria mũno. Ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Angeragĩria moritũ-inĩ na akahe ũhotani, ningĩ akangereria mwaki-inĩ ngoimĩra ndĩ thahabu, aranjĩra bangĩire mawega ona itaciarĩtwo, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Marĩa niĩ ndĩrona, marĩa marangora, ngĩtĩra hinya, ona makandĩria mũno. Ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ, rũciũ Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Ngai aroiga ndũkamake ona korwo wĩ werũ-inĩ, nĩegũtũma njũĩ itherũke igĩtherera werũ-inĩ, atũme werũ garũrũke tuĩke iria rĩa maĩ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Marĩa niĩ ndĩrona, marĩa maraka, magĩtĩra hinya, ona makandĩria mũno. Ũndũ ũmwe nĩ njũĩ, na nĩ wĩtĩkio wa ngoro ĩno. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email baruthitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394 00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.